kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tukiinua macho. Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tukiinua macho, na Mungu atupa nguvu tukiinua macho. Afungamana rohoni, tulio wa nyumba yake, uoni ulindwe aibuni kushirikiana kwetu, na tuna Mwokozi mmoja, imani ni moja pia, watoto wa Baba moja, twashika sheria yake, na tuna Mwokozi mmoja, imani ni moja pia, watoto wa Baba moja, twashika sheria yake, watoto wa Baba moja, twashika sheria yake. Furaha ya ulimwengu haitatuvuta tena, twaona kung'aa kwake ni bure na bila kisa, lakini tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba, atuandalia kweli karamu iliyo bora, lakini tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba, atuandalia kweli karamu iliyo bora, atuandalia kweli karamu iliyo bora. Tukivumilia hata ukomo wa mashindano, mbinguni tutawaiona Wakristo wapenzi wote. Tukivumilia hata ukomo wa mashindano, mbinguni tutawaiona Wakristo wapenzi wote. Hatutatawanyika huko, tuote umoja kweli, milele tutapokaa nyumbani kwa Baba yetu. Hatutatawanyika huko, tuote umoja kweli, milele tutapokaa
kiheo kia muthenya ungi mweru. Haleluya nikoina kigoso. Tugikura mugithi uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na iguru. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kiroko. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*783#. Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia ringe. Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia ringe. Wangorire demuro aru. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*783#. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twerute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*411#. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*411#. O rũcinĩ gwathera tukoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo bunge nĩ thiaga online o muthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũkũgoca na rwĩmbo rwa Masemonyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*790#. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũkũgoca na rwĩmbo rwa Masemonyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*790#. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
utasonolire ana batashiro ndaguthaitha undorere ibata riakwa keri sonolire ana batashiro ndaguthaitha undorere ibata riakwa keri Yai watumire mebiboshe dwaririkano ukimwambararia kireanira na muthamaki ona gukoro ria mamoe monaga wote ona niore na inya wa kuduta arode bari babata kirima iguru tokananirie none joe gaidi gosoka le mosonoku otore otasonolire ana batashiro ndaguthaitha undorere ibata riakwa keri sonolire ana batashiro ndaguthaitha undorere ibata riakwa keri Aisiraeli ria mokereirwo ni Afilisti mateng'era gwĩ Samweli akũrutĩire igongona aria mukiro kirurumeria tho marurume ukinyarithia Afilisti Isiraeli matorie babata kirima iguru tokananirie none joe gaidi gosoka le mosonoku otore otasonolire ana batashiro ndaguthaitha undorere ibata riakwa keri Oh yeah, socio tumwetaga mundu gwitwo Yune wa Mwangi. Rwimbo rwitagwo Kirima-ini ni ngwambata Kirima-ini na gukiambata Kirima-ini ni kuhoya. Ona gukorwo kira mwathani uria urenda na gukorwo kimuririkania iciraniro iria atwireire. Tondu ni atweruhagiria ciraniro cia kioro muthenya. Good morning. Agogo tikoge ni kwa Inoro ni muci wa tugina otana njitagwo Generali. So hiwai the feather na dikire na kauru ni ngatho ndiragucokeria ni undu wa gwitikira gukorwo cagurite session ino hurani tukorwo twi nawe ithaa riri riu twambiriria ndagika iyo tondu ni ithaa thita na ndagika gibau twambiriria riu ndagika ino ni gutwarithania nginya riria ire handa thaa 10 tabarira-ini wendete muno muno itagwo racoria ni njitagwo General Shohi wa the Faith. Good morning, good morning. Ndakunyita ogeni muno muno muno. How are you doing? Ndehoka wi thayo, ndehoka maundu maria mothe urathie na mbere na kuhurana namo. Ni we mundu ni ari haro ciake, haro irio urathie na mbere na kurua nacio. Ngai ni arakurwirira na ni aragutongoria na no eguthie na mbere na gugutongoria na maundu mothe ni mekwagira. Thengio muno ni gucagura Inoro. Thengio ni gukorwo wi mitambo-ini. Ni ngwendete na nitukwendete ithuothe, tunakupenda sana. Karibu sana guku tukugene kwa Inoro na muciĩ wa tugina otana. Njĩtagwo General Shohi wa the Faith. Watinda atia kana iro ratindire namna gani? Kulikuaje? Maundu maria mothe uravangite gukorwo gikaira ri ni marakinyanĩire kana marathire atia?
ndehoka nĩ marakinyanĩire na Ngai nĩ aragwĩkire wega. Karibu sana, nĩ ndakunyita ũgeni ndĩ na mwĩhoko atĩ rĩu nĩ tũgũtwarana wega na nĩ ũgũkĩigua wiganĩire. No wĩingĩre gũkũ kwa Inooro FM nguone ndũmĩrĩri yaku ĩnginyĩre harĩa ha 22989 harĩa hake 22989 nĩ ũngĩthiĩ ũnjarĩrie harĩa ha SMS 22989 nĩ ngũkena na nĩ ngũigua wega ona nĩ ngũkĩigua ndacokwo nĩ ngatho ndagĩkuona hau nĩ ngũigua ngenete na nĩ ngũigua very nice. Karibu sana gũkũ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngenete mũno na ngakĩmenya atĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra, kĩrĩa gĩothe gĩtakinyanĩire na twĩna mwĩhoko nĩ gĩgũkinyanĩra. Ngai nĩ egũthiĩ akĩhingĩtie na Ngai nĩ egũtũkinyanĩria. Karibu sana, ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, twambĩrĩria na twĩhoke na twĩke maũndũ mothe na njĩra ĩmwe njega. Ũmũthĩ nĩtũgũgĩkorwo tũkĩthiĩ na mbere na ndereti tũkoretwo twĩnayo na mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend Ndegwa Bull. Nĩtũkoragwo tũkĩaria mũno maũndũ megiĩ gũtigĩrĩra nĩ twarũgamia mũciĩ. Wanyita maũndũ megiĩ nĩ twatigĩrĩra nĩ twarũgamia mũciĩ, koguo nĩ tũgũtigĩrĩra maũndũ macio mothe nĩ makĩagĩra na nĩ megũikara wega. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni na rĩu niĩ ngwenda ũnjarĩrie na ngwenda ũnjarĩrie kũrĩa kwa SMS. Ũngĩnyandĩkĩra harĩa ha SMS ũnyandĩkĩre harĩa ha 22989 ĩta makondo ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ ũndũ mwega na nĩ ngũigua wega mũno. Karibu sana, njĩtagwo Generali Shohi wa the Fed. How are you doing? Niĩ ndĩrehoka wĩ thayũ. Ingĩra nginya kũrĩa kwa Inooro FM Facebook fan page, ũngĩingĩra kũu guothe ũnjarĩrie no ndĩkuona, ndũmĩrĩri yaku nĩ kũnginyĩra na nĩ ngũigua wega. Rũu nĩ rwa Heze Ndung'u rwĩtagwo maita igana rĩmwe.
kilomita igari wanarira mathi mwanarita na soida wanaruta igathi mwana kilo thini wa mwathani gutire natha imutaigana rimwe ni mwathani waigire indi wa mukare ona mwongerero muoyo mutaigana rimwe ni mwathani waigire niguo mukare ona mwongerero muoyo medire kumenya none twatigire indo citũ ciothe nĩguo tũtungatĩre ũhoro mwega tũkarĩo na kĩnanu gatũrĩa ĩmĩtaigana rĩmwe nĩ mwathani waigire nĩguo mũkarĩo na mwongererwo muoyo ĩmĩtaigana rĩmwe nĩ mwathani waigire nĩguo mũkarĩo na mwongererwo muoyo Shesheni hakuhe nawe. Gai munene gai wa Israeli yotha makaga thĩ yothe handũ ya rũma nĩniĩ mũndũ wa njora wĩrĩga haha kĩoyo yanĩirwo ngĩgũthaithaga mũno rĩrĩa ndageretie mothe makĩremaga ũgĩũka ũkĩnjarĩria riũa rĩa wega ngũkũgoca nĩ tondũ nĩ ũnjiguĩte ndũrũhe ũtagĩcaũ ndĩ mbere yaku wendo waku harĩ niĩ ndũhithĩkĩte wĩyumĩrĩtie ta ngwacĩ rĩrĩa yakũra kana ta kũritũha kũrĩa kwa mũtumia ihinda rĩakinya no nginya gũtenguo ngũririkana rĩrĩa ndĩratũire nyenyagwo ngonekaga ndĩ thĩ mũno ndingĩteithĩka ndananyũrũrio ngĩiguaga na matũ makwa ciugo ndũrũ mũno igatheca ngoro yakwa ndarĩraga ndĩ nyikio ngĩgwĩtaga ũgĩũka ũkĩndĩithia kũrĩa ciaharora riuone ũgũgoca nĩ tondũ nĩ ũnjiguĩte ndũrũhe ũtagĩcaũ ndĩ mbere yaku wendo waku harĩ niĩ ndũhithĩkĩte wĩyumĩrĩtie ta ngwacĩ rĩrĩa yakũra kana ta kũritũha kũrĩa kwa mũtumia ihinda rĩakinya no nginya gũtenguo ndũrũhe mbere yaku ndũrũhe ta gĩcaũ caitani ayagĩrĩra kandirikania kwanyu gũtirĩ mũndũ rĩ waikara wega tarora wone andũ a kwanyu matingĩteithĩka kwanyu gũtirĩ wanonagia kũrĩa na gũtigia ngaririkana ũrĩa Ngai erire Isiraeli atĩ nĩakeheri icoki ihinda nĩ ikinyu rĩu ngũkũgoca nĩ tondũ nĩ ũnjiguĩte ndũrũhe ũtagĩcaũ ndĩ mbere yaku wendo waku harĩ niĩ ndũhithĩkĩte wĩyumĩrĩtie ta ngwacĩ rĩrĩa yakũra kana ta kũritũha kũrĩa kwa mũtumia ihinda rĩakinya no nginya gũtenguo ũnjĩkĩire ta ũrĩa wekĩire Daudi kahĩ kariganĩire nginya nĩ ithe wĩgocithĩtie na rũhiũ rũtutanie gwitũ gũtirĩ kuonekana wega ta ũyũ waunangire mawatho na mĩtaratara wendi waku hinge mũtũrĩre-inĩ wakwa ngũkũgoca nĩ tondũ nĩ ũnjiguĩte ndũrũhe ũtagĩcaũ ndĩ mbere
mutumia ihinda rĩa kinya no nginya gũtenguo na mahetia ora ndwarite weru-ini niguo uthomithie uria ndanyararirwo no kundithirie nikunyumbura nyumba gwata mumbi wa nyongo tondu ni urendaga wigocithagie na nie ningi ndutage uira waku ndina ucamba nindacokia ngatho ni tondu ni unjiguite nduru yota gicaũ ndi mbere yaku wendo waku harĩ niĩ ndũhithĩkĩte wĩyumĩrĩtie ta ngwacirire yakora kana kakũritũha kũrĩa kwa mũtumia ihinda rĩa kinya no nginya gũtenguo ũkũgoca nĩ tondũ nĩ ũnjiguĩte ndũrũ yota gĩcaũ ndĩ mbere yaku wendo waku harĩ niĩ ndũhithĩkĩte wĩyumĩrĩtie ta ngwacirire kana kũrĩa kwa mũtumia ihinda rĩa kinya no nginya gũtenguo Oyo tumwetaga mũndũ gwĩtwo Shiroan rwĩmbo rwĩtagwo ndũrũhe rwĩmbo rũrũ rũroka wega rũroka wega ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra ma ladies rwĩmbo rũu by the way gũtũrũha nĩ gũkena rĩrĩa ũraikara ũguo gakenera Ngai ũgakĩmwĩra maũndũ marĩa mothe agwĩkĩte na ũkamũrũia ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩmũkenia mũno na nĩ wega kaingĩ na kaingĩ gũikaraga ũkenete ona ũgacokagĩria Ngai ngatho maita nĩ maingĩ marĩa by the way kĩeha kĩrehaga no rĩmwe na rĩrĩa rĩngĩ nĩ wega kana maita marĩa maingĩ marĩa twĩkuo maũndũ nĩ megũkorwo mesa thengiũ mũno kũrĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria mũndũ ta Gaicũrũ aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno aranjĩra mimi niko tu hapa nchi ya Kenya sina ubaya mimi niko tu hapa nchi ya Kenya mimi niko sawa nĩ nyendete ũrĩa andũ a mũrima maragia gĩthweri mimi niko tu hapa nchi ya Kenya niko tu hapa kwa nchi hii ya Kenya tu bado na niko salama niko sababa kabisa thengiũ mũno Gaicũrũ thank you baba Chris aranjĩra we ũmũthĩ kata kĩrĩ kwega ũmũthĩ angĩkorwo twĩna Pastor Ndegwa Bully nĩ kwega biũ ũmũthĩ no nginya tũngĩaria ũmũthĩ ndĩrenda by the way na nĩngũkorwo ngĩkũhingũrĩra thimũ ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 7 nĩ ndĩrenda kũigua ũhoro wa arata mathũkirie atĩa kĩhiko gĩaku by the way mũrata waku ũrĩa wacokire kũmenya nĩwe wagũthũkĩirie kĩhiko rĩ nĩ kĩekire ndeto icio nĩcio tũgũkorwo tũkĩaria mũthenya wacio mũthĩ twĩna Pastor Ndegwa Bully kwambĩrĩria thaa 8 nginya 9 tunakuanga hapa na no nginya tũngĩkũhe kamweke we warie na ngwenda mũno ngũhe kamweke karĩa ga thimũ-inĩ tondũ kau nĩ nguona gekega na no gakorwo ona gagĩkũhe kamweke ga gũkĩhũra inoro na ũkĩiguĩkane ũgĩgĩtwĩra nĩ atĩa gwathire wakungĩirio kĩihũha nĩ arata tondũ mareke ngwĩre andũ arĩa aingĩ mathũkagĩria andũ ihiko nĩ arata watiga family arata is very bad arata ti andũ ega ona hanini ũthiaga ũgakora he kaũndũ ũrekire na hau na tondũ rĩngĩ wendo ũthiĩ ũguo wage kwĩra mũtu tondũ of course rĩngĩ weka kaũndũ koru ndũngĩgĩthiĩ kwĩra nyina andũ atĩ no amenyanga Wanjirũ wa mũkawa nĩ niĩ andũ ngĩmwĩra no mũndũ ũrĩa ũgathiĩ amũkore amũhe mũcene ũcio ti ũngĩ nĩ your friend mũrataguo we nĩwe ũgakora mũtumia waku amwĩre Ngai ithe wa ng'ania rĩ atũraga na Ciro wa mba ona mburoti nĩwe ũragũrire yo ndona Ciro wa mba ena ngari kaĩ ũreciera umire kũ kaĩ tarakĩgũrirwo nĩ ithe wa ng'ania ndeto icio so mũthĩ nĩtũgũkorwo tũkĩrunga icio na nĩ ngwenda onawe ngorwo ngĩkũhingũrĩra thimũ nĩ ngũkorwo ngĩhingũra thimũ yakwa kwambĩrĩria thaa 7 tũraria cia arata yes the friends you have andũ arĩa ũkoragwo wĩnao nĩ andũ aina gani magũthũkĩirie kĩhiko gĩaku na njĩra ya tari atĩa wacokire ũkĩmenya nĩ mũrata ũtari atĩa ndeto nĩ tũgũkorwo tũkĩaria anyway thank you mũno asante Wairasho Alex wagĩtengera ndakuona mũndũ ũgwĩtwo Jose Ishunga
Jose Ishuga rajira ekuria defo kundu gwitagwo mucoru thengio muno ona mundu gwitwo he mundu rajira Ramadhani ndugu mimi niko Gituge Mathio ya niko ndani asante shukrani ndugu yangu wanyandikira Ramadhani ndugu yangu huyu ni Muislamu huyu ni ndugu yetu kutoka kule Mathio ya Gituge huyu mwenyewe haya ena mundu rajira we nataka unitafutie wimbo inaitwa Ulimi ni ya Ulimi ni ya Kikuyu nipe tu ninafurahi James M Chege Ulimi ni Ulimi kana Ulimi unamenya andu a mulima makiandika Ulimi ri akoni rurimi rutiandikagwo na ara ni UL riu wandika Ulimi okay nitugucaria John Shohi nitagwo John na nyumite na Ivasha andu etagwo Kayole mutika anyandikira Ulimi nataka hiyo wimbo inaitwa Ulimi. Ulimi ni ya nani? Ulimi ni wa muci uria tuwi na wa Kimiti wa mugambo Ulimi. Ulimi okay nitukurucaria John waku Makayole na Ivasha thengio muno yanafanya kazi niko tuned naomba unicheze ngoma ya Kamuthamaki oya makara uniroroka na ni njunire ugukenia muthuri wetagwo riri muthuri ukoragwo kuria Massachusetts muthuri twitaga engineer Simon Muigai ya mitambo-ini Johnny Ngari wa Hema kuria Kahawa West arajira Shohi ciara tandiaragia ni uria mana nyonia enda uhe icio ciara totaragia ni ugutuhe umuthi sawa sawa muthuri ugwitwo Ngari ndukamake karoro hau hey Shohi hey please nicheze moja ya Shifter wa Maria namba niyo muhimu please good tugukorwo tugicaria rwimbo ruu oro riu ndukaigua wina thina ona hanini ikara oro hau mitambo-ini oro wa Manchester ndakuona thengio muno Gumo wa kuma Kabathi ndakuona thank you very much asante sana ndu wa gucagura inoro thank you very much urathie na mbere na gututhikiriria ni ndiramuona utire mundu itaraikia ritho by the way na waangalia nyie wote mimi ndamurora inyuothe nigetha maundu makome sawa sawa no kiririkana kuingira kuria gwa 22989 na ona toguo tu by the way toguo tu kwina mbia kwarembesha maisha pesa iko kuria kwarembesha maisha kwina indo na nie ndenda ukorwo githie kuria kwarembesha maisha kirio gwika guthie haria ha *272*1# twanyitana uguthie haria ha *272*1# wona wathie hau wagura tigiti waku maundu megukome sawa maundu megukome mathaka mechonjo mefitina ni ukuigua wega muno no gukigwa ni wakena riu ndage gutuma hau gikondo gutumitwo ni mundu riu endia gutuma officially endia gutuma handu hau tugithie getha maundu magikome sawa hinya *272*1# wona weka uguo ni ugukorwo ukigura tigiti waku kwarembesha maisha ndeto ni gukorwo ndeto mwethaka na ni ukuigua wega ugo tikungire kwa inoro good morning ijitagwo General Shohi wa the Fedhi roro ritagwo oya makara very nice ini danoga ene gutumana amuda tumana mwirana gateni urimo nikimwethaga ene ndekumenye nikimwethaga gwakwa na no nyende kumenya nidarugamia Israeli gwakwa urage mutumi iromo ihana kirima na ndorereria inyejerendeto kiroti nibyo gukite kuhora makara oi kiwe makara mwawinuke na pia cia kunenda igania oi kiwe makara ningigakwa na gukungui ciakwa ni ciaga gitoero jogona watheka wa maito dongo akaraja kabro ninjendagwa kwa mutumi uyu no kioda hikiria wambu itwake mucie nayo getuka mukinyoro ngaligo kana wendaga ndi mutengo ikie
gĩkeno ndĩrare mũciĩ rĩmwe nyonaga ndĩkahinganie mĩcebu mũciĩ wakwa njũra nona inegene oi kĩwe makara kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi kĩwe makara nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero sikenothia Kaiberia Tony wa Pada Steka Ona Karaja wa Ndungu Knoxville Kirwara Ole nyendute nĩguo ndobore ngũrũra mũrigo kadua go biribiri na tũmaburi tũkũhurũkwo nĩguo tũmunyatiri teji ndathondekaga Atakwa yoke kaiganduka Ndukana kirendo tuteja mahurukage Nituthuketie mawĩra maingĩ Nitwitarĩro cia atumia mahate mĩciĩ Oi, kĩwe makara Kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania Oi, kĩwe makara Nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero Andũ nĩnda tuirĩtwo nĩndĩ ũthagĩra akiri Enyora takwa emoka kũgũra tigaga imĩario mĩingĩ na nyina wa ciana ũyũ no tũme yũte makamburu ndũgĩre magundi kabwere ndũngĩmũrega oi kĩwe makara Kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi kĩwe makara nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero Jerry Wandiriri Jeffrey Gaireria Jamna Mazeras Wakanea Mambo White Fashion Sticker Lukuni ya Boko Eka ukamuna mani Nania Afro Studios Najua anoka igoma Wabateire maine Oikũrũke mĩkuru-inĩ Ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ Harĩa hothe wathiĩ No nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM Mũikari wa Nanyuki Na icigĩrĩra ciayo Ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Shesheni hakuhĩ nawe Osia Chamba Junior Wacha ilie baba Joy monya dini atio wa dongia Noria tora ikaraga na geteo Toda dito wako aniendo kagia gwaku Na rere neini orenda kudunya Wanake wako waibetera the wothe
Mwandwa muhoinya wa mamogekua Muka wakwa na mwake yago ni neiba Kinya gwithamba nunga gata wagaseire Jasper Gachunga Simba wa Roysambu Okay Maitona gani ana matoke kia mondo Papate tire kitu nesia konyua gete Wera morito nadahe musara Kunyagera muko sige dhirandioe Wanake wakwa waepetera the othe Mwandwa muhoinya wa mamogekua Muka wakwa na mwake yago ni neiba Kinya gwithamba nunga gata wagaseire Saboro Nyamweno ne bandizo maya Nego tonina Joy wanyu ne gukagete ando ake Papa me nyuire magego ake munyo mothe Na riu ne niyo yororetie nguru ngaine Na tore toto nyuese na itikana mekore Wanake wakwa waebetera the othe Mwandwa muhoinya wa mamogekua Muka wakwa na mwake yago ni neiba Kinya gwithamba nunga gata wagaseire Itatera Todo no mutu mumutangi ulera gwaku Noriora media ne moiki na ko magarume Makagelia yo uitafuriti Wanake wakwa waebetera the othe Wandwa muhoinya wa mamogekua Muka wakwa na mwake yago ni neiba Kinya gwithamba nunga gata wagaseire MC Hype Mash Number 1 in USA Niyo nyonagira ana sanitary pads Iguema Toforagero kinafuinde na totiume Tumaga kuome huko waikio kaga kendo Nare utombi ona igone wakua Nane makwelira na kongu kaga dhudha Jeshi nyamweno nebadizo ya mwere Nekefie kikera ya kiga higo naini Anakea miaka tondi mahana toguka Ade ndi umeno na ya mwana di kwenda Ale Osio Chomba Junior Wacha ilie baba Wa mcheori ya USA Iwe morigoma Shiro amabati Kaire tugate atonyere Dani wa Crucial Tools and Services Iwe morigoma Corazon Amal Okay Ne Covioria Ale Nelly Iguema Stanley Sopa Dadi wako Anguka nayo Okay Wacha ilie Oya tagwo Chomba Junior Rwimbo nerwa ruu rwitagwo Njohi Munyendi he Imagine mundu aikarite ogwo akona reke nyinire nyamu ino tondu hatiri undu ungi. Anyway, thengio muno rwatukinyiria wega riu thaa ici turaria na thaa ici ni thaa 7 na tigitie ndagika o 11 no ndagika 9 ni tondu ina 51 na thengio muno ni worathie na mbere na gututhikiriria atomukira wi mwena gani ithaa riri ringi riroka mundu wa Ngai ri ndenda uthikiririe ni tondu ndenda twarie ithaa riri riroka ri ni ndirenda twarie na no menya ndenda twarie uhoro wake ndenda twarie uhoro wa kindu gigwitwo uri harata mathakire na kihiko giaku tondu ni giathukire kihiko giaku by the way
he hindi gya thuvithwo he hindi kiinainitio we kihiko gyaku he hindi kiona thina muthuri kihiko gyaku he hindi kiona thina mutumia ndukani uranyita horo ucio ati he hindi kihiko gyaku kiagerera mathina maingi muno na kiuria kinene ni atiriri maguthuka arata acio aku maguthukiirie kihiko giki gyaku na njira ya tari atia wageragira mariko ni atia mathire kwira mutumia ni atia makwirire ndugeke ni kairitu wendaga kuhikia magiuka gukwira uria gekoru gekaganu ukiaga gukahikia gugicoka gugiikara uria gutaikarire ni atia ciarata makwirire wigie uhoro wa mundu uyu nginya nawe ukirakara ukiuga riu hatiri ati undu ungi makwirire te tondu arata ni mamenyekanite ni mathukagia arata ni mathiaga uguo makarwirira na magaguthukiria ringi ona ni mundu uramenya viu kairitu kau ni endaga ni amenya kairitu kau ni endaga gokaga kwira uria kairitu kau gatari kega gaka ni kairitu koru muno tigana nako gekaga gathiaga gekaga maundu macio maingi muno we ni atia weritwo ugituma umake decision hii etari njaga hindi imwe kihiko-ini gyaku kiendire gutharara atia ndenda riu wiharirie na thimu ni tondu ningukorwo ngioya thimu yaku ni ndenda njigue thimu yaku no uhure haria ha 07 07 22 200 720 07 22 200 720 hau niho gukorwo kihurira thimu iyo na ningwenda muno njigwo horo uyu ningwenda muno njigwo horo uyu tondu andu ni monaga tari itheru no reke ngwire ningwenda kumenya 0722200720 iyo ni imwe ya thimu iria ukuhuthira na no uhuthire ino ingi ya 0735 989 989 yes ndenda tuigue ndenda njigwe kuma kuri we nataka nisikie na ni njui ni ngukorwo ngioya thimu ino yaku oro riu oro thaa ici ni tondu umuthi twina Reverend Pastor Ndegwa Bull na tugukorwo tukiaria ndeto ici he mundu ndona ha njira atiriri so karibu sana yaguthikiriria muno jitagwo Simon Dekireine thank you very much ndakuona Waithe Fethi mimi niko ndani na nafuatilia show nikiwa Kinoro Catholic Parish etagwo Soja Paul Mutwiri asante sana mndugu haya he mundu renda rwa shifta nigukorwo ngigucariria rwa shifta ndageria gucaria namba niyo muhimu he rwimbo hatari muno wa shifta rwitagwo namba niyo muhimu na ndikane ari we shifta shifta riu ri ugathi uguo gakora shifta ndekiraga nyimbo ciake na makarutire ho makarutire ho rutire ho iko hapa shifta wa Maria rutakire ho ndina wendo ndina dawa ya wendo shifta ihwa ria ngoro patia wa Maria atiri shafi ya ngoro hingurira nyinuke conoka atiri tamaka is very bad anyway shifta wa Maria mundu unginyona muthuri ucio ri amwe ni atuhitirie tondu riu itakiri nayo namba niyo tarike nyoneka no ndikirwo ne database ine riu we ena bahati wewe iko na bahati kama mtende ndikika ni mix yeno kane rwimbo tareke nyone ndio hii sasa Shifta wa Maria Ngotora njugaga enjoy ndainaroro netore aragia kemwe tureretie
nanga menya tumenda na gatogo omondo ni areigai kuma kore kigodho baby nduke makire muno andu ni amwe wera tigane thina ndani ndukae goro thina andu ni amwe namba ni o muhimu andu ni amwe namba ni o muhimu Kana Jesu akionia arutwo kũhoya merire mahoyage ciao cia kũmaigana rĩrĩa kuona ndikĩire tũgĩta twĩna nyene ingĩra oniraini nĩiguaga mahoya baby ndũke makĩre mũno andũ nĩ amwe wĩre tigane thĩna ndari ndũkahe ngoro thĩna ando ni amwe namba ni o muhimu ando ni amwe namba ni o muhimu kama usongo jaba ya mami ena wahome magepengera maondo mabiko isi matwekire ne namba ona rutisia Nairobi imenya kuona namba don't give your ATM, otare pini namba. We hata ni urengondo, ona ni ataito namba. Baby, doke makere mono, ando ni amwe. Were tigane thina, ndari, doka goro thina. Ando ni amwe, namba ni o muhimu. Ando ni amwe, namba ni o muhimu. Songi Asanta Nekere mire Musa Geketigana nakio Getomerwa mokori Keingiri atene fundi Ikaraga nagayo Lelianda dioganine Wamisi da komisi Nambane o muhimu Baby Doke makere mono Ando ne amwe were tigane thina ndari ndukae ngoro thina ando ni amwe namba ni o muhimu ando ni amwe namba ni o muhimu kuria wa apadea namba ni muhimu jaba ito omudenya he namba twasema ni he namba heo kana heane akorwa ni muhimu no kwenda menyari ate gotire tanto iriege ona ni tigane namba ndingeoneire ndawa ya wendo baby nduke makire muno ando ni amwe were tigane thina ndari ndukae goro thina ando ni amwe namba ni o muhimu ando ni amwe namba ni o muhimu ngetiria no nyende wimenyerere andu aria metonwa twe maguta ange maragia muno aria matumaga andu metanaga merura merage ni harito namba imwe ti muhimu baby nduke makire muno andu ni amwe were tigane thina ndari ndukae ngoro thina andu ni amwe namba ni o muhimu andu ni amwe namba ni o muhimu
yes, rwimbo rũu rwĩtagwo namba nĩyo mũhimu na nĩ ruo rwĩmbo rwa mbere by the way. Ndaigua baba yetu gwĩtwo Benjamin Wangari agĩtambũrwo. Wendi ũrĩa waigua wewe. Sifta wa Maria ametambua Benjamin Wangari, mũtiĩre Benjamin nĩ atambũrwo. Mũgwanja na ndagĩka igĩrĩ. Good morning. Ngoko tikoge nĩ kwa Inooro. Rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ tũkwamba tũikĩrie oro hanini. Wona tũikĩria rĩ tũgĩcokereria nawe ũkorwo nĩ waingĩra kuo wega kũrĩa gwa 22989. Atĩ tũkũingĩra kũ kũrĩa gwa 22989. Nĩ kĩrĩa ngwenda wĩke nĩ ũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa kwa SMS nyandĩkĩra ũnjĩre ũratũthikĩrĩria wĩkũ itakuwa fiti na itakuwa sawa kabisa. Itihega hau nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka ithatũ tũgĩcoka rĩ rĩu nĩ kwaria tũmenye arata magũthũkĩirie maũndũ kuma mũciĩ nĩgetha tũgĩthondeke harĩa hagĩthũkĩte kana atĩa. Yes, ka hapo tu. Onoro ne Inoro ohege Sesenia ondoire wito Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo Nakae moge nemotare Inoro, Inoro, Inoro FM. Kwa mukero bojes wa kwa hutia lwa Kelvolution Music dhimwene ya kutasikiza tune. Hora star 812 star 783 hash. Jeso wakwa hutia, Jeso wakwa hutia, hutia ringe. Jeso wakwa hutia, Jeso wakwa hutia. Kwa mukero bojes wa kwa hutia lwa Kelvolution Music dhimwene ya kutasikiza tune. Hora star 812 star 783 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwa mukero rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku tasikiza tune. Hora star 860 star 411 hash. Dosia kwa itiko nemitheko Dokana iria ngoro nenie Tadukara wonde wanga yumwe Bireka yuki igekaera Kana demorutere magongona Dirio kukigua kerero gyakwa Adagire diga dinekane. Kwa mukero rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku tasikiza tune. Hora star 860 star 411 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Aikore mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo bunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti ũtonga wa bũrũri ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thĩinĩ
thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũkũgoca na rwĩmbo rwa Masemonyo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũkũgoca na rwĩmbo rwa Masemonyo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Hey, Tonia, mami wadiarire Toni ndoiga nguhurire thimu twarie igere ngwire nario menyo ria ndonire mami wadiarire Toni ndoiga nguhurire thimu twarie igere ngwire nario menyo ria ndonire. Dendiro, mami dendiro ngeligo. Dendiro, mami dendiro ngeligo. Mami dendiro ngeligo. Philip, baba mzazi, salimia dama. Waiwakiuga ni dendiro wendo naguo ndukirago dendire kaire tuo uguo ndiendaga guikara uguo waiwakiuga ni dendiro wendo naguo ndukirago dendire kaire tuo uguo ndiendaga guikara uguo dendiro mami dendiro ngeligo dendiro mami dendiro ngeligo mami dendiro ngeligo. Engineer Brayo What alero Jugane godie guito Gero ni kaino ke tuko Toni damu munyo mato Gauga ngaino kadihoko Jugane godie guito Gero ni kaino ke tuko Toni damu munyo mato Gauga ngaino kadihoko Dendiro mami dendiro ngeligo Dendiro mami dendiro ngeligo mami dendiro ngeligo Samboro salimia Jose Fighter oyo wendo netalimo oyo wito na ilimo na idwa nake agethongori totiahagirira ngori oyo wendo netalimo oyo wito na ilimo na idwa nake agethongori totiahagirira ngori dendiro mami dendiro ngeligo dendiro mami dendiro ngeligo mami dendiro ngeligo Rubani Khalif Cairo twende angani waiwakiuga ni dendiro wendo naguo ndukirago dendire kaire tuo uguo ndiendaga guikara uguo waiwakiuga ni dendiro wendo naguo ndukirago dendire kaire tuo uguo ndiendaga guikara uguo dendiro mami dendiro ngeligo dendiro mami dendiro ngeligo mami dendiro ngeligo Winston Studios John Falme
salimia Musa Nasri Shikongata Oya tagwo Tony Young rwimbo rwitagwo Mami nĩ ndendirwo. Very nice, very nice. Gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro nĩ kĩroko kĩega. Thengio mũno we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Thank you very much. We ũcagũrĩte Inoro, we ũratũthikĩrĩria, we ũratũigua na we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Thengio mũno mũno. Ndegwa wa Nyandarua ndakuona. Thengio we harĩa Nyamatamu. Nimekuona. Mwangi wa Kaidaisia kuma kuria Gori Kathengio muno hena no gidona. Wow, karibu sana Shohi. Jitagwa Joshua Thufukia. Niko Murang'a, hata nimeamka nimepata ukisema arata no nio mendaga guthukiria wendo waku ni undu wa ndari na kairetu. Ni undu ari na kairetu kau. Ni ukweli juu nimepitia hapo. Karibu na niko tuned sana. Saa hii niko Murang'a, silali. Ndio niko serious. Hata heri nioe msichana wa mbali juu marafiki ni hard kumchokoza. Chezea kisi mworo wa gatutura. Haya, karoro hau. Riu ndiakenda kuhingurira thimu ona ndamiakia by the way niyo iyo ni. Thimu iyo ni no ameigua iyo ni riu. Ndenda kuigua niki giathire. Arata niki mekire. Aratari magwikire atia by the way ni atia mendaga guguthukiria kihiko giaku. How did it go? Kulienda namna gani? Tondu arata ni mendaga guguthukiria kihiko giaku ri. Gwathiete atia andu a Ngai tareke njigwe ndeto icio ndina bata nacio. Hello Inoro, kwerwa atia wi mwega? Ndi mwega muno. Karibu sana. Witagwa atia baba witu? Njitagwo Isaac Mithamo. Isaac Maina wako? Mithamo Ndambiri. Isaac Mithamo Ndambiri. Niyo gwitu ni kathiri guku mwene mwena wa mwena. Baba gwitu Taridweku. Taridweku. Gwitu guku. Riu ri arata maguthukirie mendaga guguthukiria atia kihiko giaku munene? Arata munene. Ate? Ekio gwai. 2014. Ari na mutu. Nkukugia kawira bana. Ate? Igira mutumia kwa kawira. Amuigira kawira jambe nanengerire mukuage andu gire. Ya mubere oboro. Ikimuhe ohoro ikimwira atia? Ikimwira ni orona kitu twasemani nako. Kau ni kamuthuri go. Kaitiga itheru. Oboro wama. Na nima kari ka mutheka ni kuigirirwo. Wama ni oboro wama no riu maundu macio mari mawana kana riu na tondu nenda ngirũga ngathingĩ ngĩkiuga riu ndakĩgĩa mũtumia na ũrĩa warĩ maundu iria cia cigana nĩ ũkũmenya ndeto tũkarĩkanĩra na kairĩtu. Riu gũgũcoka gũikarĩte gwacokire gũgĩikara atĩa? Ithi atĩrĩrĩ riu nĩ ũkũmenya mama ni agĩũkire arora nginya maũthĩ na nĩ onaga rĩmwe nĩ twokaga tũgacemania na kairĩtu tũkarangia wa rĩu nĩ ũkũmenya nĩ endire kũmenya ndeto ĩyo wega mũbĩ ũboro wothe kiumbũro nayo njamba ĩrĩa yandĩthiĩ mama tona ndamũbĩ ũboro bandũ wa erewe okinyithia marakara mama arakarire biũ akirakara nginya kia mwico agikorwo aya agikora muhiki akora muhiki ri muhiki ne kwa muthuri wake nukumena athukirie muhiki ucio mucio wake nayo kanda ĩno ya nduthi tondu ndiamenyete ndeto ĩyo wega ndagĩka ĩyo
no kia mwiso ndakorire mama wakwa na kanda ona makoragwo mekĩka ndakĩmwĩtĩkĩrie na makethi magĩikara kĩndũ about 1 year ũcio ũkĩthũka ũguo wakwa wathũkirwo ũguo nĩ mũrata wakwa ndagĩcokire ngiuga ndĩgũkira ũguo ngĩgĩa ũngĩ na tũrona akĩaba ya ũrĩa ũngĩ nĩ arakarire biũ nginya akiumagara na tondũ nĩ aumagarire na thio nĩ njama ũcio rĩu nĩ ngũkĩbota gũcoka mwena ũcio kweri story ye pole sana ũgwekarire ũguo no nĩ ndagĩthiana mũndũ wakwa ndaikaraga o bau nĩ ũthiaga na mbere ngĩthiĩ na mbere na rĩu ndĩkĩna 2 girls ndĩruga maica no mega nĩ sawa sawa thengio mũno mũno nĩ ũndũ wa rĩu ona thaa ici ndwendaga ũhoro wa arata thikũ ici kwanja tondũ rĩu ndĩkĩna nduthi yakwa ona ũyũ ndĩnake ndamũigĩra wĩra rĩu njugaga kaba ndĩmũtware ũrĩa ngĩonaga sawa sawa othe andũ othe makathiriko tari ndue gũkĩrĩ nyaga mwea mũritũ good thengio mũno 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 na kenyua Ronald kenyua muthie apangire ona asante sana thank you very much na kajaka thank you alafu ungiona mathai no uthakire rwimbo rumwe urenda ruriko ruru rwa muthuri uyu gwitwa ruru gwitwa handa itunda riega aya sawa sawa thank you hello Inoro Choywe mwega ni ndĩ mwega Njoroge Mũgatũndũ ucio nĩ Njoroge Mũgatũndũ tara na Ibaca tahe horo wathũkĩirio atĩa kĩhiko gĩaku nĩ kĩrĩa gwathire atĩa atĩrĩrĩ o rĩrĩa twaregire kũgũraga atumia ingĩ hau nĩho thĩna wokĩra hau atĩa baba witũ wokĩra atĩrĩrĩ ũngĩingatwo mũciĩ ũyũ rĩ ũgũthiĩ mũciĩ ũrĩa ũngĩ rĩu rĩ mũtumia ũrĩa akĩheagwo mũcene nĩ ũyũ ũngĩ kana ona arata makaingĩria kũrĩa atĩ matiga Njoroge Mũgatũndũ ahana ona nĩwe menyete gũkĩingĩra mĩciĩ yothe ekũingĩra o mũciĩ ũmwe rĩu harĩa rĩ agĩthũkia mũciĩ ũcio rĩ ngagĩkora mũciĩ ũcio ũngĩ no ũrũgamĩte ũguo nĩ mũtumia ũrĩa rĩ ona athũkĩtio akĩonaga nĩ athũkĩirio mũciĩ wake nĩ waharaganirie rĩu hagagĩũka atĩrĩrĩ yani ũrĩa nĩwe mũkĩgu ũrĩa wambire akĩheo mũceneneko ũcio na aheirwo nĩ mũndũ wa rika rĩakwa na mũndũ wa bamĩrĩ acio othe magakĩmũhe maũndũ macio mothe agĩcoka agakĩona nĩ kwahĩtanire na mũciĩ no ũrũgamĩte na ũrĩa niĩ ndekaga no ndĩreka rĩu agĩcoka kwĩmena mũno rĩu haha gĩũkĩte atĩ wa Izabethi nĩ tondũ rĩu thikũ tũrĩ nĩ tondũ wa maũndũ ũrĩa makĩandĩkĩte rĩ rĩu twakĩbindĩka o ũrĩa tũrĩgĩkwo twĩkwo no ũguo nĩguo kũri ndaigua mũthuri mũno Choice wa Izabethi thank you mũno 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 Njoroge asante thank you hello Inoro hello wĩ mwega Nĩkwega biũ ndĩ mwega ndirĩ na kaũru wĩtagwo atĩa Sawa Wakimu atĩ wĩtagwo Wakimu karibu sana Wakimu wĩ mwena ũrĩkũ hihi
Ndĩ mwena wa Njiro gũkũ Nairobi. Njiro gũkũ Nairobi. Rĩu rĩ nĩ atĩa wekirwo nĩ arata aku mendire gũgũthũkĩria gwaku kama gũthũkĩirie atĩa? Niĩ na nĩ gwathũkire na gũgĩthũka biũ. Ngai nĩkĩ hihi? Ndĩra ndarĩ kairĩtu kani. Ngĩika. Arĩa waika ngĩheo andũ ndirĩ Mũgĩkũyũ. Ndaika ndaikire mwena wa Nyandarua. Mũthuri rĩ akĩnyonia harĩa arata ake. Na tondũ ndarĩ mũgeni rĩ mwena ũcio rĩ. Ngĩtuĩka mũrata rĩu ngĩmatua arata akwa. Na ngĩmamũkĩra ta aciari akwa mekage atĩa mandare. Mũthenya wa gũthiĩ gwitũ rĩ. Aciari a mũthuri magĩũka. Tũgĩthiĩ gwitũ. Arĩa magĩtwo nĩo mathire rĩu. Mũthuri ũcio na mũtumia. Reke ngwĩre. Nĩtwathire ũthoni wega. Itũ nĩ Mĩrũ kũrĩa Cuka Tharaka-Nithi. Andũ makinya rĩ. Magĩtugwo wega na magĩkena. Twacoka ngĩgĩa igu. Mũtumia ũcio okire akĩngora akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Ana tondũ wona ũyũ mũthuri nĩ kĩũmbani. Rĩu nĩ mũthuri waku arera ũhoro wake waku? Rĩu nĩ niĩ nderwo ũhoro wa mũthuri. Mũthuri waku. Rĩu niĩ ngĩririkana twerirwe ngĩika cũcũ anjĩrire atĩrĩrĩ. Waigucia ingĩra na gũtũ gũkũ ikaumĩra na gũtũ kũkũ. Gũkũ kũngĩ. Gũkũ kũngĩ. Niĩ ngĩgwa maru-inĩ ngĩra Ngai ndeithia ndigathikĩrĩrie ndeto ici tondũ iria nderagwo nĩ cianduraga mũno no ndiendaga kwĩra mũthuri. Mũtumia ũcio anga nĩonire ndiraiganĩra. Ngiuma hau ngĩthiĩ thoko. Ngĩcemania nake handũ arĩ na ka Jackson mena mũthuri ũcio wake. Akĩnjĩra reke ngwĩre we kairĩtu. Kũu ndũraikara. Na tondũ tũkũhete ũhoro ndũraigua. Ũretua ũrĩa wĩ mũgĩ ũrĩa wĩ mũhonoku. Rĩu nĩ tũgwetha njĩra ĩngĩ. To-inĩ ndetheirwo njĩra. Mũthuri agĩkorwo. Makĩra mũthuri reke ngwĩre we waikirie njangiri. Kau kairĩtu. Na hĩndĩ ĩyo coĩ rĩ. Mũndũ ũyũ nĩwe wathũkirie ũirĩtu wakwa. Nĩndaturirwo mũno tondũ nĩokire na akĩnjũria. Niĩ ngĩmwĩra reke ngwĩre korwo no ũmenye. Ana ndũngĩaria ũngĩamba kũgwa maru-inĩ ũcoke waragie ũgwĩte maru-inĩ Ngai agakũhe njĩra. To-inĩ ndeyũmirie nĩndahũrirwo mbara njũru biũ. Nĩ mũthuri? Nĩ mũthuri. Na arakũhũra nĩ ũndũ wa ndeto cia kũigua? Nĩ ndeto cia kũigua. Niĩ ngĩhũrĩra aciari akwa ngĩmera mami ndirĩ ndona wĩ mũhũre nĩ baba no reke ngwĩre. Niĩ hũrĩtwo waĩ. Mami akĩnjũria nĩkĩ ngĩmũtarĩria. Mami akĩnjĩra niĩ ngũkwĩra kiugo kĩmwe. Wa maru-inĩ na niĩ nĩ ngũgwa maru-inĩ no tũngĩona nĩ gwathũka rĩ. Gũkũ ndũragire mũndũ na ndwacinire kwanyu. Ngĩmwĩra nĩ sawa. To-inĩ ndagereire ruo. Rwa kũhũragwo. Ruo rwako maũndũ mothe nĩ ũreka gwaku. Mũtumia ũcio agoka mũthenya tondũ nĩamenya twathiĩ wĩra-inĩ nĩ ngũcoka kũruga ranji. Akangora mũthenya ũcio mwanjĩrire reke ngwĩre. Gũkũ no ũkuma mũirĩtu wakwa nĩkuo kũhika. Endaga mwarĩ ahike kũndũ gũkũ? Rĩu endaga mwarĩ aike. Ngĩmwĩra angĩkorwo wendaga mwarĩ gu aike hĩndĩ ĩrĩa twathiĩte gwitũ rĩ. Ndũngĩetĩkĩrire gũtũtwara. Wagĩũkaga gwĩka atĩ? Wokaga gwĩka atĩa na wĩtuaga mũhonoki na nĩ mũndũ wa kanitha coĩ wa gĩtĩ kĩa mbere. Njĩkira akĩnjĩ ũyũ nĩ nderirwo maũndũ nĩ ndabuatĩrĩirwo kĩndũ ta mweri mũgima. Ngĩoya kairĩtu ka mwarĩ wa nyina njikarage nako. Tondũ mwarĩ wa nyina ndarĩ mũiku na arĩ na kana konete mũtino gakarengwa guoko kena mwaka. Tondũ mũirĩtu ũcio yani nĩemenete ngĩmwĩra reke njoe mwana ũcio njikare nake. Ndahũranagĩrua na kana kau. Ngai na nĩ ga sister yake?
na nĩ ga sister yake akiuga wende kwenda cionje nyũmba ngĩmwĩra mwana no ta ũrĩa ũngĩ nĩ ndacokire ngĩarĩria mũthuri wakwa ngĩmwĩra rĩu arĩa hakinya niĩ ngwĩta aciaria mĩena yothe ndĩmaumbũrĩre ũrĩa kũrathiĩ akĩnjĩra na ndigacoke gũkuo no gĩthiĩ thoko peke yako ngĩmwĩra rĩu mathaa ma gũthiĩ thoko tondũ ndithiaga o mũthenya thiaga wiki maita merĩ kana matatũ tũrĩhingaga wĩra tũgathiĩ thoko ithuothe nawe ũgĩthiĩ taũni kũgĩra material tondũ twatumaga nguo tũrĩthiaga ithuerĩ akĩnjĩra gũtingĩhotekeka ngĩmwĩra nĩ sawa niĩ ndĩrĩandĩkaga karatathi ngakũrehera ũgatũma mũndũ anduthi akiuga nĩ sawa ngĩikara ngĩnina mweri ngĩona rĩu ndirona andũ acio rĩu nĩ macoka rĩngĩ rĩu ta arata nĩ manjia gũtũgeithia no rĩu niĩ nĩ ndaroraga ngona ena gĩkuo ngĩgĩa mwana ndakinya ithaa rĩa kũgĩa mwana nĩ ndagĩire thĩna wa mwĩrĩ maranga ngĩthiĩ gathibitarĩ karĩ hau hakuhĩ ngĩthiĩ Mbagathi makĩndehe Mbagathi ngĩrutwo Mbagathi ngĩtwarwo Nairobi hospital ngĩrutwo Nairobi hospital ngĩtwarwo Kenyatta mũico ndateithĩkĩire Kenyatta rĩu niĩ ndauma nĩ ndatiritirwo wega mũtumia ũcio nĩ okire kũnyona akĩĩra mũthuri atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ agĩa mwana egũikara nyũmba thikũ cigana mũthuri akĩmwĩra atĩrĩrĩ icio nĩ ndeto cia bamĩrĩ icio tigana nacio mũtumia ũcio atũtigĩire magana maigana merĩ niĩ ndamoya ngĩigua ngoro yakwa ndĩrĩ na thayũ ndathire ngĩmaikia gatagatĩ ka Bibilia mũthuri oka akĩnjũria aumerire mũthuri ahe 2,000 na niĩ ndime mũthuri agĩũka akĩnjũria wang'ania kũhe 2,000 ũndũ wĩkĩte nacio kana no wĩigĩte ngĩmwĩra Ngai niĩ ndanahe 2,000 aheire magana merĩ na me Bibilia-inĩ ya kuona ti yakwa ngĩmwĩra thiĩ ũgũrie Bibilia yaku nĩ ũgũcikora hau agĩthiĩ akĩguũria akĩona nĩ merĩ akĩnjĩra haca ũheirwo 2,000 niĩ nĩ ndarĩrire mũno tondũ nĩ ndetirwo mũici ngĩrwo Ngai nĩ wanjia ũkora ngakĩ niĩ ngĩkirĩrĩria tondũ rĩu wĩ mũciaire ndũrĩ hinya ndũrĩ mũndũ wakwanyu wĩ hakuhĩ gathĩtiũkire niĩ ngĩkira ngĩthiĩ na mbere rĩu gũgĩtuĩka ndĩ nyũmba tondũ ndirahota gũthiĩ wĩra ndaratũhe gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua niĩ ngĩhũrĩra mami witũ gĩcagi ngĩmwĩra mami gũkũ ti kwega we teka ũguo ndandũmĩra kamũrigo kenaki mami akĩndũmĩra cũrũ mũtũngi agĩtũma ndũma marigũ mbembe mboco ngĩkĩrĩrwo indo ciokire mũrigo mũnene indo ciatũnyitĩrĩire wiki 2 cũrũ woka ndianyire ndĩ wika nĩ ndaũgaire rita 5 ngĩmwĩra twarĩra aciari aya aku a Nairobi matwarĩrwo matiaregire mahũthĩra kĩrĩa mahũthĩrire ciathira mũtumia ũcio agĩũka akĩngora mathaa 7 na kĩndũ koguo nĩ aramenya mũthuri athire taũni na githĩ mũthuri mena mwarĩ taũni na niĩ ndĩ nyũmba rĩu ngarigwo nĩkĩ customer ciahũra thimũ ciranjĩra we ũkondutĩre nguo ngamera niĩ ndingĩhota gũka wĩra-inĩ nĩ aroka na ndahũra thimũ ndaroya mwarĩ wa nyina akĩmahũra mbica Nairobi andũ marĩ mũkawa-inĩ agĩũka akĩnyonia akĩnjĩra wakimu nĩ ndamenya mũrũ wa maitũ nĩ kanyoni mũthemba ũrĩkũ koguo na tondũ etuaga nĩ mũhonoki ũyũ tu no kanitha thiĩte kwĩyũria ngĩmwĩra aca ndũgatuĩre mũndũ na tondũ nĩ mũrũ wa nyũkwa ndũkaria ũru wake mũno ire rĩa mũthuri okire akinyire kĩndũ thaa 10 ngĩmũria Ngai kuma rĩrĩa ũthire thoko kaĩ gũthire atĩa na ndũgĩtũheire mũndũ ndakĩhaũkire tondũ ndũroya thimũ na ndũnanjĩra kana nĩ ũgũikara ire ke ngwĩre ndahũrirwo haro ngiuga rĩu gĩkĩ kĩhiko gĩa kũhũrwo ndigweterera nĩ nderĩte Ngai mwathani tondũ nĩ njũĩ ihiko nĩ ireaga bunjo ũkahe kana gakaĩ tondũ kana gakaĩ no ũkome nginya karabati
na gatiri thina na gatire thina Ngai nĩ aiguire kĩrĩro gĩakwa nĩ aheire kai niĩ ngĩhũrĩra mami ngĩmwĩra rĩu nĩ gwakĩra na maũndũ maingĩ ndageragĩra ngĩona rĩu reke nyambe njĩke atĩa nyambe nyume gũkũ thiĩ toiona ndiakuire kĩndũ kĩngĩ no kĩbandĩ gĩakwa na mwana agĩũka agĩcemania na niĩ ngiuma akĩnjũria wathiĩ kũ ngĩmwĩra niĩ marĩ niĩ ndikũmĩrĩria ici nĩ njuĩrĩ ciĩ mũtwe ũmunyĩte niĩ rĩ reke nyambe thiĩ horerie meciria ndahorera kana onawe wabatara rĩ nĩ ũkanje anjĩrire ta thiĩ nyone kana nĩ ngũnina wiki itarĩ mũndũ ndamwĩra nĩ ndĩramenya ona thaa ici ngĩkinya harĩa stage rĩ egũkorwo akinyĩte nyũmba Joy ndanurirwo Tuzu mũkũrũ warĩ au akĩoya mwana kũu ndakomborete akĩnjigĩra mwana nĩ tutiamenyire kũrĩa mwana athire nĩ ndororire mathaa matatũ ngĩagaga mwana rĩrĩa mwana okirire cũcũ ũcio okire akĩnjĩra ũmenye mwana njĩrirwo ndigakũne ndĩrenda ngũne ũrũgĩre rũirigo haha ũguo mwena ũrĩa ũngĩ wethe arũme erĩ ũmwe arũgame mwena ũrĩa ũngĩ arũge mwena ũyũ ũnengererue mwana ũre nĩo mwana nĩndatunywo kira kĩndũ no kĩbandĩ gĩtinauma tondũ njikĩtie haha gĩthũri-inĩ rĩrĩa ndathire ngĩetha arũme erĩ makĩndutĩra mwana ngĩhũrĩra kazini yakwa ũkoragwo na ngari ngĩmwĩra we gũkũ nĩ kũrũrire ndũke akĩnjĩra nyumĩte na Naikuru etha handũ wĩhithe nĩ ndĩroka niĩ Joy ndakinyire gwitũ gĩcagi Cuka thaa kenda cia ũtukũ na ndagĩka 20 rĩu ndĩna mĩaka 11 Joy mũtumia ũcio acokire akĩhũrĩra mami thimũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ ĩkaĩ kũu kwanyu Mĩrũ gũtarĩ arũme mũkage gũika gũkũ Gĩkũyũ-inĩ mami akĩmwĩra wendo ndũrĩ mĩhaka anema ndĩyo nĩ ndathikagĩrĩria mũndũ wetagwo Gathoni wa Mũcomba na kĩbindi kĩngĩ kĩarehagwo nĩ mũndũ wetagwo Maninyarĩ augaga mĩciĩ nĩ ndogo angiuga nĩma mĩciĩ nĩ ndogo nĩma no rĩu mĩaka ĩyo yothe nĩ ũthomete o maũndũ matiganĩte niĩ Joy kiugo kũika ana mwanake ũrĩa wĩtagwo Mũngũtha wa Mũngothe no ũthomeire kiugo kũhika ngathĩti-inĩ kiugo kũika no ndĩgĩoneire ngathĩti-inĩ tondũ ndathũkĩirio nĩ mũtumia ndakuĩte ta mami witũ ciana ciake mokaga gwakwa Joy makanjĩra kũhana ngamĩki sure ana twekaga mathabu wega biũ na mũthuri no nĩ ndamĩkaga sure nĩ ndamũhenia handũ nyone anakorwo no ngiri ya kũmahe mũndũ ũrĩa ndatuĩte mũrata nĩwe wagũthũkĩire niĩ Joy mũrata wakwa nĩ Ngai na kana gaka gakwa kamwe Ngai aheire na rĩu njũrie ũyũ nĩ ethaga ciana ciake nĩ akinya handũ agakũhũrĩra kũmenya Joy ndacokire ndanina mĩeri 3 akĩhũrĩra thimũ anjĩrire mũndũ ũngĩmũteithia rĩ nĩ Mũgĩkũyũ take ngĩmwĩra nĩ sawa thengio niĩ nĩ ndakuohora no hũikanie na ndagũtigĩra Ngai mĩaka ĩgĩthire 7 nĩrĩa ahũrĩire thimũ na ndiũĩ kũrĩa arutire namba yakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ arenda kuona mwana ngĩmũria ũrenda kuona mwana ũrĩkũ kaĩ kwĩ mwana waku wĩ gũkũ gathĩ niĩ ndikĩrĩ Mũmĩrũ na ũteithio waku ũngĩoneka kwa Mũgĩkũyũ mũndũ ũrũme augire anga nĩ ndamũruma arenda gwĩcuria ngarenda kwĩũraga agĩthaitha mũno anga nĩ eciririe ndĩna thĩna akĩnjĩra reke ngũtũmĩre ng'ang'ane wiki ĩno njiyũrie tũbeca njĩbĩte andũ ngũtũmĩre ngiri 50 ndamwĩrire icio 50 no ũkire nacio ngũcurie gwakwa ta mbica mũndũ ngũrere onawe ũrĩe na ũnyue na wĩhumbe koguo ona ndarĩ ona kijana ũrĩa aiganire ndarĩ ona mwana kuma hĩndĩ ĩyo onire mwana arĩ wa mĩeri 3 Joy mũico acokire akĩhũrĩra rĩu ngiuga ona niĩ reke ndĩmũhũrĩre ndĩmũthime ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra rĩu
nĩ mĩaka 10 ĩrorete gũthira na ndũrĩ wona mwana rĩu mwana nĩ aiganĩtio ũndũ angĩhota kwĩrũgamĩrĩra kwĩrũgamĩrĩra na nĩoĩ wega na hũru ũrĩa ndĩmũbundithĩtie rĩu ngũrehere mwana ũrere kana ũrenda atĩa anjĩrire we ndendaga haya mahĩtia marĩa manene mũno wekire nĩ gũciara kĩhĩ ndendaga niĩ ndiendaga ihĩ na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ wega rĩ Ngai nĩ aheire mũthuri akĩhe mwanake njamba kĩrĩa ngwendaga kũmenya nĩ ndamenya niĩ kuma hau coĩ kiugo arata pole sana ndĩkĩiguaga njuĩrĩ ikarũgama sorry mũno rũgano rũu nĩ rwatũma nginya ona ngũiguĩre tha mũno pole sana rĩu rĩ no nĩ ndariganĩirwo nĩ wariganĩirwo ũkĩmũrekera na ngĩmũrekera na ngĩrekera na ngĩenda kabira ciothe tondũ gathĩ ndũigua ndĩraria Gĩkũyũ ona nderwo ndiamamenire na ndikũmena andũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe kana andũ erĩ thengiũ mũno niĩ ndagĩkena no ũhũrĩre rwĩmbo rũmwe rĩu no nginya tũngĩhũra ũrenda rũrĩkũ rwa Sarafina Salimu rũrĩa rugaga kiugo arata kiugo arata rĩu no nginya ingĩgũthakĩra ikaroro hau thengiũ mũno asante sana thank you very much ndakena nĩ rĩa mbere kũhũra thimũ Inoro ndĩ silent listener niĩ nĩ ndakena no mũthĩ ndaigua reke ndĩmĩhũre nĩma no ũndũ ũcio nĩ wauma ngoro-inĩ yaku nĩguo nĩ wauma biũ coĩ thank you very much geithania kũrĩ ũrĩ niĩ gũkũ Njirũ rĩ ngwamba ngeithie mami witũ arĩ kũrĩa Chuka Tharaka-Nithi andũ etagwo Magumoni ward etagwo Kageni wa Matĩ nirudi nisalimie my dad anaitwa Robert Mate akiwa Embu Town njoke ngethie mũrua maitũ etagwo Dennis Mwenda akiwa hapa Juja thank you very much yes asante sana thank you so much asante hello Inoro hello Inoro aya rũgano rũu nĩ rwahutia by the way we niĩ nginya ndakĩigua ndahutia rũgano rũu rĩ arũme okay na arata hello kwerwo atĩa mũnene hello aya hena mũndũ hena kũrĩa gwa 22989 he mũndũ ũranyandĩkĩra hello Shohi my cousin ndakorire makoragwo na my wife rĩrĩa ndĩ wĩra kumbe nĩ moya-inĩ FB rĩu nĩwe wathũkĩirie korwo nĩwe no mũikare nake na bado ena mũtumia wake rĩu tũtikoragwo nake no my cousin nĩ makoragwo nake bado he ũngĩ ũrandĩka mũrata wakwa nĩ atũmire kĩhiko gĩakwa gĩkue nĩ mĩaka 2 mĩhĩtũku ndũrĩte ndĩmethete na rĩu ndĩramenya harĩa o mũndũ arĩ marĩ erĩ nĩ makamenya njĩtagwo Ramadhan kuma Gĩtugĩ ikamba ngari ũkũrũ okay ngari ũkũrũ haya Shohi ni kama kuma Naivasha. Imagine mimi mama aliniharibia relationship yangu, na imagine huyo dem hana wazazi. Kweli hata unashangaa mother in law hakupendi na dad anampenda. Wene ateo hetukire aratana sieri ni hama gukinyetie. Hello. Kweli watia? Kena urido wa Njirũ. Karibu sana. Hello. Reure. Ni waigua ndenda kuigua mundu ugereirio kanyoni wa ng'ethe ni arata makimuthukiria kihiko. Iyo Njirũ ngwenda kuga atiri. Atumia nĩ monaga. Ucio wa Meru nĩ amakia. Waigua ndeto? Ndakigua na nĩ kũringana ũrĩa ngũnyitĩte ũrĩa ũtũtaraga mĩciĩ nyonaga ta waumara wĩra kana kũrĩ gĩthomo ũthomaga nĩ Ngai mũnene
kuri githomo uthomaga na ica ikuhĩ nĩ ũrĩ graduate. Thank you mũno asante. Nĩguo nĩ makinya wakwa nĩ manjĩraga ũguo. Thank you mũno asante sana. Thank you. No hehote tu. Nĩ gũkwagĩra thank you. Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega. Ndĩ mwega pio. Karibu sana, wĩtagwo atĩa? Kate kuma Timbo. Timboroa. Nĩ Kimbo kana nĩ Timboroa? Ndaigua Kimbo. Timboroa. Nĩ tũtinagia rĩmwe tũkauga Timbo. Nĩ ũma yũyũ no nĩ wega gũikara wĩ maca. Tũtiendaga kũgweta kĩrĩtwa kĩraihu ũguo mũno. Rĩu rĩ gũthiĩte atĩa mũndũ? Nĩ rũgano rwakwa nĩ rũraihu. Geria kũrũnyihanyihia nĩgetha rũkĩiganĩre mathaa ta twĩre gwathire atĩa. Niĩ ndahikĩte Kĩrĩnyaga. Na ndaikarire kĩhiko-inĩ gĩa kũhihinyana mĩaka 15. Ũrĩa ndoneire kĩhiko-inĩ kĩu watũmire nyarare kĩhiko kĩu. Nĩ atĩa gwathire na mbere? Tondũ rĩrĩa ndahikire ndarora mũthuri ũcio wahikĩtie tũtanahikania nĩndonaga mwega mũno. Tondũ arĩ kĩo na arĩ ngoro njega. Ona niĩ ndakĩhanaga ũguo nĩndarĩ kĩo na ndarĩ ngoro njega na rĩu noguo hana. No nĩ hakinyire handũ rĩu arata makĩingĩrwo nguga nĩ ũiru maingĩrire niĩ. Makĩambia kũingĩrĩra rĩu kĩhiko na mwena wa rĩu nĩ mambĩtie na mwena wakwa. Makaheaga ndeto ciake imwe na itorĩtie ngona nĩ maheni biũ. Tondũ rĩrĩa manjĩrire atĩ mathaini lũ wa kũu arutaga mũndũ nyũmba. Ngona nĩ maheni tondũ rĩrĩ arutĩte u. Rĩu ona itorĩtie ngona macio nĩ maheni. Rĩrĩa monire nĩ kwarema mambire kũingĩra rĩu na mwena wake. Nĩ twatiganaga rũcinĩ na mũthuri wega mũno agathiĩ wĩra na nĩ ngathiĩ ciakwa. No angĩahĩtirie acoke mbere yakwa ndakorage mũrakaru. Na rĩngĩ nĩ ngũhũrwo na ndiramenya nĩkĩ tondũ ndekũnjĩra. No rĩngĩ twaikara ũguo twendana nĩ acokaga akanjĩra nĩ ng'ani anjĩrire ona. Akanjĩra nĩ nderirwo mbeca wahũthĩrĩte mbeca fulani watũmĩirwo nĩ ng'ania. Ngamwĩra nawe ũkĩrwo ndatũmĩirwo mbeca nĩ ndũngĩaiyũrĩire nĩ maheni tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kairĩtu kanini ona ndiarĩ na gĩbandi. Ngamwĩra na githĩ ndũngĩamenyire nĩ maheni tondũ nginya ndirĩ M-Pesa. Ndagĩtũmĩirwo thimũ-inĩ yao mbeca. Na hĩndĩ ĩyo we nĩ andigĩire mbia cia gũthiĩ thoko acokerwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩ ndatũmĩirwo mbeca no na ngahũrwo nginya maũndũ itaramenya. Na hĩndĩ ĩyo mbara yake ndĩarĩ atĩ mbara ũrahũrwo gokĩra nĩ mbara ndahũragwo ngakoma. Ngathiĩ nginya thibitarĩ ndagĩtarĩ akanjũria kana tũthitange mũndũ ũyũ ngamwĩra rĩu kũmũthitanga no hinya tondũ ndĩ o gwake. Na ndiumĩte. Rĩu ũgĩkinya handũ nginya ndĩ mũritũ tondũ nĩ ndagĩaga na mathĩna ndĩ mũritũ gatuĩka nĩ ndĩrandĩkĩrwo kiriniki o wiki o wiki. Rĩu ndathiĩ kiriniki ũkona arata nĩ maracoka nyũmba makamũria kiriniki ĩno ĩthiaga o wiki o wiki nĩ kiriniki ya nakũ nĩ ũtuĩragia. Nake ũkona nĩ ambia tũmaũndũ ũguo. Ngamwĩra akorwo ndũragĩtĩkia nĩ kiriniki thiaga rĩ ndũkĩndware nĩguo nawe ndagĩtarĩ agũtarĩrie mathĩna maya kũrĩa marauma kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No ũkona bado ndegwĩtĩkia. Andigire toro ndĩ mũrwaru mũno gĩthũri na yarĩ pneumonia no niĩ ndiakĩmenyete tondũ ndiagĩthimĩtwo. Akĩndiga toro agĩthiĩ wĩra. Niĩ rĩrĩa ndokĩrire ndageririe gwĩka ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ ngĩremwo. Ngĩthiĩ thibitarĩ o kahora kũgiginyana ngĩkinyĩra niĩ ngĩrũgamĩrio ngari nĩ andũ ngĩthiĩ thibitarĩ. Ndakinya thibitarĩ ndagĩtarĩ ageria gũthondeka ũrĩa angĩakĩhotire ndahotire. No wega ni admit. Hĩndĩ ĩno ngĩkinya kũ admit nĩwona pneumonia ĩthiaga o mũndũ akĩhagĩrwo. Nĩ ndakinyĩte handũ rĩ nginya maitho magakorwo mationaga.
ndeciria nĩ gũtukire na ndaheo gĩtanda niĩ ngĩkoma na ngĩhana ta nderigwo harĩa nderigwĩrĩire kĩndũ 11:30 ngĩkora ona ndageretie kũhũrĩra thimũ anjũrie kũrĩa ndĩ ngĩigua ũru niĩ na ngĩassume na ngĩona ndikũmũhũrĩra nyereke thondekwo tu no na akĩnjĩra ndĩmũhũrĩre tondũ harĩ indo ndabataraga na no nginya ingĩendire mũndũ wa kũngũrĩra rĩrĩa ndamũhũrĩire thimũ aririe na kĩgũthũko ira kĩrigo Ngai nĩ aramenya kũrĩa ndĩ nĩguo ndakĩmũtarĩirie kahora ngĩmwĩra ndĩ wondi akĩmaka tondũ ngwĩciria rĩu ndeto iria ahetwo kĩaringanire na icio ndamũhe akĩmaka na agĩũka thibitarĩ nĩ angũrĩire indo icio no akĩnjĩra kũringana na ũrĩa we ekwĩrĩtwo ona ekũharĩirie mbara ngĩmwĩra ũkaharĩria mbara na nĩ ũrera ũthire thibitarĩ kĩnjĩra icio nĩ tũkaria ndauma thibitarĩ rĩu ndauma thibitarĩ tũtiakĩaririe ona ndanjĩrire nĩ atĩrĩtwo nona iwa no aratũma mwĩrĩte ũhoro aya he hĩndĩ ndamũrire niĩ ndiendaga thiri citũ nake cikorwo ikiuma na nja nĩ ndakoraga andũ aya nĩ maramũtiuni nginya nĩ araruta ndeto na nja ndeto itangĩenda imenyeke rĩrĩa wĩiguire atĩ nginya andũ na kũu nja nĩ maramenya nĩ nyandĩkĩirwo bed rest na ndiĩrĩte mũndũ watuĩrio kaigua nowe wĩranire no maramũtiuni nake agetĩkĩra aya rĩngĩ ũkaigua nginya method ya family planning ĩrĩa twabanga nĩ tũkũhũthĩra nĩ maramenya aya andũ nĩ mwamenyire na kũu nja nĩ mamenyire na kũu nja na ngĩtirĩ ndĩmerĩte nowe aramera na twarĩtio nake igua atĩ nĩ ndĩrahũthĩra koiro na gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩrĩte nowe niĩ nake tũĩ no kona hau nĩ aingĩrĩtie arata kĩhiko-inĩ mũno nĩguo rĩu kũrĩ hĩndĩ twabangire nake ngĩmwĩra tondũ ndĩ ndendete ũrĩithi wa ngũkũ mũno niĩ nĩ ngwetha kũrĩa irathi cia kũrĩithia ngũkũ mũndũ athomagĩra nĩguo hote kũrĩithia ngũkũ wega na niĩ ndikwĩra mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ tiganie nake na ĩtuĩke thiri gatagatĩ gaitũ nake tũtikere mũndũ nĩguo icio ndiaciguire na mũndũ nja no rĩrĩa ndahotire kũrĩithia ngũkũ after gũthiĩ gũthoma ũhoro wa ngũkũ rĩ rĩu andũ nĩ maingĩrirwo nĩ maũndũ ma ũcaitani o rĩu nĩ mokaga gwakwa na kĩwĩiru ũkaigua mũndũ arauga gũkuona gũkwenda wĩte kĩmiti wa gĩtaũ rĩu mũgambo wa ũrĩmi mũgambo wa ũrĩmi wĩte mũcwe mwarimũ na ngona andũ acio matiraria ũndũ ũcio kuma ngoro-inĩ yao mararia na wĩiru no rĩu nĩ makinyire handũ makĩona aca gũtingĩthiĩ ũguo makĩambia kũmũingĩrĩra makĩmwĩra maũndũ macio ndĩreka ti ma kawaida niĩ ndingĩtuĩka ndiathire thukuru ya ũvetinarĩ na nĩ niĩ ndĩrathondekera nginya andũ ngũkũ itũũra na ona ũguo njĩtaga ngũkũ ciakwa nĩ ndaciĩtaga igoka atĩ ũndũ ũcio ti kawaida tondũ nyumĩte ikamba-inĩ rĩu gwitũ gĩcagi nĩ ikamba rĩu gwatuĩkaga nĩ maũndũ mana kũu gwitũ ikamba-inĩ na agaikario thĩ akaheo kĩrĩra biũ akaerwo nginya mũtaratara wa ũrĩa tũhũthagĩra mĩtĩ ya kũu ikamba-inĩ nowe nĩ aramenya kũrĩa ndarutire ũhoro ũcio wa kũrĩithia ngũkũ no nona nĩoka nĩ andaivatwo biũ nĩ arata nĩerwo nginya ũhoro ũcio nĩ wathire ũguo nginya ngũkũ icio ikĩharagana na hĩndĩ ĩyo ũraigua ũguo bado mbara ndahũragwo nĩ manyingagĩrĩra ũguo nginya ũkona mbara ndĩrahũrwo no ndomagĩrĩria niĩ tondũ nĩ ndakĩendete kĩhiko nĩ ndonaga rĩu ingiuma ona ngũkũ ta ici ndĩrarĩithia ndihota gũthiĩ kũrĩithĩria kũndũ kũngĩ nĩguo meciria makwa manjĩraga rĩa mũico ona kũmĩrĩria kũu after rĩmwe nĩ ndakiumaga na ngacoka nĩ ndonire nĩ ndaremwo biũ nĩ kũmĩrĩria ngĩona na tondũ ciana ciakwa rĩu no iraneneha nĩ ndarĩ na mwana warĩ form 4 ngĩona reke nyume rĩu kĩhiko-inĩ ĩyo onakorwo nĩ kanyũmba harĩa ngomborei mwana wakwa ambia arĩkie form 4 ngĩcoka kũmenya ũndũ ũngĩ ngĩiga tũirio hau rĩu ndarugaga tũirio tũnini ũguo ngendagia
Mũndũ nĩ ũcio ndeto iria aheirwo. Ndimenyaga aheirwo ihana atĩa. Rĩu atuĩkire wa kumaga mũciĩ ũgakũhũrĩra hau wĩra-inĩ. Haiya, akambona na customer kanunia bara piũ. Rĩu customer nĩo manjũragĩria bara. Ũyũ ona arĩa maraigua ũhoro ũcio nĩ mararirikana makaigua kĩeha. Jana rĩu mũndũ nĩ atuĩkire too much na gũtirĩ hĩndĩ tũikaraga thĩ nake kwaranĩria. Tondũ ndendaga kwaria ũrĩa erirwo that is final. Ngĩona reke ndĩmũthitange. Ndamũthitanga na agĩkinyio igoti-inĩ. Nĩ anjĩraga nĩ acokire akĩnjĩra kana no ndĩmuohere. Mwĩra kũmuohera ni no ndĩmuohere. Kĩrĩa tũtangĩka no gũcokanwo. Tũtingĩcokanwo no kũmuohera nĩ sawa ni no ndĩmuohere na macio mothe mariganire. Akĩnjĩra gũtingĩthiĩ ũguo. Nĩ ndĩmuohere na njoke gwake. Ngĩmwĩra kaniĩ o kĩrĩa ndĩrenda ũhe thayũ na tũtigane ũguo. Rĩu nguohere na tweherie nginya cira ũcio igoti-inĩ. Mũthuri nĩ aregire akĩnjĩra ndangĩtĩkĩra na gũtingĩthiĩ ũguo. Akorwo ti ũguo tũgũtũrĩra mbara. Ngĩona mũndũ ũyũ kũringana ũrĩa ona akuagwo nĩ aratarĩ. Nĩ agũkinya handũ nginya nĩ ekũnjũragĩra hau. Nĩ Kĩrĩnyaga atumia nĩ moragagwo. Kwanja ĩrĩa atumia nĩ moragĩtwo mũno. Nginya rĩu no moragagwo. No herĩgĩte kũragwo ũngĩ. Na no maũndũ macio marata. Ngĩona ndihota kũũmĩrĩria. Rĩu ndeherire na kũu. Ndaumire na kũu na ngiuma biũ ũndũ atĩ ona ndiendaga kũririkana area ĩyo. Ciana ciakwa iria ndatigĩte kũu akĩngiria biũ nginya kuonanaga nacio. Na ndathiĩ kwa children department agĩtĩkĩra ciana no tuonanage hatirĩ na thĩna. Na children officer akiuga mũciari ũrĩa ũgũkorwo na ciana ndabatiĩ kũgiria ũyũ ũngĩ. Ciana ikiuga nĩ cigũikara kũu mũciĩ tondũ matiamenyerete maica ma abroad. Makiuga megũikara mũciĩ no monanage na mamu. Akĩnjĩra njoke thiĩ igoti-inĩ. Njĩra jaji nĩ aregete ciana tuonane na ciana. Iremwo nĩ gũthiĩ kwambĩrĩria cira ũngĩ tondũ cira ũhũthagĩra mbeca. Niĩ kĩhiko gĩakwa rĩu gĩathirire biũ ũguo. Ona cira ndũrĩ watuo ũrĩa igoti-inĩ. Na nĩ njiguaga ndĩna ũritũ mũingĩ mũno wa ngoro nginya thaa ici tondũ ndahota kũrekereria maũndũ macio. Pole sana, pole sana. Njiguaga ruo rũingĩ na ũrũrũ mũingĩ mũno. Rĩu nginya ciana ciakwa ndimenyaga ũrĩa cikaraga. Na nĩ nini. Nĩ tũirĩtu. Nĩ ndagiririo nginya kwaranĩria nacio. Aya ũyũ ũngĩ warĩ mũnene ũcio ũcio nĩ ambĩte ũcio nake akaingatwo rĩu tũgakorwo twĩ nake. Na ũcio arĩ mwanake. Rĩu ũcio nĩ sawa ũcio ona kuonana gũtirĩ na thĩna kana kwaranĩria. No aya ndatigire nona rĩu gwaikarire ũguo kĩhiko gĩathararire gĩgĩikara ũru biũ. Ũndũ ndabangĩte atĩ rĩu nĩ foundation njega ya maica ya kũrera ciana na ngũkũ na kĩ gĩothe. Yaninirwo ũguo nĩ arata. Na hĩndĩ ĩyo anjũragia kana no ndĩmũninĩre cira nĩ anjĩrire o arata acio nĩ mamũrehagĩra hiki. Nĩ mamũrehagĩra hiki arĩa ekũhikia. No akĩhikanirie bado nĩ ahikirie ũmwe wacio arehagĩrwo. Niĩ ona ndiakĩiguire ũru tondũ kĩhiko kĩu nĩ kĩanogetie biũ. Nĩguo. No nĩ ndaiguire ruo mũno. Na ũndũ ũcio ũkĩbundithia ũndũ niĩ ũhoro wa kĩhiko rĩu ndiendaga kũigua. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ arata. Rĩngĩ niĩ no njuge ndikwenda ũhoro wa arata no mũndũ ũrĩa ũkũhikia githĩ toĩ gũkorwo na arata. Nĩguo. Rĩu ngona arata ti andũ ega. Rĩu ndiendete arata nginya thaa ici ũguo ndĩ wika. Ngai nĩ agũteithie tondũ nĩ wetĩkĩra ona kwaria rĩ. Nĩ njũĩ hihi warĩria ngoro ya mũtumia ũragerera maũndũ matiganĩte. Nĩma. Na nĩ njũĩ he mũndũ wathoma na rĩu rĩaku rĩngĩ ũragerera maũndũ ta macio. Nĩma. Na mũndũ hihi ũgũcenjia kana ũgwĩka maũndũ ngũrani kũringa na ũrĩa rĩngĩ wagĩtarĩria. Na nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuona ũndũ ũrĩa nyonaga na ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩikara na mũndũ wone mĩtugo yake atĩ ti mĩega ya mbere. Wĩciria atĩ nĩ egũcenjia.
na mundu ucio ni mugima mwana no acenje na mundu mugima gutire hindi acenjagia riu atumia ri tuturaga hau tumiririe nginya kuhurwo uguo ndomiririe nginya ngiuma na thina gutugu wakwa kumwe gutiguaga wega pole sana kuhurwo ku ndahuragwo riu ona ni ndomagiriria ati mundu no egucenjia mundu mugima gutire hindi acenjagia Ngai nĩ egũgũteithia. Thank you na I wish you well. Ũthiĩ o ũkĩhiraga o pole pole. Amen. Na Ngai agũteithia. Hau hangĩ mũtũrĩre ũcio enaguo waku ũngĩrĩ. Ngai agũtware thabarĩ ĩyo. Thank you mũno mũno mam nĩ twakena. Ona no nyendere Reverend andeithie. Nĩ arathikĩrĩria na ũhoro nĩ egũka no ũkũigua ũrĩa ekũgweta. Anjire kana undu to cio mundu no ahote kuohera mundu ati ni atemire kironda na handu areke kironda kihone arathi na mbe na gugitemereria anjire kana kaundu kau mundu no ahote kuhona na ohere mundu ucio. Okay, ikare oro hau no nyende kumuohera ndenda tuingire na Reverend oro riu niguo ikara oro hau ni kuigua agwetwo kaundu kau. Thank you. Asante sana ndugitugeithanirie Timbo ndaigua agwita Timbo. Tugwitaga uguo. Geithania kuu bwana nĩ twakena. Thank you very much. Thank you too. Asante. Aya, rĩu thaa ici nĩ thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka 2. Thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka 2. Ndikuoya thimũ ĩngĩ rĩu. Tondũ rĩu ngĩcokereria ngũka twĩna Reverend Ndegwa Bull. Ndikuoya thimũ ĩngĩ rĩu kumania na hau. Tũgĩcokereria ndoka twina Reverend Ndegwa Bull. Ikaroro hau gũgũtiko ngini kwa Inoro muciĩ wa Ũtugi na Ũtana njĩtagwo Generali Njohi wa Ithe Fethe. mateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia bure hatarĩ ũndũ nomwe ũmarũmbũirie Me
mĩtũrĩre-inĩ wega wonekaga o kĩgongona-inĩ kĩgongona gĩkĩ njĩkĩra ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete kĩgongona gĩkĩ njĩkĩra ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete Inoro, Inoro, Mogene Montare. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairio ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maitho makwa ndĩmarorie kũrĩ we Ngai mũteithia na mũnyitĩrĩri amũkĩra rwĩmbo rũrũ rwĩ igongona rĩa ngatho nĩ ũndeithĩtie mũno ngũtira maitho makwa ndĩmarorie kũrĩ we Ngai mũteithia na mũnyitĩrĩri amũkĩra rwĩmbo rũrũ rwĩ igongona rĩa ngatho nĩ ũndeithĩtie mũno. Jesũ wĩ hinya wakwa mũteithio wakwa
wangorire kinyete mbeca wari itora rĩa kũrwo nĩ hinya wanjoire na guoko waku kũiyũirwo nĩ tha ũkiuga ndĩtũrĩre muoyo hĩndĩ ĩrĩa wangorire kinyete mbeca wari itora rĩa kũrwo nĩ hinya wanjoire na guoko waku kũiyũirwo nĩ tha ũkiuga ndĩtũrĩre muoyo Jesu we hinya wakwa na ũteithio wakwa wakuĩ Jesu nĩwe Jesu we hinya wakwa na ũteithio wakwa wakuĩ ona kũhana ũrĩa kũhana no we ndĩhokete ũtakanjonora ona kũhana ũrĩa kũhana no we ndĩhokete ũtakanjonora ikĩconoka ngiuga baba nĩ ũnyonetie wega ũnotugi waku harĩa nginyĩte ũmũthĩ ona kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ wĩra wa moko maku ndingĩconoka ngiuga baba nĩ ũnyonetie wega ũnotugi waku harĩa nginyĩte ũmũthĩ ona kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ wĩra wa moko maku Jesu we hinya wakwa na ũteithio wakwa wakuĩ Jesu we hinya wakwa na ũteithio wakwa wakuĩ ona kũhana ũrĩa kũhana no we ndĩhokete ũtakanjonora ona kũhana ũrĩa kũhana no we ndĩhokete ũtakanjonora Jesu we hinya wakwa na ũteithio wakwa wakuĩ Jesu we hinya wakwa na ũteithio wakwa wakuĩ ona kũhana ũrĩa kũhana no we ndĩhokete ũtakanjonora ona kũhana ũrĩa kũhana no we ndĩhokete ũtakanjonora rwĩmbo rwega mũno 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 rũu nĩruo rwerũ rwa mũndũ ũgwĩtwo Reverend Ndegwa Mbur rwĩmbo rwĩtagwo nĩwe hinya wakwa rwĩmbo rũthaka mũno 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 rwatũkinyĩria wega thaa 8 rĩu na ndagĩka 14 good morning ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake arĩ mĩtambo-inĩ mũtungatĩri kwerwo atĩa good morning Good morning, good morning, good morning, my brother. rwĩmbo rũu nĩ rũrarĩa reke ngwĩre Nĩ rũrathiĩ wega. he kaũndũ rũroka ũguo ũgakora nĩ rũrathiĩ wega rĩu biũ wega kũringana na maũndũ marĩa ndaigua andũ makĩaria rĩ nĩ wathikĩrĩria ũhoro ngwĩciria message ĩyo nĩyo ya ihinda rĩrĩ kũmenya atĩ Jesu nowe hinya witũ ithuĩ andũ arĩa tũrĩ na Mwathani nowe hinya witũ na ũteithio witũ wa hakuhĩ na nĩma nĩguo at any given point, whether you are married, kana we single, kana we na muthuri tha ici kanduri, Yesu niwe hinya witũ no teithio witũ wa hakuhĩ. Nĩguo. Na nĩguo maandĩko maugaga thĩinĩ wa Thaburi
46 waugaga God is our present help in times of need. Yes. Koguo nĩ thengio nĩ twakorwo nĩ tũkũruta video mweri ũyũ Ngai atũteithia. Nĩ irabatarania ĩyo ĩngiuma rĩ. Uramenya ona andũ nĩ tũrĩ kĩmeraga makĩgerere harĩa kĩrĩa YouTube-inĩ ya Ndegwa Bull mũndũ agakĩona. Na rĩu na makĩkĩra nĩ megũkora nyĩmbo ingĩ nyingĩ. Hena cio nyingĩ. Mũno. Good. Karibu sana. Ndehoka kiumia gĩaku nĩ gĩkoretwo gĩ kĩega. Kiumia gĩakwa nĩ gĩkoretwo gĩ kĩega. Nĩguo. Na ngacokeria Ngai ngatho mũthĩ nĩ mweri 2. Twĩrĩgaine o mweri ũrĩa mũkũrũ. Twĩrĩgaine mweri mũkũrũ na rĩu nĩ tũraingĩrire tugaga nĩ second half of the year. Rĩu twĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mwaka rĩu. Rĩu naguo mũthenya wa iyo tondũ ira kũrake mweri 30 kwarĩ mweri nĩ ira kũrarĩ Tuesday mũthĩ twĩ Wednesday. Yes. Mweri 30 rĩu ndarĩo nĩ ndacelebrataga na mutumia wako miaka 30 thĩinĩ wa kĩhiko. Wow, congratulations. Tunashukuru Mungu. We give God all the glory. Asante sana. Twacelebrataga. No rĩu ngwĩciria harĩ andũ makorwo na maũndũ maingĩ tũtiahotire gũgĩthiĩ handũ. Nĩ ndakiugire rĩrĩa tũka ihinda rĩakĩoneka tondũ andũ manjia kũrĩra rĩu nĩ ũkoraga handũ ha mũgĩthiĩ mũrĩa school fees rĩ. Nĩ kaba mwambe mũrĩhe ihinda no rĩrĩũka. Rĩu wainũka hwainĩ no mũndũ akĩgũragĩrwo kanyamũ ga kwĩrwo thank you. Na mũno menye rĩu anniversary rĩa athuri nĩo monekaga tarĩ o maracokia ngatho no tũgagĩkena tondũ ona ithuĩ andũ acio nĩ magĩtũroraga wega andũ aya aitũ na rĩu ta rĩu ngagĩcokia ngatho na ngacokeria Ngai ngatho gũikara na mũndũ thĩinĩ wa generation ĩno tũrĩ mĩaka 13 gũtarĩ mũndũ ũrĩ wathamba kũu na ndeto iria ndĩraigua cikĩario na ndĩragĩciona gũkũ ti ũndũ mũhũthũ. Ti ũndũ mũhũthũ ona hanini. It takes the hand of God. Nĩma. And a lot of sacrifice and a lot of commitment and a lot of forgiveness. Yes. Koguo tũgacokeria Ngai ngatho na ndagĩkena nĩ kũigua nawe wĩconjo na nĩ ngũkuonaga na ngagũthikĩria na ngaigua nĩ sawa. Nĩ ũhoro mwega. Thengiũ mũno ona ngwĩciria nĩ wakĩigua nginya ibarũa waheo tondũ no gũkĩragwo wona pastor nĩ ndĩrenda ndarĩrie haha haikaire atĩa. Ngwĩciria ndeto icio nĩ wacigua. Ndĩraigua ndeto icio ciothe. Niĩ kana nĩgetha ndikore ũrĩa ngwendaga ũrĩa ũbangĩte ngwĩciria ũngĩamba ũtũhoithie tũingĩre nĩgetha tũingĩre o biũ. Karibu sana. Thank you. Mwathani nĩ twagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ũndũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani ũtũhete. Ũyũ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mũrango wa kũingĩra mweri wa 7 the next half of the year. Nĩtũkwenda gũcokeria ngatho Ngai wa matu-inĩ tũrĩ mbere yaku thĩinĩ wa mũtambo ũyũ twete wa Inoro FM ona gũkũ Facebook na YouTube. Tũgakwĩra nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũma tuone ihinda rĩrĩ. Nĩma no tũkorwo twĩtũkĩire maũndũ maritũ bara nyingĩ angĩ makagerera maĩ-inĩ angĩ makagerera mwaki-inĩ no nĩ ũtũmenyeire na ũgatũhibathi na ũgatũma tuone ihinda ta rĩrĩ. Rĩtwa rĩaku rĩngĩ rogocwo na rĩngĩ rokumia Jehova Ngai tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Cohi kuona arĩ wega akĩmenya wa ũmũthĩ wa Wednesday atĩ nĩtũkaga nĩgetha andũ makeitũrũra na makaria maũndũ marĩa ngoro ciao ikuĩte. Na niĩ ta ndungata yaku ndagũcokeria ngatho nĩ kũhe kamweke ga kwarĩria mũndũ ũmwe tondũ nĩ wonete arĩ wega na ũkahaka maguta macio atũtwarĩrie ngoro ĩmwe ĩtuĩke ya kũhona twarĩrie kĩhiko kĩmwe kĩa kwĩgũthira gĩtuĩke ya gũcokanwo ona twarĩrie mũndũ ũmwe wĩtũkĩire ruo rwa kĩhiko Ngai ahone na ngoro yake gĩe na kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra rĩngĩ ona twarĩrie mũico ũcio wĩna thayũ ũthiĩ na mbere na kũgĩa na thayũ mũingĩ nĩgetha Mwathani wega waku wonekane. Twagũcokeria ngatho tũuga nĩ wega nĩ ũndũ wa ngoro iria ciothe ciaria ona matanahota kwaria mauma no maraigua thĩinĩ wao nĩ ũramacina na maneana moko-inĩ maku we kũrigita andũ aku we wohanagia ironda ũgatũma andũ aku mahone. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndaneana ngoro yothe Mwathani ĩtihĩtio ngoro yothe ĩinamĩte in the name of love, in the name of marriage, in the name of family, in the name of friends. Ngoro yothe ndamĩneana moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ we nĩ ũĩ kuohania na ũkahonia ũhonie andũ aku na nĩgetha Mwathani mahote gũthiĩ na mĩtũrĩre yao na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Ona ũtũhonerie mĩciĩ itũ ũhonie ihiko citũ no twĩke wega Mwathani. Rĩu tũkĩthiĩ na mbere na thabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ona ithaa rĩrĩ tũkĩrĩambĩrĩria rĩrĩ rĩkoragwo rĩrĩa kũhonio nĩ we na rĩa kũhonio nĩ ciugo ciaku yahoya wega waku ũge hamwe na ithuĩ. Thiĩ na mbere na kũrathima Saul o hamwe na
na family yake ona mafansi othe itokuria guothe mari ona inoro iri yothe mwathani tucokia ngatho nituga ni wega thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo twana twetĩkia. Amen, amen, amen. Wow, amen. Thank you so much. I ndĩrenda kwamba kuisha mũndũ wothe mweri mwerũ wa kĩrathimo. Amen. Onawe taguo. Wa mũgwanja ũkorwo ũrĩ wa ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen, amen. Thank you. Last month kana last Wednesday nĩtwarĩ haha na nĩtwakorirwo tũkĩaria ũhoro wa andũ arĩa matarĩ kuo, tũkĩaria ũhoro wa boundaries iria andũ magĩrĩire gũkorwo magĩkĩra thĩinĩ wa marriage. Tuga twaragia ũhoro wa family boundaries, tukauga harĩ harĩa mami agĩrĩire gũkinya, harĩ harĩa baba agĩrĩire gũkinya. He kĩsi ĩmwe ĩkoretwo ngĩhandwo itekũgweta nĩ yakwa na nĩ yao tondũ no ĩkorwo mĩtambo-inĩ, na ngaigua aciari thikũ ici atĩ nĩ maragiria ciana ciao ihike, aciari nĩ maragiria ciana ciao ihikanie, mathĩ na mũthee magaikara thĩ magabanga njama makauga tũkwamba kũhikania rĩu, nĩtũrenda wambe wĩbange ũguo twagũthomithirie, nĩtũrenda wĩbange, nĩtũrenda ũgũre mĩgũnda, nĩtũrenda kuona ũgũrĩte ngari, onawe wambe wake. You know, aciari, that is something ingĩenda kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ njuge aciari matikoragwo na itemi inene o tiga rĩa kwenda kũheo gĩtĩo kĩrĩa magĩrĩire thĩinĩ wa kĩhiko. Mũciari ndagĩrĩire kũdictatĩra mũndũ rĩrĩa wagĩrĩire kũhika. As long as you are above 18 years na ndũrategemera aciari aku, we wĩna right ya kũhika na kũhikania. Na ona thĩinĩ wa watho gũtirĩ handũ niĩ ta pastor njathĩtwo kana ona andũ arĩa magĩtagwo marriage officers hatirĩ handũ athĩtwo ethe consent ya aciari. Marriage is an agreement between two consenting adults. Nĩ ũiguano wa andũ erĩ agima. Ũguo mũciari nĩ akĩagĩrĩire kũvoice, angĩona mũciari angĩona ta he handũ ha gũthiĩ ũru-rĩ, no wega aheane mawoni make, no ndagakũdictatĩre ũkũhikio nũ kana ũkũhikia ũ. Ndaria ũguo nĩ ũndũ wa mũirĩtu waria hau wa kũrĩa Mĩrũ wauga atĩ mami wa mwanake nĩ ahũrĩire mami wao. Rĩu gakĩona rĩu rĩmwe wa aciari aitũ especially mami nĩ marathiĩ magakĩra harĩa matagĩrĩire gũkĩra. Ũkaigua nĩ marathiĩ mũno makaingĩra maũndũ marĩa matagĩrĩire gũkorwo makĩingĩra. Koguo nyambe njarĩrie mũciari wĩ hau ndĩmwĩre reke mwana waku amĩkire o ta ũrĩa we wamĩkire yaku. Reke decision ciake ikorwo nĩ ciake, tiwe ũramũtuĩra. Nĩgetha kũngĩgathiĩ kũhitanĩra na kũu mbere ndarĩ handũ agakũblame. Na kũngĩgathiĩ kwagĩre nĩ agakena kauge nĩ ndamenyire gwĩtuĩra matua mega. We wĩra waku ta mũciari no kũmũhe a word of advice na word of encouragement kana kiugo kĩa mataro na kũmũmĩrĩria, ũgacoka ũkamwĩra thiĩ rĩu ũtue matua maku. Acio no nĩ nĩkĩrĩga gũkorwo na kesi ya pastor aregete mũirĩtu ahike na akarega. Na ti wake na akauga wende kwenda ahike tondũ nĩ araiguithĩka, no kwagĩrio gwethwo gĩtũmi gũkaga gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Njoke mwena ũcio ũngĩ nĩgetha nyitĩre hau. Mũciari waku akĩgakũria kana mũhunjia waku wone nĩ araregana na ũndũ ũcio-rĩ, ũtanamba gũikia moko-rĩ, mũndũ nĩendaga kwamba kũhe mũciari ũcio nabasi ũtekũrakara ũmwĩre atĩrĩ mami ndũrenda ahike nĩngũka hau mũciĩ twarie. Mũikarie thĩ ũmũrie ndĩrenda ũratarĩire mam tahe maũndũ matatũ kana mana marĩa maratũma ndũrenda ahike kũndũ gũkũ. You know, tahe maũndũ mana marĩa maratũma ũnjĩre mami ndiagĩrĩire kũhikania ithaa rĩrĩ na ndiagĩrĩire kũhikania gũkũ. Rĩu wamathikĩrĩria na ũyukie mũtujana tondũ maita maingĩ nĩ marĩa makoragwo makĩona kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Ndauga maita maingĩ tondũ ti maita mothe kũrĩ makoragwo makĩmenya marauga na gĩgakĩhappen baadaye. Ũguo ngwenda hau nĩho ngwendaga kwambĩrĩria naho njuge mũndũ wothe nĩagĩrĩire kũmenya nĩ wĩtĩkĩrĩtio nĩ igũrũ na ũgetĩkĩrio nĩ thirikari atĩ no wĩtuĩre itua rĩa mũndũ ũrĩa ũkwenda gũkũhikia. Maandĩko arĩa tũratũthomana haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis chapter 2, Ngai akiuga atĩ nake mũndũ nĩ agatiga nyina na atige ithe nĩgetha ĩtuĩre matua mega. Koguo nĩngwendaga kũhutia hau nĩgetha njĩre mũndũ onakorwo mami wanyu na baba wanyu no magũtare ũhoro-inĩ ũcio-rĩ, nĩ wagĩrĩire gwĩtuĩra matua maku. Nĩ kwendaga kũhutia itanaingĩra ũhoro wa boundaries. Mũndũ twenda kũhutia boundaries mũno cia arata tondũ cia family nĩ twahutirie tukiuga ũhoro wa andũ gũka gũikara gwaku
na ne waririkana tukiaria uhoro wa uria inros magioka na tukiuga omwe magioka matikorwo mena uru no witokionoria ĩũgĩciria ũrĩa ũreka nĩ wega no nĩ gũthũkia ũrathũkia we ũreciria nĩ gũteithia ũrateithia ũgakora nĩ ũhĩtirie we ũreciria nĩ gũteithia no ũgakora nĩ ũhĩtirie kũrĩ sisters meciragia mathiĩ gũteithia brother yao ĩgũikara na tondũ nĩ marakĩgire kana magĩrĩ gũteithia ĩkĩte ndika na mamu nĩ araciarirwo nĩguo ũkĩrĩkanĩra weti brother yaku wagĩrĩire kũũria wagĩrĩire onakorwo nĩ mũkorĩ na brother yaku rĩ ũtigĩrĩre nake nĩoria mũtumia wake nĩguo actually ũndũ ũrĩa andũ magĩrĩire kũmenya nĩ atĩ nginya mũciari agĩcera kwa mwana ũrutĩte kana ũhikanĩtie ndwagĩrĩire gũthiĩ as a surprise weka hiyo mipaka usiende kama surprise piga simu wacha kusema ati nakuga ati njugire ndiko mwĩra mũtikegie ona woka ona kama gĩtũrire twĩgie tene ũgĩũka ũkore nĩ twĩgire na twarĩkia kaũndũ kau andũ maugaga atĩ ireti gũkwĩra ndũkegie acio nĩ hĩndĩ mũndũ agiaga mũndũ maita matatũ nĩguo na andũ acio marakwĩra atĩ njugire tũkwĩra ndũkegie nĩ tũroka-rĩ matikwĩraga ĩhĩ tiga kũgĩra iria anga tũtikũnyua wagĩra nĩ manyuaga na waruga nĩ marĩaga ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ makĩregire kwanza kũrĩ nginya ũkaga na nĩ kũrara na nĩ akwĩra atĩ ngugĩte ndigũkwĩra ndũkegie rĩu ona nĩ hĩndĩ wangia kaba ũngĩnjĩrire nĩ ũroka nĩguo tondũ rĩngĩ ona harĩa aratangwo expectaga koguo let there be that boundary na akorwo ũranjigua na mũthuri waku nĩ arĩ mũtugo wa kũrehe andũ ao atakwĩrĩte mwĩre athikĩrĩrie nĩguo ona no ũrekondi ũmũtũmĩre akorwo nĩ mũtumia nĩ ũranjigua mamu wanyu ũkaga gũcera kwa mũthuri mũtaiguithanĩtie na mũthuri waku mũthuri ũyũ ũranjigua rekondera mũtumia waku hao mwĩre ataburu auga nĩ mahĩtia mũno mũciari ona ũmwe gũcera kana brother kana sister gũcera thĩinĩ wa mũciĩ wa mũndũ ataripotete niĩ ndiagĩrĩire gũkora surprise atĩ kwĩna andũ mokire mami nĩ okire actually nginya mami witũ niĩ ndagĩrĩire kũnĩ surprise gwakwa agĩũka agĩrĩire kũhũra riboti nĩguo arĩa mũndũ ũtagĩrĩire kũhũra riboti nĩ mwana wakwa na niĩ ndiagĩrĩire kũhũra riboti kĩinũka gwitũ gĩcagi nĩguo tondũ kũu ndathiĩ ta mwana wa mũciĩ ũrĩkũ wa mũciĩ ũcio no rĩu kĩhiko-inĩ boundary ya mbere aciari no nginya matĩye boundaries kana mĩhaka ya ihiko cia ciana ciao ũgĩthiĩ tiga riboti sisters mũnjigwe wega mũno tiga kũnegena atĩ ndĩronire nginya mũtumia wa Pastor Buru nĩ arandakarĩra tondũ ndĩrathire na arata akwa ndĩrona ndĩrenda gũtũrugĩra ũrakĩrugĩrwo nĩ itakĩikirie mũndũ wa gwĩra wa gũkũrugagĩra nĩguo akũrugĩra cokeria Ngai ngatho waga kũrugĩrwo nĩkĩo kũrĩ mĩkawa mĩingĩ koguo tiga bunjo angĩkorwo ndũkugĩte tiga kũrehe maũndũ maingĩ na ndũwa ũtanauga yes wagĩire ũgũtĩre na onjĩre na niĩ ndĩmwĩre na akorwo ndarĩ comfortable gwakwa gũtigathio na as spouses nĩ twagĩrĩire kũgitanĩra ũnjĩtikĩrie ti ũguo nĩgetha ndĩke kaũndũ kau tondũ nĩ ndĩraigua gekabata mũno na I think no reke nĩ ngũcoka na hau nĩ ngũthiĩ na hau mbere nĩ tũkwaria ũhoro wa kũgitanĩra ũmũthĩ nĩguo nĩ twarĩtie no tũkũhutia rĩngĩ njoke njuge ũũ gũtirĩ ironda itihagia andũ ta ironda cia wendo na nĩ tũgũka kũrora ũrĩa andũ mangĩhona ngwĩciria next time tũroka kũrora rĩu ũrĩa andũ mekũhona tondũ twahutio mũthĩ nĩ tũkwaga gũthiĩ na topic itũ nĩ tũgoka kwaria ũrĩa mũndũ ekũhona mũirĩtu oria mũtumia ndaigua oria auge na mĩaka ĩigana ũna ngwĩciria next topic tũgoka twarie ũhoro wa ironda iria ciothe citihanagĩrio thĩinĩ wa wendo na ũrĩa hihi mũndũ angĩkĩhona tondũ amwe rĩngĩ marauga mahĩtia hihi marĩa mekĩirwo marona ta matangĩhota kũrekera andũ acio ũmũthĩ nĩ ndona nĩ topic ĩrĩ ng'ima ya kũhonia nguraro cia wendo tukamĩaria ĩrĩ topic ng'ima tondũ kũrĩ angĩ nginya nĩ mahikĩte no maturagwo no marĩraga ũgakora mũtumia waku akĩraga kwĩra aririkana ũrĩa ekirwo nĩ kama rĩrĩa okire Nairobi o ũguo thikũ ithatũ koguo atũragia nĩ onire mũthuri no ararĩ na nĩkĩ nĩ maũndũ macio na nĩ ũrakĩririkana na George wa Njaro akĩina mũtigairĩ atĩ korwo nĩ ndaina ikĩrĩaga igakinya nda nĩguo na irumi ũnumaga ndingĩkaga atĩa ndingĩrumagwo
Iyo nĩ tũkaone ndari ũguo nĩ ũndũ wa data ũcio kugĩte nĩ ajetereire nĩguo nĩ tũgoka kũmĩarĩrĩria ĩrĩa as a topic as a whole topic nĩguo tũgĩcokera rĩrĩa tũrarĩ ũhoro wa mĩhaka na nĩ ndamĩhutagia ndauga na nĩ njokagĩra kaingĩ ngauga thĩinĩ wa kĩhiko gĩothe no nginya mũndũ amenye harĩa he hake ũmũthĩ tũkwambĩrĩria hau kila mtu acheze position yake nĩguo niĩ as a husband nicheze position yangu niĩ as a wife ndikare position ĩrĩa yakwa nĩguo na ndikaingĩre raini ĩtarĩ yakwa aca nĩ kũu nĩ kũgwĩtagwo kũiga mĩhaka na kĩndũ kĩa mbere ndĩrona thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene mũno nĩ atĩ airĩtu aitũ kana atumia aitũ nĩ marahikĩra anake matagimarĩte gũtuĩka athuri tondũ ndakũrire na gĩthũngũ a boy does not marry if a boy marries to be a mess kahĩ kangĩhikania nĩ thĩna mũndũrũme nĩ ũhikanagia na ndakũrire gũtirĩ mũtumia ũthiaga gũteithia kahĩ gatuĩke mũndũrũme ndatuĩkaga mũndũrũme tondũ nĩ arahikania nĩma ugire mũndũrũme ambaga gũtuĩka mũndũrũme nĩgetha agateithio wĩra wa mũtumia nĩ gũteithia gũtuĩka mũthuri wa mũndũ na ithe wa mũndũ nĩguo ndikanĩwarikana tũkĩaria ndeto icio ndaririkana tũkĩaria ũguo na rĩu ndathikĩrĩria andũ aingĩ makĩaria haha nĩ ndaigua nĩ mahikirio nĩ boys kana mahikirio nĩ male nĩ kiume whatever na jinsia ya kiume he was not a husband, it was a male because every man is a male, but not every male is a man. Yes. Some are just males. Mahano ugo ni viumbe za kiume. Niguo. Na rĩu no ũrore mũndũ ena gathuti na nĩ araruta wĩra ona nĩ wakiri ũngĩ no mũrore ũigue nĩ pastor ũngĩ no mũrore ũigue nĩwe biacara ĩrĩa nene lakini si mwanaume in terms of marriage na hana maturity tondũ mũndũrũme amenyeka nĩ atuĩka mũndũrũme ti kũgĩa nderu ti kũgĩa mbia ti kũgĩa position no nĩ gũkorwo nĩ anjia kũgimara na nĩ anjia gũtua matua make na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtuo koguo nĩgetha twarie ũhoro wa mĩhaka ĩno tũrarie ũhoro wayo mũndũ ũyũ ũrakũhikia rĩ kana mũndũ ũyũ we ũrathiĩ we ũrahikia rĩ nĩ mũgima tondũ boundaries citũ takũmĩkwo nĩ ciana actually I believe you are a father na nĩ wĩ twana kana ge kanini gũtirĩ kũndũ gatahunguraga ta rĩu gĩakwa ona tondũ ũranjigua haha no nginya marĩũka na ingĩhinga tũngĩhinga bedroom ona ũngĩhingĩria mũthenya tũringaga mũrango wathiĩkaga kũrĩa nilikuwa kujua kama umelala nilikuwa nataka kukuona aya kana goka gakorwo komete gakũringa riko kũrĩa nini unataka nini na hĩndĩ ũnogete gakwĩra nilikuwa nataka nijue kama nikulala umelala rĩu nĩ mwana ndarĩ boundary na rĩu nĩ wonaga kana gathiĩ kwa neighbor andũ arĩa tũikaraga buroti kana kũndũ andũ maronana rĩ nĩ wona ona nginya ona arĩa makĩte mĩciĩ yao nĩ ũiguaga ũkĩrora mwana ndũramuona athire kũu kwa neighbor na nĩ gĩkombe kĩa cai arahũndũria makĩonaga gatuni gekuo karetwo krokodilo ndiũĩ kana nĩ ũkaiguĩte rĩu ũgakora ona nĩ etirie thimũ ona ũngĩthiĩ na mwana handũ nĩ wonaga na ndĩrenda ũhingũrĩrie 1 Corinthians chapter 13 and verse 11 1 Corinthians koguo tuge thĩna wa mbere ũrĩa ũkoretwo wĩho nĩ atĩ andũ aingĩ marahikio na makahikĩra andũ matarĩ agima koguo rĩu ndauga mwana gũtirĩ mwana kana ge kanini gakĩhota kũiga boundary nĩguo gathiaga kwa neighbor gakarĩa nĩ wonaga mũndũ oka wakora nĩ kanjia kũhoya thimũ gathake game atĩ 2 Corinthians cigana 1 Corinthians chapter 13 verse 11 1 Corinthians Korintho wa mbere 13 kwambia mũhari wa 11 ũguo tũraria no nginya ũkona mũthingi wa kũiga mĩhaka tondũ mũndũ ũrĩa ũretaige mĩhaka we maitĩte ũranjigua rĩ mũndũ ũcio nĩ mũgima mũndũ ũcio nĩ mũkinyanĩru kũiga mĩhaka meciria make tondũ nĩ meciria tũrarora nĩ 1 Corinthians 13 nĩ hondĩ thome atĩ rĩrĩa ndarĩ kana rĩ ndaragia ta kana amba ũthikĩrĩrie kũrĩ andũ rĩrĩa Paulo rauga rĩrĩa ndarĩ mwana agĩtaria andũ ndaragia ta kana
tuthie na mbere ati muonere muiguire wakwa wohoro naguo wari o wakana ona gutarania ndautaranagia takana no riu ndanatuika mundu mugimari nä ndäkätie gå te maå ma wana ikå na igä no mere nä hatå rathoma arä andå matokaga kå ndå mä ra message andå amandå mä re sadaka mandå magä ra message makä njå ria nä hatå thomire kana Akorintho wa mbere 13 kamũhari ga 11 atä rä rä a ndarä kanarä ndarä kana rä u niä må ndå å raria koguo ti mwana å raria nä må ndå må gima aca nä guo akauga namba rä rä a ndarä kana atä na må iguä re wakwa wa å horo naguo warä o wakana andå warå gä rä ra kana nä niä ndaigua ta warå reke nyambä rä rie rä rä a ndarä kanarä ndaragia ta kana. That is the point. Ndenda twambĩrĩria hau. Andũ aya mũranyitana nao rĩ, ũngĩthikĩria mĩario ya mũndũ ũcio mwandĩtaga nake ũcio wacokire gũkũhũra rĩ, he ciugo ũngĩathikĩrĩirie na mũndũ ũyũ arĩ ona level ya wana, ndarĩ aramachua, ndarĩ aragimara. Ũngĩkaigua mũndũ ũmwe wanjia gũkwĩra mwatiganania no eite ũrĩa akwendete atĩ mani ũngĩakũhikĩra nĩ ngũkua. Koguo ũmenye nĩ anjia kwaria ta kana strategy cia wana nĩ cianjia kwĩonania. Ti wendo, that is not love. That is childishness. Ũcio nĩ mũndũ wĩna wanjia gũkuonia signs cia wana. Haya. Ndaragia ta mwana. Ndaragia o ta mwana. Mũiguĩre wakwa wa ũhoro naguo warĩ o wakana. Mũndũ ũngĩkenda gũthima maturity ya mũndũ rĩ, nĩ ũroraga kana nĩ arathikĩrĩria ũhoro, nĩ aranyita ũhoro. Wanjĩria ĩtagwo comprehension kana comprehension, yes. Not tukiuga atĩ it is not all about listening. Mũiguĩre wakwa wa maũndũ to kũigua tu amai nĩ ndĩranyita ndeto ici, nĩ ndĩrahota kũerewa mũndũ nĩkĩ akwenda gũcommunicate kana ndeto iria arĩkie kwaria nĩgetha njari. Mũiguĩre wakwa rĩ next hau hangĩ hakauga atĩrĩrĩ, ona gũtarania ndaũtaranagia ta kana. Koguo mũtaranĩrie nĩyo rĩu twĩtaga rĩrĩ, nĩyo tugaga ndĩrenda gwetha kiugo kĩrĩa kĩagĩrĩire, no ta mwĩcirĩrie wa mũndũ ĩ ũrĩa mũndũ aciragia na ageka maũndũ make na mathabu make. Koguo mũndũ arauga rĩrĩa ndarĩ mwana nginya mĩtaranĩrie yakwa ya mĩkĩra maũndũ yarĩ ya mwana. Atĩ no rĩu ndanatuĩka mũndũ mũgima rĩ, nĩ ndĩkĩtie gũte maũndũ ma wana. Mũndũrũme ũrokĩra akahũra mũtumia makobi nacio airĩtu ndĩraigua makiuga ũrĩa mahũrĩtwo, na mũndũrũme ũranjigua haha ũmenye nĩ ũregete gũteanĩria maũndũ ma wana. Nĩguo tondũ maturity ĩonanagia atĩ no njikare ngũthikĩrĩria ona kũrĩa ndĩrauga tiguo ũrenda, no tũgĩe na handũ tũgũikara tuge atĩrĩrĩ, tondũ ndagũkora wĩ mũndũ mũgima rĩ, tũreciria tani kĩu kĩrĩa gĩtũmaga andũ makĩhikania mũndũ eciria ũcio ũngĩ agĩrĩire gwĩciria take. I'm not supposed to think like you. I'm not supposed to act like you. Twatuĩka kĩndũ kĩmwe, koguo he maũndũ rĩu nĩ marĩa no nginya twambie kũingĩrana. Twatuĩka kĩndũ kĩmwe tũtingĩtuĩka overnight. Nĩ twaririe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ haha tukiuga atĩrĩrĩ, ona tũkĩingĩraga maũndũ-inĩ macio ma boundary, tukiuga no nginya ũgĩe na some adjustment. No ũcio nĩguo kuonania maturity yaku, some compromise. Nĩguo nĩ njĩrĩga he mũrata witũ na ndakĩhenanagia na aragia it is in public domain, nĩ ũndũ akĩaragia hingo ciothe, etagwo Njeri wa Uji. Augaga mũthuri wake ũcio ũgĩtagwo Uji, etaga Uji. Rĩu mũthuri wake rĩrĩa ahikirie Njeri okire na brother ciake na sister ciake, tondũ mami wao nĩ arĩkĩtie kũhurũka na baba wao na mathĩna kũndũ ona matonanaga. Ũguo mũthuri ũcio agĩkĩana compromise, agĩtĩkĩria ũguo tũrauga ti wega rĩ, we agĩtĩkĩria atĩ mũirĩtu ũyũ oke na ciana ciao cikomage gĩtĩ-inĩ,
tondu da ona ndakihotete gwika maundu manene. That is what we are calling compromise. Ati ona maundu maya turauga haha ti uru mamu wanyu akirwara muikare muiguithanie mamu wa mutumia kana mamu wa muthuri muga atiri mami ni aguka tuikare nake mieri iri koguo maturity ni onanagia compromise. Bata nĩ gũikara thĩ na kũiguana. Koguo twaria andũ aya tũraria ũhoro wa mĩhaka yao rĩ mbere tũtanaingĩra mĩhaka-inĩ rĩ twambe tũrore congosity ya mũndũ ũyũ tũraria ũhoro wake, mũiguĩre wake wa maũndũ rĩ, muonere wake wa maũndũ rĩ, na mũtaranĩrie wake wa maũndũ rĩ nĩ mũgima. Tondũ gwĩciria most of the ladies are expecting maturity from boys. Mũndũrũme akorwo e mũgima gũkĩra mũirĩtu matiri ũguo nĩguo meciragia. Mũndũ ũrĩa ona rĩ areciria nĩ mũndũrũme tondũ smart no ndaramenya is a big boy. Ũgeciria wona mũndũ mũthaka Nairobi ũgeciria mũndũ ũyũ nĩ mũgima sawa. Na ĩra ndĩmere mũndũ gũkorwo na ngari my sister tikuga nĩ mũgima. Aca. Tondu riu angimona mundu ena ngari ne financial stable marauga nĩ mũgima for marriage. No. Ginya boys ni maragia mbeca na magatonga. Nĩguo. Na no ucemanie na kandengi na kuugwe itari no hotite na maundu manene but is a very mature man. Na no uro ni muthuri mwega ni undu wa kumurora tu. Ni uri hubete. Actually kwĩ mundu mwega muno, a very good husband ona ndari amenya kwĩhumba. He is a man no riu arabatara a helper wa uka kumutua husband. Tu muteithie kugura tukuo ona biacara ino yake no urithia oko ya mbeca hoka mugurira tukuo. No if you get a boy onogeria kumucenjia mwĩhumbĩre ndangĩtĩkĩra tondu ndoi kindu gitagwo compromise. Nĩguo ndoi kindu gitagwo ati no adjust ndwarwo torio gacira kana tigwathwo ndathona tigũikarirwo ndaikarirwo. Nĩguo now direta guthira igio ni ngamio kamũthenya wayo ũmũthĩ ndĩrenda njarie ũhoro wa boundary ĩmwe ĩtũmĩte ihiko nyingĩ ithũke ĩtagwo communication na arata. Nĩguo mutumia waria hau ũhoro wa communication ũhoro wa maũndũ marĩa mabangaga na njuge ũndũ ũmwe kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga mĩciĩ mĩingĩ ĩthũke na ĩthũkĩte haha nĩ mũndũ kũhikania agacoka gaikara tarĩ single. Ndĩrenda tũmathikĩrĩrie kwĩ mũndũ ũtũraga ũrĩa ahũraga tũthimũ na ũrĩa achatagi na itherũ rĩrĩa marikanaga na andũ tarĩ atiga. Na nikio maandĩko maugaga magĩthĩinĩ wa Jesũ makauga atĩ marriage is holy na arĩa maraingĩra thĩinĩ wa kĩhiko no nginya mũndũ ambe ecirie na ti ũhoro wa kũingĩrwo na itherũ. Nĩguo nĩ wanyita ndeto icio tondũ andũ aingĩ ũkoraga itherũ rĩrĩa marĩ narĩo na mũndũ ona rĩngĩ tie nĩ best friend nĩ metagwo best. Nĩguo best nĩ andũ arĩa ugaga atĩrĩrĩ nĩ mũrata no gũtirĩ ũndũ maugaga gũtirĩ ũndũ twĩranaga. Rĩu ũgakora nginya nĩ maragĩthiĩ kũnyua kahũa. Kana wanyita? Ndanyita ũhoro ũcio. Ũgakora atĩ nĩ marathiĩ kahũa ngwĩre ũũ mũndũ hikanĩtie ona background nĩ different. Ndagĩrĩire kuoya mũndũ opposite sex amũtware out mũthenya wa mbere mũthenya wa kerĩ na mũngĩkorwo nĩ mũgũthiĩ kũnyua na mũndũ cai handũ no nginya mũkorwo hena agenda ĩrĩa mũcecete. Otiga ũkorwo no ndauga ground nĩ different tondũ niĩ njikaraga ground nĩ ũrĩa gũthiaga. Nĩguo koguo mũndũ hikanĩtie kwĩ maũndũ ũkoragwo wimĩtwo nĩ kĩhiko. Kĩhiko gĩtirĩ freedom ĩyo nene. Aca mũtumia ũikĩte tu wa gũtwarwo atĩ tumana mũthuri ũngĩ tũrutaga wĩra nake twaikara nginya thaa ithatũ na nuthu na mũkwĩranaga atĩ no gũkaca no kwarangia marriage does not allow you to do that. Ikano wanyita ndigwĩtĩkagĩria na koguo thĩna ũmwe nyonete mũnene nĩ atĩ andũ marathiĩ makaingĩra na kwĩre what you feel. Na tareke o hau tondu roho agĩũkĩra na ũtukũ rĩmwe na rĩrĩa rĩngĩ pastor wendaga gũgĩcokerio na kũũrĩrio kĩũria hau rĩ. Kwĩna airĩtu aya mareta independent ladies no nĩ ũrathiĩ ũgakora nĩ njũĩ nĩ ũcemanĩtie na amwe no nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ ũgacemania ũkaigua
nĩ marenda kũhika no they don't want gũkorwo magĩcontrol. Ona arume acio gakora cohire nĩ arenda kũhikania no ndarenda gũkorwo arĩ answerable harĩ mũtumia kana kũrio atĩ no ũcio mũkwaragia kaĩ uma kũ kaĩ wacererwo maũndũ ta macio tutirenda. Let's tell you something. Angĩkorwo nĩwenda gũikara wĩ independent kakweni kana mama yako cokera angĩkorwo nĩwenda gũikara wĩ independent kana mama yako akorwo ndwendaga kũrio ciũria na nĩ ũranjigua hwainĩ wa ũmũthĩ kana mama yako huyo ndio hata kuuliza maswali. Ona nderwo nĩ ndaria ũru nĩ kwaria ũru tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Ũngĩthiĩ kwa ndagĩtarĩ ndũngĩthiĩ kwĩra ndagĩtarĩ ndokaga ndĩrarĩo nĩ nda akũria atĩrĩrĩ mande warĩte kĩ ndayambie rũmĩre tika ciũria he ndawa. That doctor will tell you then go away. Thiĩ inuka. Because mũteithia no nginya akũria ciũria. Koguo qualification imwe ya mũtumia gũtuĩka mũteithia nĩ kũkũria ciũria. Koguo no nginya wĩtĩkĩre ũrio ciũria. No cio mũkwaragia nake. Mũkwĩranaga atĩa? Nĩ atĩ ũguo nĩ kĩndeigua ta harĩ ũndũ mwatheka nawe ũcokie ciũria. Accountability nĩ kĩndũ kĩhoti atĩ kĩndũ atĩ tũngiuga atĩ gũtirĩ. No nginya wĩtĩkĩre no nginya wĩtĩkĩre kũũrio ciũria. Koguo hau wanjũria no ndenda gũtindĩrĩra nĩguo angĩkorwo nĩ wendaga gũikara wĩ independent nĩguo akorwo kwanyu arũme matiathagwo nĩ aka na matiĩragwo rĩu no ũcokire mĩaka igana mĩthiru ũthiĩ ũhikie atumia arĩa matũraga mũciĩ marĩmaga arĩa metagwo atumia ngatha wĩra wao no kũrĩma na aigua mũthuri ona nĩ aranoga akamwethera kamũndũ kangĩ. But in this era akorwo kwenda akorwo nĩ ũkwenda gũikara na independent, you want to be an independent woman, you love your freedom. Ndiendaga gũtangwo, ndiendaga ciũria, nĩguo tafadhali kaa na mama yako. Tiga gũka na gũkũ ti kwega. Na kama huna mama kama Pastor Bull kaa na watu wenu. Aragia na sister yaku na brother yaku acio nĩo matagĩrĩire gũtinda magĩgũtanga nĩguo. So the first thing nĩ atĩ no nginya ũkorwo wĩ accountable to your partner. A man no nginya ũrio ciũria, nawe mũtumia ũkĩũria ciũria icio nawe no nginya wĩrwo. Kũrĩ mũthenya mũthuri angĩkwĩra hihi ndienda ciũria rĩu nawe tiga gũtinda ũkũmwĩrĩte ĩ ũmũthĩ ona ũmũthĩ no nginya ũcokera kwĩra hĩndĩ ĩyo angĩtondũ ndagũcokeirie rĩ ũmũthĩ reke hurũke ciũria ciaku nĩ ngagũcokeria rũciũ. Rĩu nawe no nginya ũgĩkorwo wĩna karumu kau. So point number one, mũndũ no nginya etĩkĩre kũũrio ciũria. Na kĩũria kĩa mbere wagĩrĩire kũũrio na gĩtakaga thĩinĩ wa kĩhiko gĩothe ni nani huyo mlikuwa mnaongea na yeye. If you don't have anything to hide, mwire nĩ mũtumia ũkĩũnyendagĩria kĩna nake mũtumia ũcio waku rĩ no nginya nake akorwo mũndũ nake wĩna ũgima tondũ kuga nĩ wahika rĩ kuga ndũrĩ aragia na the opposite sex. Twarĩkanĩire mwaka rĩrĩa twaria ũhoro wa boundaries thĩinĩ wa marriage na mũndũ tahikĩte rĩ a single woman nĩ agĩrĩire gũkorwo mũndũ single nĩ arĩ boundary ya kuga atĩrĩrĩ na kwĩrire mũndũ single ekagĩra rũgiri rwa mesh wire. Andũ nĩ marona thĩinĩ no matingĩingĩra mũtangĩhingũrĩrwo kĩhiko mũtingĩka atĩa mũtingĩingĩra tondũ mũndũ maandĩko mauga thĩinĩ wa Proverbs atĩ mũndũ ũtoĩ gwĩ control mũndũ ũtangĩhota gũcontrol ngoro yake ahana rũirigũre. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ ũkorwo na control na gwĩkĩra boundary atĩ andũ nĩ marona ndĩ single nĩguo no matingĩka atĩa matingĩingĩra
Ugikorwo ni ubangite kwa kuhika riu we no wikire kinya rugiri rwa thitima. Ona no irige na ihiga ugukorwo wi sawa. Mundu ciko ndagire kuiriga na ihiga ati ni kive time. No uria utatuite itua ndi akahika ucio uria tuite itua ndakahika. Gutire mundu, let me tell you the truth, mundu kahenio ni mundu, gutire mutumia single utangenda kugia muthuri no uria mundu akona ironda cia ngoro. Ni makwandikira hau message, gutire onomwe. Ndakwira uguo tondu ndina mutumia wa miaka 70 uranjirire ni arenda mundu. 70? Yes. Yeni nginya ndirarigwo nĩ atĩa gũthiĩ gwĩka aranjĩra niĩ ndĩrenda ona to wacene ndĩna wĩ Kenya ona nako wĩ hau wĩ mũthuri wĩra ũmwe wĩ mũrĩmo aranjĩria arenda mũthuri marĩa arangagia na rĩrĩa agoka Kenya no maikarania kĩrĩa atarenda no gwĩtio mbia we ũkorwo na mbia ciaku ndũkaria arenda kwendwo na gwĩtagwo baby ndarenda maũndũ maingĩ na ndinongi nake wĩ Kenya arenda kwendwo nake gũtirĩ mũtumia oro nomwe nohi utangenda kuhika nĩ ngoro ĩkoragwo ĩ ndwaru ukamenya waririkana ũrĩa wekirwo ukauga heri niwe peke yangu no gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gũtirĩ mũtumia ũtarĩ kairĩtu karĩa kaugaga nĩ ndĩrenda kwendwo. That girl is still there ya kũigua nĩ ndĩrenda kwendwo nĩ ndaigua ingĩtwo switi ona ndingĩigua ũru no ngene no njigue wega nigetha ndikore ri uguo mundu ciko ekiraga ruthingo rwa mesh wire nake mutumia muhiku agekira ruthingo rwa ihiga akairiga muturire wake with a stone wall no nĩ na kamurango atigitie handu andu mangĩingĩrĩra niguo na agakua gacabi ya kamurango kau akamenyaga ng'ania niwe ĩkũhingũrĩra ndikana wanyita niguo ugu gutire mundu ngota ku penetrate aigire to mutumia wikete ndagire gwikira ruthingo rwa waya ni ruthingo waya kwate no twaro kahua conversation yukigia nayo thani shot kutha mugwanja mutumia muhiku amenyaga andu niendaga andu othe mamenye ni ahikite even your dressing code watu akwari ora walakia you don't go around hugging everybody in the office kana ku mwikaga maundu mangi ni uri limitation ni uri mihaka yaku mihaka yaku ria tiriri ona wathie saruni tondu wi muiku he conversation yambagia arume ni ngui arume mahana arume mekaga we tondu ni wi muiku ri arume manjia kwariririo ri handu ukiraga no kekira earphone matu niguo tondu atumia rimwe ni uthiaga tondu ukurakarite ni muthuri waku kaigwe kamera riu tire nyu muraheana ciacio nie komeo yakwa thiku igiriri ukambiriria gucangira riu wega makiria riu we ukatia gucangira ugacoka ukanika murume guo hau amwe atumia athiaginya ni uri arakaite kauga ucio hatire mweri murima uragangana gungaragu we meranaga ni andu riu nao macio kwarire makiaragia uguo makinete niye ngono ni ndiraigua ni munyotu akake ndagire mundu ndirarigwo gwika atia riu ukaigua uri ongi nake auga niye ona kama we nyoteire na gukunja niye ri idoneire na hindi ya muthuri uri uri nioneire thina hau ona ngeretie kumurehera wa njeri wa utaranyita atiri handu aragera na muthuri ucio ageragira nja wa saruni na muri atumia 10 what have you done to yourself naya ni mamui koguo mari muonagire magutura mamwetereire mamuonaniririe muthuri uri utari undu ekaga so as a woman put that wall lekera ta kumatige actually go makie na kwirema mutumia mugi ndatwaraga aratake gwake nyumba oro waku ati tondu muthuri ndari kwate ukatuonane mundu kila mtu akae kwao yani atumia angiona matire voni ukoraga ni aroka kare murata we ginya bedroom aka akatoka ujoere tukuoto odigire hauja odaithie kuhura no you must no ikorwo we murwaru na kido we murwaru ri na muthuri waku akoni bedroom ni atiga rutaido bedroom ya mutumia muhiku ndiageire na kuingirwo ni mundu ungi otiga muthuri wake kana ciana ciake niguo akoni ndo yenda kurutona ira riu mundu muthuri akora ndio kwe maundu me exception ati muthuri waku ekorwo ihu na we murwaru niguo na kiwete ungihota akoni uri
sister mwiguithanagia kana brother mwite no akorwo mũrĩ thĩna ma brother ma sister maku rĩ no ũkorwo mũndũ ũcio nĩwe mũgima mũno harĩ handũ atangĩkĩria ndeto no karimwe tiatũra gĩkuũ nĩ agoka nĩgetha na gĩthũngũ twĩtaga sanctity yani handũ hau nĩ sacred place nĩ handũ harĩa hanyu hatheru haku na mũthuri waku na nĩ harĩa ona mwĩna mathĩna mũndũ ũngĩ atagĩrĩire kũmenya na kũngĩtuĩka nĩ mathĩna maku ũrenda gũcĩa nĩkĩo tũkoragwo na counselors nĩkĩo ũhũraga thimũ tondũ kwa inoro ũkanginya kuga wĩtagwo ng'ania ũkaigua wateithio ũgetha mũtaarani na hau hanyu akorwo mũtungatĩri wanyu nĩ arĩ background ya counseling ũgathiĩ ũkamuona akorwo nĩwe mũthuri ka mũtumia mwĩkĩtĩo itũra rĩakwa no ũngĩona atĩ tũrĩ na mũtungatĩri ũngĩenda kũmenya wĩ mũndũ mũũru wĩ ũranjigua mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩona tũrĩ mũtungatĩri wĩ hakuhĩ nawe ũngĩarĩria ndũrĩ mũtumia mũkũrũ ũhekete gĩtĩo wĩ itũra ũyũ ũngĩarĩria na ndũrĩ mũtaarani ũngĩarĩria and the problem is not with other people, you are the problem. Wewe ni wewe shida. Wewe ni shida. Mimi haya mũndũ rauga pasta kae orakĩnjĩra nĩ thĩna yes wewe ndiye shida ndakwĩra ũngĩaga mũtungatĩri wage mũtumia mũtĩĩku ũmwe itũra atĩ nĩ njũĩ nyina wa ng'ania nĩ mũtumia wĩ gĩtĩo ũretekete gĩtĩo nĩ mũtumia wĩ itĩo ciake ndiũĩ kana nĩ njũĩ mũtaarani ũkoragwo hau taũni ya gwitũ ingĩthiĩ ndĩmuone ũngĩaga andũ acio magũthiũrũrũkĩirie labda uwe uko na kashida nĩ twagĩrĩire kwaga atĩ mũtumia ũmwe wĩ gĩtĩo ũgĩthiĩ we ahekĩrĩra na thĩ nĩguo ũguo boundaries cia what am I sharing with my friend yes haya ako nĩ wĩra-inĩ twakinya andũ mekaga atĩrĩrĩ ngwĩre na hau nĩho mũthũkĩire mũno affairs ciambagio ũcori nĩ ndagĩa gũtirĩ mũciĩ na njĩra andũ gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ mathĩna magu na ũngĩkona ũngĩtara wone maũndũ marĩa mũiguithanagia na mũthuri waku kana mũtumia waku mũrĩ around 70% inyuĩ mũrĩ ngũcia ĩyo nĩ maima inyuĩ you are good urore wone wike kiria wone ni 75 umenye at least mwe better even 70 you are not better you are best you are doing very well yes you are doing very well ati muthuri wakwa ri ni tugithanagia maundu maingĩ no nĩ aregire gũthiĩ kanitha no ndarĩ thĩna you are doing very well muthuri wakwa ri ndahũraga na nĩ aroraga ciana nĩ amathomithagia no kũrĩ mbeca ataheaga rĩngĩ cia saruni na ndendaga ngĩthiĩ gwitũ mũno you are doing very well gũtirĩ mũcio no mwe 100% no rĩ mũndũ ũrakũhũra rĩ hau niĩ hau ndikoragwo hau niĩ njĩraga mũndũ niĩ I don't ana nĩtũĩtanagia na arũme nĩ kuga ũguo niĩ I don't believe there is any way wĩ mũndũ mũgima ũtangĩhota kũrizona mũndũ mũgima ona ndigũcia hena gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma ũhũre mũndũ ndikuona gĩtũmi gĩa kĩrĩa tũrĩ na watumia toguo ũguo ti wega mũndũ ũkĩmũrumaga tondũ nĩ kwatuĩkire gũtirĩ gĩtũmi mwĩraga njũraga hũra njũraga ngũtha akorwo mũndũrũme ngũtha aya ikũtha wone ngũtha rĩu na warũme rĩu wamwĩra ngũtha rĩ mũndũrũme ndoĩ atĩ he communication ũramĩki ũreciria atĩ ndegũkũgũthaga agĩkũgũtha wakĩmwĩra rĩu njũraga ndũgagĩprovoke mũndũ waku so reke njoke hau thĩ arata ũkoraga atĩ ngũkwĩraga atĩrĩ gũtirĩ ũtarĩ thĩna waguo na andũ ũgĩthiĩ gwetha 20% iria ĩtigarĩte kamece tikaurorire mũthuri waku andĩkĩirwo tondũ nĩko gakũrakarĩtie biũ ũraigua to ngĩtũrĩka-rĩ ũgĩthiĩ gwetha solution yako ũgagĩthiĩ gũkara mũthuri ũngĩ mũthuri ũyũ agakwĩra rĩu niĩ reke ngwĩre ona niĩ andũ mabaiye kwĩrana atĩrĩ niĩ ona ndiũĩ I really don't know kaĩ gũthiaga atĩa mũtũrĩre-inĩ kwani watu wanaendaga atĩ sababu you are such a wonderful woman yes you are such a good woman I wonder how men make decisions ndĩrageria gwĩciria mwarutania na mũndũ ta ũcio kũ tondũ you are andũ erĩ misery love company no ona mũndũ ũraigua ta hinyĩrĩirio gwake no kĩhinyĩrĩirio gwake nĩ maiguanaga na ihenya mũno nĩ mahotanaga to maragerera problem ihanaine mũthuri mũtumia ũranyitire mũrũme agĩki na mũthuri ũranyitire ũkoretwo akĩrumwo nĩ mũtumia wake kana nĩ amũnyitire nake agĩki
ni maiguanaga na ihenya muno to maragerera mathina mamwe na riu manjia kwaria mageciria ati ni kwenda na marendana haya atumia ikire ukoraga mahitagira muthuri athi ono ikoria aria manateo haha ma relationship na muthuri wari na mathina gwake na makigia ndugu yari nene muno na nginya makianjia nginya gukomana niguo na muthuri ucio aria marakomania nake ari ona mutumia ugo mutumia uria arahitukirio mathina maria matumire we ume gwaku no uria arakwariria nginya uramuiguira niguo. So people should have boundaries on how you communicate. Iga go communicate na arume angi ati rucinio muthenya ri mundu mwaragia nake unaendelea aje. That innocent communication, what you feed it will grow. If you feed that communication, mugari ra mundu muno ngoro ya mundu ni tendagi, your heart will tend to love, to be attracted to that person. Andu mekwaria ni matige kugucania. So if Doraji wana haya na mugete kugucania, what happens nginya kuri arume riri? If we have an example nani, if I start talking to another woman every morning and every day, yes, nija bagia kuona mwega na kaja kuona uthaka wake na wega wake, ukambiriria kuriganirwo ni gwaku kana haria umite. Yes mukaja gudisha ina mundu ucio ke ria mucoka kora wapia kuriganirwo mundu ucio. Koguo boundary is very important. Boundary is very important. To avoid a lot of communication. Niguo. A lot of communication. Kwa kutinda mukiaria na mundu na gutiga gushare. Tondu ndiraga mundu atiri ndakuria atiri haha. No uthie mukawa wire wita ati ngari yaku niracamuka. Aca. Kana uthie makanika agiguthondeka agiguthondekera ngari hau akioha akirora niki rithiete iracamuka umwire ati he anie muthuri o uguo rathondeka rithiete o he ngoretwo ngirio ni kiongo witigiri ndukinjire gwika atia. You don't do that. So riria wathie kwaria na mundu utari na any background, yes, ya uhoro wa maundu ma family ona ni family person, no dai na background tanto ikagomo enako ona kanini ka maundu macio nitaguthie kwira wita uhoro wa ngari kana kwira makanika uhoro wa kurio ni mutwe to ndangiguteithia. That is what. Yes. Koguo riria wathie communicate na mundu ungi utai na the background yake urenda egukwe kurikana na tumundu na situation yake uri ari thinde wayo. So ando mekire matige manyihanyihie thimu. Niguo. Ando manyihie guthie kahwa na mundu mutai na ene athajena ona ikoni ya biashara. Ona ando majiraga atiri we pasaburu uratwira tutige guthie kahwa riu turute biashara na kahua gaka mwathie thiku ithatu na mundu uyu ri niki arenjo nywele muraruta biashara iyo muraga mundu wa gatatu niki guka guikara hau no nginya hakorwo hena yagire uko hena mundu ungi tondu akorwo no biashara innocently ri hagire uko hena mundu ungi oguo maundu personal don't share with everybody. Niguo. Tondu mundu ungi ni agutake advantage hau athie ageke maundu mangi kariu atumia nio mari tendency ya gushare maundu very personal na riu ungishira mundu rume uguikurana na karitho kaka gukwenda ri ni akwambia ekuiga kaundu gakuonania we ndahana mundu ucio mundu ucio ni arahurire mundu ucio ni ajaragiria oru. Actually my husband for the last 3 days on a day andumira ka message on a day njiraga ndi mwega. So what would that man do to renew? Akwambia lucio mona na gakwira my goodness you look like an angel. Nawe gwika atia mundu rakwariria weko na no nginya wende gwika atia guthie kumuona. Actually tondu atumia to irio ciao twaugire matanare irio physical mariaga irio cietagwo kuigua. Mutumia ucio ariukaga tene gukuona ukamuria kwani leo uoni vile ninakaa vizuri. Ruona next time akirwa thie kahua guthie tondu already we ni umuthararite already ni wikia bana na waigua kuria maundu maria arahitukira. Niguo
riu thaici riu kiria ureka ni kumuwini na tondu ramuwini weri we agiciria mutumia uyu agiciria kana muiritu agiciria ri areciria you are genuinely helping her. Yes. No we ni uramenya ndupe amenya ni hari tubebe araikia nigetha aricoka uingire giki giterenge-ini giake. Niguo. Koguo if you are going through something, look for the right person to ask for help. Thiĩ wethe mũtarani, thiĩ wethe mũhunjia wĩna background ya counseling. Thiĩ wethe mũthuri kana mũtumia mũkinyanĩru ũhoro-inĩ. Nĩguo. Na akorwo nĩ mũrata nake rĩ tũkashare mũrata arata aingĩ matirĩ capacity ya kũhota kũiga thiri cia mũndũ. Nĩguo. Koguo rĩ know the person you are sharing with. Tũcoka tauga atumia avoid bringing friends in your house. Arume avoid niä ndanona må ndå atunyä two må tumia nä må ratawe nä kå må ceragia ona I had a person må ndå warä very shameless å kaigua nä arathiĩ gå cera kwa må thuri ta rä u niä atä tondå nä tå koragwo nawe gå kå mä tambo-inä å kakora gwaku njä kä rä irwo gä kombe kä a nducia hau atä ngwetereire twarie hau ti hega tondå gwakwa nä gwakwa gå kå nä wä ra tå rutaga nawe urata wakira hau ti mwega ndigwiciria. Yes, ati kana ugakora ati mutumia okire akora mutumia murata we ndari kuo. Riu nona we mundu wa utuku. We utuku waku ukoragwo wi muthenya riu we ira-ini ria thaa mugwanja cia muthenya riu ni ro rucini rwaku. Niguo. Riu I'm just giving an example. Niguo. Mutumia wa murata wa mutumia waku oke akore mutumia waku ndari kuo. Actually ona because na ndwagire guka gwakwa gukora ndire ku you call me. Yes, unjire ni uguka nigetha ngigutaririe ngwire ihi ndutaga wira mathaa maya ai. Ni ugoka thaa cigana ona. So gutire mundu wagicire gucera. Iyo ni declaration ni gutire mundu wagicire gucera kwa muratawe atahurite thimu. Niguo. No in case ungikorwo wahitukira wakwa ni ndwagire ku ni surprise. Riu ati ngorage mundu haha nja ati ndeko ramenya kandi kwete kwenda kuni surprise. Niguo. We nduri mundu mwega we wina njeta. Nema. So let people keep distance. Don't share your details. Don't share details cia kuna mundu utari professional wa kuguteithia undu cio kana utari mukinyaniru. Niguo. Wa guteithia gwiciria ndona mathaa maitu ta mathaa maitu ni mathira na ona ni ngwendaga hakinye hau nigetha tutigakimitigira gatagati na ngwiciria ni twakiaria o wega reke turore o ndumiriri ta igiri uguo kana ithatu anditikiria riri ujitikirie utanara ndumiriri heane rabirabi haria tikaraga on my neighbor tikaraga nake haha gukumaziwa actually protive ni muthuri wa murata wakwa muno ni ara marakwire na accident na maragwa pole sana na karate muthuri wetagwo Mr. Kirago kana anataka magwitaga kabuda kana Kirasi. Pole sana na family yake. Niguo. Na leo ni kwenda kwa family yo rabirabi kana ida wa Mwangi jamaa rabirabi yeye na Mwangi rabirabi na ciana ciao. Na ni turagicemanio haha maziwa kwicero ya maziwa turacemanio hau na ni ngugitikia Ngai ni aguteithia mathiko ni Tuesday kuria maragwa hau utanakinya gwa borithi area yo ni ngwiciria ndumiriri yo ni nginyu wega na Ngai witu athi na mbere na kwe family yo thayo ona thuri acio angi aratake matigitwo ona Ngai ahe family ciao thayo. Poleni sana na Ngai akimuhe thayo itura riu riothe. Thank you very much. Mundu urauga atiriri nie tera reverend nie ta makadingienda kuhika na ndiui oru arume ni njiguaga njiganĩire biũ etagwo Mĩrĩ wa Kanyanjara ni ngwiciria wauga gutiri mutumia utangienda kuhika Mĩrĩ ndauga gutiri mutumia utangienda kuhika not must kuga tukwenda kuhika. It is not a weak, it is not a disease, it's not a sickness. Yes, it is not an abnormality, it's a condition. Good. Ucio ri umwe he ungiroria atiri ta njuriria reverend atiriri vows in marriage do they affect life ya mtu? Oh yes.
Oh yes. Liria maundu maria na njiraga andu be very careful when you are in love. Maundu maria wethira mundu ucio. Tondu vao cikaraga riera-ini. Mihitwa ikaraga riera-ini. Koguo no nginya ugie na mundu wa Ngai uguteithia kuguko mihitwa iyo. Na nigetha ukorwo wa settle free. Vao cicithanaga ni kindu twitaga soul ties. Ni kuohithanio muohithanagio. Vao ni kuohithania ciohanagia andu. Ciohithanagia andu. Niguo. Koguo wathi vao cicio no ire koragwo ire muoyo ni ciagĩrĩire gũkanjwo. Otoria mugunda ungigura mugunda handu guthiaga maratathi magakanjwo na taito gakaenjwo na no kuya ngari ne waneo ngari physically ri ni kuri documentation ndingĩkũnengera ngari yakwa tũrĩkanie. O ũguo nĩ ũkũnengera logbook. No nginya ngũne logbook. Na ona ikorwo yendanĩirio na mĩario harĩ karatathi kandĩkagwo. Nĩguo. Oguo ri naguo maundu macio ria mwatigana na mundu physically ri kuri o maundu mangi mari in the spirit macio ma vows na covenant and nitukiriria hinda ria kumarithia niguo haya they should be broken. Tukirora ya mwico ni undu wa itha uria riikarite ri Francis Kamau kwari akauga ambia Reverend it's true ni ndacerire na arata gwakwa makinyumbira mutumia wakwa. No cio ndamenya uhoro ucio ri mutumia akiura cohi na mutungatiri kihiko giakwa kiaraharaganĩire hau. So jana guthuri urage guthikiriria kaigwa maybe uria uraria ni uhoro wa ma twari uhoro wa kindu gigwitwo icera riu marufuku na andu majigwe wega. Actually ni no surprise. I will tell you by experience. Ni gwakwa guticera gwakwa ni kwa mutumia wakwa na ciana ciakwa. Na mungicera ni kaingĩ nyenda ngetha hama tukaiga hau mugaikara haria nja na riu kungituika ni andu anini moka ri ni moke kanini muno na mundu kila mtu arudi kwao. Niguo. It sounds selfish but it will help you. Yes. Nikotoga itagwo boundary. Niguo nima. Yes. Kia mwisho nigetha tukiri. Kia mwisho na ni mundu reja Shohi, I really need to talk to Reverend. Mwambie atupatie number. He is a pillar to many. I have a personal issue. I would like to talk to him. Naitwa Josh. Thank you, Josh. Yes. Ni nyendaga muno kwanza riria arume mareyaria na mundu mewe hau ndimwire ndugakue na maundu maku. Ni ugubatara kumabangira riri. Ni ndironete ugikungwira maretagwo the Queens. Ni nguroraga muno kuri oguo. Yes. Riu ona arume ni ugubatara gugitwicirio na ithui. Arume ni mari gathina ga kurega arume matiendete guikara thi handu mataraona hatahe kuma kindu. In terms of beer, no mungi jira ni mugoka ri. Niĩ ndingĩmwĩta seminar, ngamwĩta twikare twarie. Ngwĩciria nĩ ũgũbatara gũtwĩta o rĩmwe rĩrĩa ũrĩtũbangĩra ũtwĩre. Reke ũhoro ũcio twarĩkia haha nawe thutha wa hema rĩ. Mũcemanio ũcio no tũũbange na tũũbange ona ihenya. Tondũ kũrĩ ngwĩciria mena maũndũ maingĩ mũno hihi barathiĩ na mbere behind the scene magienda kuhingura ngoro na mari. Arume rĩmwe matimenyaga mũndũrũme nĩ arĩ thĩna tondũ we akũria u. Atumia matirĩ thĩna. Mũtumia oragia mũndũ wothe aigua nĩ akwenda kũria. Ona nĩ oragia mwana wake. Unaona baba yenu nĩndamũtumbua. Eguo ema. Na mwana akamwĩra no gwĩrwo nĩ mwana ngoro ĩkambe ĩkahorera. No mũndũrũme ariga ũgũthiĩ ndathi kwĩra mami. That's my pastor. That akojoya atia ekogo. So that is why men die from inside. Yes. Koguo ngĩjĩtĩkĩria no ndĩkĩmahe namba. No yo kumahe. Na ngiuge mũthenya ũrĩa nyonaga andũ nĩ mũthenya wa Thursday. Koguo nĩ rũciũ. Ũngĩkiuga nĩ rũciũ tondũ mũthĩ nĩ Wednesday. Nĩguo. Na nyonaga andũ by appointment tukoragwo haria kanitha witũ ũrĩa ndungataga twĩ haha Ruiru bypass. Na nĩ ndĩrenda gũthondeka mũthenya na ta Friday rũcinĩ. I'm working on either on that or also that Thursday. Nĩ gũthondeka nĩ ũndũ wa andũ arĩa mekũraihu thondeke mũthenya wao wa counseling ya online.
tukaria na thimu tuka nigetha tukahota kwaraniria tukacenjania tondu riu ringi he mundu urajigwenya hururu we na ikuru ni tuguthondeka muthenya wanyu koguo ngioya namba iyo ri tukahota kwaraniria niguo na tuhote gubanga maundu macio namba yakwa ni 0721 151 743 oro riki na nikoya we ungenda twaraniria ona ucio ugo nende kujeria thaici tondu mwakwa ni thakenda no unyandikire ka message ona wa flash uhote ku save 0721 151 743 ungejariria kuria unginyandikira message kana WhatsApp na beo ni ugukorwo unyitete so 0721 151 743 koguo ni kuri nyonaga magikiura tau ni hari drone urahura ndimeraga wa flash ukandika message kenaga muno ngiandika message ona andu akuhura ni kuonanagia we mundu wi ku follow instructions koguo tafadhali we urahurira nyandikira message just write a message I'll get back to you good to hoithie nigetha tugitigane thank you kai witu amurathime na kei tucokerie mwathani ngatho na tuhoi nitwagutia Ngai wa matuine torio turaga muoyo nitwakena ni undu wa gukorwo thiine wa mitambo-ini kana mutambo wa Inooro FM nitwaranirie ciugo ndito na ciugo cia guteithia andu aku mwathani riu Jehova Ngai wa matuine torio turaga muoyo tukwenda wa mbere gucokeria ngatho ni gutwitikiria twaranirie coke tugucokerie ngatho ni tondu we niwe waugire tugie na family we niwe mwathani waugire tugie na micii kiwa muthuri mwana mundurume atige nyina na atige ithe na nigetha manyitane matuike kindu kimwe no ni gukoretwo na mathina na maruo maingi andu aku mahetukire arikio Jehova Ngai ujarahurite ihinda riri nigetha njaririe ngoro cia andu aku nigetha cihone aria mekwenda kugia ihiko magie ringi aria matekwenda kugia na ihiko mena ciana ciao itikanahane tao ati mahetukire ruo ta uria mahetukire ni makaragiria ciana ciao makamero nako ihiko ciao itirutire wira ciana ciao ni cikurutana na ikurugama wega nakio wira mwathani na cikuire ci haha irugamirwo haha itikira kugia na thayu ona uiguano waku mwathani kuyangi mwathani ni ihiko cia kuona ni maundu makwao ona foundation cia kwa igiragia mĩcia werugame na mahoera mwathani ati ni kumateithia ku break all the foundations and all the patterns cia family ciao egucokeria ngatho mwathani tugicoka gutigana na o mundu ni ukuonia ngoro citu Biblia bena gutungata andu aku umarathime no meke wega rathima wira wa moko mao ni turaikirie mweri mweru wa July turenda kuneana moko-ini maku tugitangatha mweri uyu ni kurekeria irathimo citu ciana citu ni kuhotana ona no tukuhotana merire makoro citu ni megukinyanira na cioneki na iroto citu ni gukinyanira na igiro ndo acoi dina bena kumurathima na kumwika wega akoretwo ikirathimo kuri community itu na kuri society itu ona kuri generation ino Jehova Ngai ona ke murathime na nyumba yake mathama yoka kuruta wira izaroto sacrifice rathimage no kamwikaga wira onoka thina bena kumukinyia utugi waku ni twagucokeria ngatho ni tondu ni wa tuigwe ni gutwika wega kwende gwaku Ngai the muri roho mutheru twana twetikia amen itikiria hene namba yakwa ria mwisho inyo na andu ni majira ni ndaheana na ihenya 0721 151 743 social media ciothe ni Ndegwa Bull Pastor Ndegwa Bull Facebook TikTok Ndegwa Bull Kenya YouTube Ndegwa Bull Ngai witu alo murathima ninawapenda sana tuko pale Ruiru bypass na ukikuja utatupata Thursdays I'm always there to see you asante sana ukigeithia sirikacio weekend ino muonana ona riria mukuonana nikumageithia ni mandumire na ngeithio na Sunday murathimo muno asante sana ihinda riega thengio muno thank you very much asante acio tuma nake tego Reverend Ndegwa Bull no tuma nake kiroko gikiri ni thake ndari thaici na ndagika 18 good morning ogotiko kwa Inooro nditego generali shohi wa ithe Fedi kwero atia kwamukira rwimbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimwini yaku tasikiza tune hura star 812 star 783 hash Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia ringe Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia ringe wangorire demoro
kwamukira rwimbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimwene yaku tasikiza tune hura star 812 star 783 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamukira rwimbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku tasikiza tune hura star 860 star 411 hash. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairia ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane. Kwamukira rwimbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku tasikiza tune hura star 860 star 411 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mũndũ bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ ndute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamukira rwimbo nĩ ngũkũgoca na rwimbo rwa Masemonyu thimũ-inĩ yaku tasikiza tune hura star 812 star 790 hash. Kwamukira rwimbo nĩ ngũkũgoca na rwimbo rwa Masemonyu thimũ-inĩ yaku tasikiza tune hura star 812 star 790 hash. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
DJ Mac George Msapiri. Kwivyuria ni mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Kaguru na imege kuyo oigira titake na muhuna nikyo njukira tenenge mathire ndikararire nacio thũ ciakwa ciamenya gũcikara igĩthiĩ na ũtukũ nĩ ũndũ wa wĩru na kĩo nũhu cikanjethagĩra kĩrĩi nĩciĩrwo ndĩhokaga Ngai netagwo Ngai nĩ kũgaya kĩrĩa gĩakwo na wenda ndũrĩ nĩ ũkainũkia gwaku Rekai mwĩkima ya mũndũ harĩa atangĩka Rekai mwandiko ya mũndũ harĩa atangĩona tondũ ndũrĩ ũndũ kũrema njarameria mĩaka yakwa na rĩrĩa rĩothe kumagaroka ndathimĩra wĩra wakwa ngoragwo mwega mwĩna bata mũhũragĩra mwĩna bata no rĩrĩa ndĩramũbatara mũkoragwo mwega mĩcĩ
Muthenya no wakinya tinde sherekerwo ni ngutho kigongona na tondu kirimo kioiga ucio mugia kinya rekara mwaka uyu ndi mwetike pinyo kinde agimanire Bekai mwekimaria mundu wothe atangika Bekai monikuria mundu wothe atangiona tondu nduri undu kuremaga njarameria miaka ĩno na rĩrĩa rĩothe kumagaruka na thimĩra wĩrakwa na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri, Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Oh yeah, social mutukani wa mundu gwitwo DJ Mac George Msapiri na ni wake goco. No wa igua ri oroka we, ha? Kiroko giaku giakogi very nice, gi sawa na ugakigua wega biu. Goko tikoge ni kwa Inoro. Goko tikoge ni muci wa tugino tana, jitagwo General Shohi wa the Fed. Good morning. Thaici ni thaa kenda na ina ndagika 33. Ndirehoka ni warahukire. Ndirehoka ni warahukire na wi sawa sawa. Ndirehoka maundu maku riu ni mega biu. Thengio muno muno ni gucagura Inoro. Thengio ni guthii na mbere na gututhikiriria wi kuria guothe uratomukira. Thengio muno. Ni undu wa gukorwo na wi hau ona gukorwo ugigitwira uratuthikiriria wi mwena uriku. Thengio ni gukorwo ngioya thimu yaku ngimenyekana warahukire ndagika itari kuraya. Oro riu nigukorwo ngikoguo no ni ngukwamba ngurie tafadhali witikira tu kunyandikira SMS 22989. Ndakiona ta mundu gwitwo Ruja wa Nyamari. Ruja wa Nyamari anjira good morning
twi hamwe mono cohi njukirire mundu gwitwo Nduro wa Njogu aranjira ndi mwarahurire wa Famco wa Kamano na Tito wa Marigiti na Hosana wa Kutus. Thank you. Aya ni ndona mundu gwitwo Michael Njogu wa Kibirigwa ari mitambo-ini aranja ndi mwarahure ni arikitie kwarahuka. Asante sana. Buthia Gitanga ari kuria gwitu Laikipia mitambo-ini ajira leo nimeamini watu wako na mashida. Andu mena mathina maingi muno. Mwangi wa gas top line magumu na mundu gwitwo Sakeja. Leo ndemageithia ni mundu gwitwo Adimiro King'ori wa magumu. Asante sana. Ni makiarahuke ni uhoro mwega. Ona mundu gwitwo Gakinya wa Ndagi ndamuona. Thank you. 22989. Kou ni kuo raingiro kanjira urenda kwarahuka na njira tariete na maundu magikorwo me sawa. Wona wajira wajiro urenda kwarahura una urini ukigwa wega ukigwa njiganire na ningukena ugathie tuoro hau kanyandikira haria ha 22989 haria ha 22989 nijo ni uhoro ngihota gwika nijo ni undu ngihota gwika oro riu uhanyuke hau cenjia muturire mambo ikuwe sawa. Thaa 9 ina ndagika 35. Good morning. Shudia opi waku gona ukalu waku kaigwa gukugosha na gugutulila Gayuri mwega Gayuri munene Gayuri mutugi amukira gatho ciakwa Gayuri mwega Gayuri munene Gayuri mutugi amukira gatho ciakwa Gayuri mwega, Gayuri munene, Gayuri mutugi amukira gatho ciakwa Gayuri mwega, Gayuri munene, Gayuri mutugi amukira gatho ciakwa mehomo nego kugoshithagie uroturo kumagio ninduriri ciothe riu na mindi Gayuri mwega Gayuri munene Gayuri mutugi amukira gatho ciakwa Gayuri mwega Gayuri munene Gayuri mutugi amukira gatho ciakwa Gayuri mwega Gayuri munene Gayuri mutugi amukira gatho ciakwa Gayuri mwega Gayuri munene Gayuri mutugi amukira gatho ciakwa
tũhande wega-inĩ waku we Ngai wa maithe maitũ kuma rĩu nginya tene ona tene. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mũnene, Ngai ũrĩ mũtugi, amũkĩra ngatho ciakwa. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mũnene, Ngai ũrĩ mũtugi, amũkĩra ngatho ciakwa. Oh yeah, so tumwitaga mundu gwitwo Dr. Paul Mwangi wa Gibico rwimbo ruthaka muno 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 rwitagwo Ngai uri mwega rwatukinyiria riu wega thaa 10 itigitie ndagika 21 thaa 10 itigitie ndagika 21 riu ri ndenda agukorwo ngioya thimu yaku wega ndenda kuigua kana warahukire Tito wa cai ari marigiti ndora ni arahukite. Hello, good morning. Good morning wa Kamano kweru atia acha gutie na uru ila vethi homa no irathira ni guthira biu gucokeria ngatho ni gututwarithia wega. Karibu sana, urenda twarahure wa Kamano tukwarahura patroni Dr. James Mureithi wa Kang'ara ICCOGW na mutumia wake makiria nigetha athome gikunju atumire iritu akwa githe matiukite riu menjera ona ni makinyite eni wa Karura na wa Njiro Ngai amarathime na meke wegoro nao. Mwangi Njogo arahuke na Dr. Paulo Mwangi Gibico na mundu gwitwo Mwatha Bob wa kuria Makombo kina Njogo na Waleso na Mugo wa Bindani othe kinya Tito wa cai wa marigiti tondu turi aingi ndigire acio angiri marahukio leo na merage ndimendete na ndu wa Njogu wa Kirinyaga no Akamano kuma Kirere. Asante sana. Hello, hello Inoro. Oiga feri kweru atia Emma? Kweru atia ni kwega biu, urenda twarahure ukiroko giki? Ndire na uru ndina zayo rekejera hore wa Njogu wa Kigogo-ini Alex Wira sekegera wa Kamano na Gakunjera hura Catherine wa Njuguna Francis Gasera me Masaria Diso wa Njiro wa Mukaria Nkama Kongo Jemo na wa Jema na Mfano wa Kutusi na Emma wa Murang'a. Thank you, asante sana Emma. Hello, haya 0722200720. Hello Inoro. Hello, kweru atia? tena uso iwaita vera kuria wafuraje ni kwega Kikope? Asoje na kauru ya uko Kikope ili na ne arahuka wega kene mara fore kene wa Tito wa cai wa marigiti wajeni wa Githega Mwangi wa Beni Steveni Gaba ukera wake toka baina gitawaru Magogo na hamwe na Jessica Papa na Paul Mitha mari kura tufukia hamwe na Wajabura Fisto tutoithate. Thank you muno. Na bo washuka mama yao ole matige makwa no ndanya hamwe na Githenya. Asante. Haya, wene wejetereire Tito wa cai ari haha. Tito kurathi atia? Kwega muno ithe witu. Ni urokire? Ndokire marigiti ota mutugo haro ithu wethera twana twarahurane twarahura Kamano ndamuigua kuu irangu wa fam komo nake no ndamuigua yeye menge na Njoroge wa Kuhio ri wagaceri wa Mago na Daudi wa engineer ri wajeni wa Githega othe na papa ari murungano na forongo yake faini Mwakita wa Kirenya wa Iroti na afuraje wa Kikope matigitigie thayo no kiwithie customer ciakwa ciothe haraire kabisa. Thank you. Na akira ihinda ri ugitakira ri mtu uria aya sawa sawa. Thank you. Aya ucio ndi Tito wa cai reke tuigwe uyu ngi. Hello, hello. Aya 0722200720 tigaritie ndagika 17 tima thereruka begukorwo mari haha any minute. Muturire
nyaga mundu agakorwo ni thina atoya kwanjiriria ku akaiga mwihoko kuri andu agakora gutiri ungimuteithia akaba kwihoka Ngai anamenya ngoro yakwa igitiga withumburaga ni maundu ngiuga nihoke Ngai tondona korwo ndehoka andu matihota uninira thina wakwa akaba kwihoka Ngai Ngai witunda na mundu ni ari hinya atiagira andu mauthi wamutana iguaga naria hoe wakaga gucokia ni mutugi aria mainyiririkite Ngai nyamaroraga ndamenya ngoro yakwa igitiga withumburaga ni maundu ngiuga nihoke Ngai tondona korwo ndehoka andu matihota uninira thina wakwa akaba kwihoka Ngai enda Ngai ucio nawe mwihoko waku wamwitana iguaga ndari hindi aga guconora muheani mutuhinguriri mirango Jehova muheani ndamenya ngoro yakwa igitiga withumburaga ni maundu ngiuga nihoke Ngai tondona korwo ndehoka andu matihota uninira thina wakwa akaba kwihoka Ngai ngoro yakwa arauka goca Ngai ni undu wa maundu maria mega we agwikiire mugarurania wa maundu ni ari hinya nagaruraniirie kiriro agagitua gikeno ndamenya ngoro yakwa igitiga withumburaga ni maundu ngiuga nihoke Ngai tondona korwo ndehoka andu matihota uninira thina wakwa akaba kwihoka Ngai igitiga withumburaga ni maundu ngiuga nihoke Ngai tondona korwo ndehoka andu matihota uninira thina wakwa akaba kwihoka Ngai ndamenya ngoro yakwa igitiga withumburaga ni maundu ngiuga nihoke Ngai tondona korwo ndehoka andu matihota uninira thina wakwa akaba kwihoka Ngai ndamenya ngoro yakwa igitiga withumburaga ni maundu ngiuga nihoke Ngai tondona korwo ndehoka andu matihota uninira thina wakwa akaba kwihoka Ngai ni kaba kwihoka Ngai ni kaba wikare wihokete Ngai etagwo Mwangi Zakayo rwimbo rũu nĩ rũthaka mũno mũno ngwĩtĩtie nĩ tũtoaca ino wakugĩte nĩ arenda rũmwe rwa Mwangi Zakayo na nĩ rwega asante sana, thank you very much. Rĩu rĩ reke tũigue nũ ũngĩ ũtigarĩte. Hello Inoro. Aya, hello Inoro. Kwerwo atĩa Mwangi Medicine? Aha. Mwangi wana joroga wake yore. Ana na dite ke aha. Na biega dite ka murangare. Angare mutuni ogipore itago nari dinari wake. Aha. Angare atwo mudanya mwegai. Kera ukatua kaburi. Asante, thank you. Hello. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Ina uri. Aha. Wana shari kumara magao kina ngofu. Urenda twarahũre u. Yesu muzuri mwataka gutotwase wa marigite ura faraja wa mare. Kana ni naendikia hore joroga waki huyo na mugo wa Biden.
ene nya zauri je na je papa mugima mugono amuro wa murugoro mama togo na joro muga todore ita sheno nya kama kanika ida kama shia mani jarawa lo koshia mwagishipo afura na moto geta sha na jino akena moto geta kama gore dekereria na moto geta mzee mwagijogo ajenu wagithira na ben githwa githije mengi na man makimti muri mutikika mitambo ini. Asante, thank you. Aya riu twatigaria ndagika o 5 ni ndagika 5 ndigaru riu na wendi kani ukiarahoranite. Hello morning. Kweru atia wi mwega? Yes turaria nao rija mutori muno. Rija urenda twarahure u? Ndenda twarahure mukera ai. Aikari ayo ave ari gogojojo arahuka mutukanio kundu toka mukujire. Na mudogo topita kiharari Amerika matikigeitheke na ndimerekera oromanya abo. Asante. Hello Shahi. Kweru atia Beni? Kija turi mwaro. Ni hego urenda twarahure u? Akora Beni getho kona kuruseti turi mwaro. Twarahure u Beni na Arua. Kejara hora mudogo eto muhia wa iri akoragwo mirimo mitatu murimo wa gatatu. Mayani ko etagwo Pastor Francis Ndirago akoragwo handu etagwo Kirangi haria kurigania na St. Brendan Secondary. Akanitha wa Hosanna Ambassadors. Ndei wagitawa mugai wa Rumagogo agie na muthenya mwega. Othe haria totari moro na munyiri wa Barire wa Kabatini Center. Aikari othe matora maturi pharmacy Dendero kundu gwetwo kundu gwethe koko matora mothe ma moro nginya Sagaiti mwatongoretwo ni kansora Elijah Kenya Njuire. Egio muno asante. Na muthenya mwega ni Beni githukuma turi moro. Asante. Riu itigaritio ndagika nini timu ya Thereruka nayo ikorwo ikiingira oro haha nigetha nayo yakiingira gutwarithie wega. Ririkana guikara ukiingagira kuria gwa *272*1#. Wikare ukiingagira kuria gwa *272*1#. Kuu ni kwarembesha maisha na ni njui maundu ni meguikara wega biu, ni njui maundu ni meguthakara, na ni njui Ngai ni egutwika wega. Mweregerere andu marituonaga hamba koria twarathimeirwo ko twehoka mwathani tumweregerere andu marituonaga hamba koria twarathimeirwo ko andu marituonaga hamba koria twarathimeirwo ko oguko kwa Ngai na turi andu a Ngai andu marituonaga hamba koria twarathimeirwo ko oguko kwa Ngai turi andu a Ngai ire giatumire twehoke mwathani nikumenya thiri nawe utangituconora ire giatumire twehoke mwathani nikumenya thiri nawe utangituconora andu marituonaga makoria twarathimeirwo ko oguko kwa Ngai na turi andu a Ngai andu marituonaga makoria twarathimeirwo ko oguko kwa Ngai na turi andu a Ngai. Igane mwathani utwendete muno tungire guthira ikoni no kio bio bigane mwathani utwendete muno tungire guthira ikoni no kio bio andu marituonaga makoria twarathimeirwo ko oguko kwa Ngai na turi andu a Ngai andu marituonaga makoria twarathimeirwo ko oguko kwa Ngai na turi andu a Ngai ciama na moriro cire twaranaga andu aria metekie
ithuĩ tũrĩetĩkia ciama na moriro cirĩ twaranaga andũ arĩa metĩkia na ithuĩ tũrĩetĩkia andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Maria mokire tondo twehokete Ngai kuria ngoro nene tutitugugagio no maria mokire tondo twehokete Ngai andu mari tuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andu mari tuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Ayangiulia mbura ondorongore-inĩ ĩterere omere mũthine woneka ayangiulia mbura ondorongore-inĩ ĩterere omere mũthine woneka andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Oh yes, rau neruo niĩ ndĩraumĩra naruo atĩ tũrĩ a mwathani mũndũ akũria nĩ kĩũra thakarĩte atĩa wikaire wega atĩa nĩ wega wa Jehova hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kana atĩa wakarura. Oh yes. Yes, worio nĩ mũndũ nĩ kĩũra arĩa nĩ mwathani ni Jehova tukĩrĩa Jehova kana harĩ ũndũ ũngĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ mwakinya nĩ twakinya ũramenya nĩ gwake andona mwakinya tondũ rĩu no amenya wĩ gũkũ wĩika throughout mũndũ amenya rĩu nĩ gwake wambĩrĩria kuona civilization ĩkĩingĩra na ithuĩ tũrĩmenya nĩ gwatherũka biũ mwangora tuona mũndũ gwĩtwo mwona Jeff by the way karibuni sana asante na mũkĩgere ihinda rĩega ndayonde mũgeithie nĩ mũndũ wĩtagwo Tito wa Cai arĩ harĩa marigĩte njĩra ndĩmũgeithie mwena nyina wa ũrĩa tumesalimika sana na mũthuri wĩtagwo rĩrĩ nĩ shabiki witũ wĩtagwo Kanyingi wa 100 nĩ erĩga gũtigwo nĩ brother yake wĩtagwo Mĩguĩ tũgakĩmũhe pole akoragwo arĩ shabiki witũ mũno Kanyingi wa kũrĩa Timao nĩ kũrĩa I think nĩ kũrĩa Nanyuki hau mbere na mũthĩ nĩrĩo marakĩmũhurũkia pole sana yes kũrĩa na kũrĩa andũ othe matigĩtwo nĩ andũ ao nĩguo Ngai amahe thayũ na momĩrĩrie hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu rĩ inyuĩ mũtikĩgĩa na ihinda rĩega thank you mũtindĩke oro biũ mũthikĩrĩria nĩtũkuonana nawe ũtukũ nĩ ũndũ wa Ngai ũgĩe na mũthenya mwega ũtinde wega Ngai nake agĩkũrangĩre o biũ Ngai enda nĩtũgũkorwo tũkĩonana nawe mũthĩ ũtukũ kĩroko tene gĩkĩara mithi na ũgĩikare oro hau hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ agũtigĩra timu ĩno njega skuma kabisa na maũndũ magĩkorwo me sawa gĩa na ihinda rĩega mũthenya ũkwagĩrĩre na maũndũ magĩkorwo me mega o biũ ndainũka njĩtagwo Jenerali Cohi wa Ithe Fedi. Queda na inyanya gaturumo queda Inoro FM
mitheko ya Sara ukoro-ine wake nikionereria ati Ngai ari okuo guikaririo muno ngwire ti kuo kuimwo araramia hema ciaku nioririkanitwo mitheko ya Sara ukoro-ine wake nikionereria ati Ngai ari okuo guikaririo muno ngwire ti kuo kuimwo araramia hema ciaku nioririkanitwo ndio ino uranyona thiri-ine ngoro igithithina nikuraro maithori maitika ukangiria muthenya ni urakia ukandiha ndio ino uranyona thiri-ine ngoro igithithina nikuraro maithori maitika ukangiria muthenya ni urakia Ngai ukandiha Ngai na mire ngoro ndarora ndigitho yekagirwo mutu itari kindu nderorera mami atari noti mwihoko wake wothe wikuriwe akingirie maithori agituhimbiria agitwira tuhoe na tunywe tumai tuthie tugakome twina mwihoko rucini gwathera ni ugutuonio ndio ino uranyona baba thiri-ine ngoro igithithina nguraro maithori maitika ukangiria muthenya ni urakia ukandiha ndio ino uranyona thiri-ine ngoro igithithina nguraro maithori maitika Mungu mwega ukangiria muthenya ni urakia baba ukandiha muthenya ni urakia ukandiha mathekire muno ndamera cioneki ciakwa namo moimirira no maithori ndehingagira nyumba ngarira njetereire itua ria Ngai tondu ndacenjagia ndoyoyanaga iromo otahana ngarara itari toro ngitara miitiriro maitu atuire na ihoya ahoyagira ndina mwihoko kuna ati ni ukujigwa ino uranyona thiri-ine ngoro igithithina nikuraro maithori maitika ukangiria muthenya ni urakia ukandiha ndio ino uranyona thiri-ine ngoro igithithina nikuraro maithori maitika ukangiria muthenya ni urakia Ngai ukandiha thogora wa gweterera ni uri ruo mundu ageragira welu ari o wiki akahihinywo ni maisha ota thahabu iria igeragio na mwaki ikinyanire ikigeranio-ini turi twihe hinya gutiri mbura yuraga na ndikie tugutheremero kuu na twambarare tuhande ona kuri weru na tugethe ndio ino uranyona thiri-ine ngoro igithithina nikuraro maithori maitika ukangiria muthenya ni urakia ukandiha ndio ino uranyona thiri-ine ngoro igithithina nguraro maithori maitika ukangiria muthenya ni urakia Ngai
okandira ceceni hakuhĩ nawe. Thank you rwĩmbo rwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ igai ritũ rũcinĩ rũrũ nĩ mĩtheko, igai ritũ rũcinĩ rwega nĩ thayũ ũrĩa umanaga na kwamũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai. Mĩtheko ĩrĩa yathekirwo nĩ Sara, mĩtheko ĩrĩa yathekirwo nĩ Hana, mĩtheko ĩrĩa yathekirwo nĩ Ayubu arĩkĩtie kũhotana mbara nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke twĩrathĩre mĩtheko ĩno, reke twĩrathĩre mĩtheko ya thayũ, mĩtheko ya gĩkeno, mĩtheko ya kwamũkĩra tha cia Ngai, mĩtheko ya gũkinyanĩra maitho-inĩ ma Jehova. Rwĩmbo rwega twakorwo tũgĩtigĩrwo mĩtambo-inĩ ya Inoro FM nĩ mũrata witũ gwĩtwo Shohi wa Ithabethi, rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Gian Ndung'u arĩ thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 5 tu. Geithĩka rũcinĩ mũthikĩrĩria, geithĩka rũcinĩ wa Karura na karibu sana mũthikĩrĩria witũ, nĩgetha tũgĩtwarane wega nginyagia rĩrĩa cirĩ handa wega thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũrera Ngai witũ wega wake nĩ ũtũigaine, ũtugi wake noguo tu tũrenda, tha ciake nocio tu tũrenda kumagara nacio mũthenya ũyũ. Wega wake noguo tu tũrenda gũkorwo tũgĩtwarana naguo, tondũ nĩma Jehova nĩ mũthamaki. Jehova nĩ ũrĩa tũhotanagĩra mbara citũ, akahonokia ngoro citũ. Riri wake ũtangĩringithanĩka na riri ũngĩ, ũcio nĩguo tũngĩenda atũhumbe naguo mũthenya ũyũ mwega, na ndagatũtuĩre cira, atũiguĩre tha. Twatuĩka a kũhoya kũrekerwo, Ngai witũ arotuĩka wa kũigua mahoya maitũ. Twahoya kũnyitwo guoko, tukahoya Jehova atuĩke wa gũtũnyita guoko, na ririkana kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtuĩkaga wa kwĩhoka Ngai ona rĩrĩa aumĩtwo thutha nĩ maũndũ maritũ. Mũndũ ũrĩa ũrũgamaga na kiugo gĩake ona thengia ya maũndũ gũkorwo mamũritũhĩire, ona thengia ya maũndũ gũkorwo na guoya mũingĩ mũno akarũgama na wĩtĩkio wake. Koguo rũcinĩ rũrũ tũkĩambĩrĩria kĩrathimo kĩa mũthenya ũngĩ, reke tuge nĩ ameni. Tũrĩ andũ aririkane, tũrĩ andũ Ngai endete, na tũrĩ andũ Ngai ecagũrĩire ũmũthĩ. Arotũmbĩra ngoro theru thĩinĩ witũ. Amen, amen, amen. Karibu sana nĩ Thereruka Wednesday, kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthaithana ũmũthĩ. Ngai athiĩ na mbere na gũtũiguĩra tha. Mweri nĩ mwerũ, mweri no mwerũ ũyũ, koguo maũndũ nĩ maingĩ Ngai atũharĩrĩirie. Tarĩki 2 ti mweri wa 7 ti 2025. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Geithĩka thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Shalom. Shalom. Good morning Wanjirũ. Good morning, good morning. Uko salama? Ndirĩ na ũrũdĩ mwega. Thank you. Good morning muthikiriria wa Inoro FM. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwega arĩ tarĩki 2 kĩroko kĩega Ngai atũrokeria mĩhũmũ yake, kĩroko kĩega ithe witũ atũiguĩra tha, kĩroko kĩega Ngai witũ atũmenyerera na mũno makĩria ithuĩ ta ithuĩ tũkinyĩte mawĩra-inĩ maitũ. Areka tũke na ngari iria thondeketwo na moko ma andũ, tũkĩoro wega, atũthegia mĩtino ĩrĩa ĩkoraga andũ, akorwo agĩtũmenyerera ona ũtukũ ũrĩa ũkoragwo na maũndũ maingĩ matarĩ mega. Rĩtwa rĩake rĩrokĩgocwo, rĩtwa rĩake rĩrokĩambarara mũno makĩria. Karibu sana mũthikĩrĩria wa Inoro FM rũcinĩ rũrũ rwega, tũgoce Ngai tũmwambararie tũmũkumie. Ngwĩraga nĩ mathaa merĩ ma kũmũgoca, ma kũmwambararia, ma kũmũhoya, ma kũmũtũgĩria mũno makĩria. Nĩ mathaa merĩ ma kũmwĩra oya kĩbarĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, mathaa merĩ ma kũmwĩra tũmũrĩkĩre makinya maitũ Ngai witũ, na ũreke wĩra wa moko maitũ ũtũnengererie baida, ũtũrathimĩre wĩra wa moko maitũ tũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Karibu sana mũthikĩrĩria, nĩ njĩtagwo Karura wa Nyũtũ. Thank you so much. Nĩtũramenya mũthikĩrĩria witũ nĩ wĩharĩirie nĩgetha tũkorwo na ihinda rĩa kwĩnyerekia mbere ya Ngai, tũkorwo na ihinda rĩa kwaranĩria na Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩma nĩtũinaga tũkauga ti tũhũ gũturia maru, ti tũhũ kwĩhoka Jehova, ti tũhũ kũrekereria mabataro maitũ harĩ Ngai, twetereire twamũkĩre kĩrathimo gĩake. Ti tũhũ kwaranĩria na Ngai o rũcinĩ ũtanambĩrĩria mũthenya waku, na ũkĩririkane Ngai ũyũ wa Jakubu nĩ akoragwo arĩ mwĩhokeku, nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake, nĩ atuĩkaga wa kũhatũra mũndũ rĩrĩa akinya mũico, nĩ atuĩkaga wa gũka na gũkũnyitĩrĩra rĩrĩa wakinya mũico. Ciana cia Isiraeli nĩ ciahanĩte ta cigũkinya mũico rĩrĩa magĩkinyire harĩa iria-inĩ itune, marora thutha marona no
no kuma maumitwo thutha nĩ mbũtũ nene mũno makarigwo rĩu tũgwĩka atĩa. No Ngai arĩ na njĩra, Ngai arĩ na anja, Ngai arĩ na ũrĩa akũmahonokia, na Ngai nĩ atuĩkire wa kũmahonokia, akĩmathondekera njĩra, akĩmamũrĩkĩra njĩra ciao, akĩreka matongorio na mahote gũkorwo magĩkinya mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo ona ithuĩ rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ agũtũthondekera njĩra kũrĩa kũroneka ta gũtarĩ na njĩra, harĩa haroneka ta hakinyĩte mũico tarĩ iria ituna rĩ mbere yaku. Ngai nĩ agũtigĩrĩra atĩ nĩ ahingia ciĩranĩro ciake. Koguo tukahoya arotũhe wetereri mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũnyitanĩre na Stella Wangari agĩtũhingũrĩra na rwĩmbo rwega atũhe wetereri ikĩreka rĩrĩ ritũ rĩa mbere, na ndũkariganĩrwo nĩ kũrĩa gwa 22989. Kũu no ũtũme SMS kũhũrĩa kwa WhatsApp, makĩria we wĩ diaspora silent listener, gĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo network, gĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo internet, ũtũtũmĩre ka message 0722200720. Oh yes, rogata kũrĩa mwena wa Facebook nĩ Inoro FM. Ikĩreka rĩrĩ nĩ thaa 10 rĩu na ndagĩka 10. Madeko matwĩraga Ngai we mwega kũrĩa kwĩhoki, na ngoro iria ikũrongoragia, na arĩa magwetagĩrĩra nĩ ũrĩ merohagĩria hinya, makombokaga ũtanderi, marethiaga na matinoge, ona kana morwo nĩ hinya. Ngai tũhe wetereri, kinya ihinda rĩa kũrekinya, rĩa gũtũra ngima werũ, na gũtũhe riri mwerũ, tũgwetereire ta mũrakĩri, ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa, tũtigũcaya tũtikwenyenya, nĩamu wĩ mwĩhokeku. Hana tũiria kũrĩrĩire, nĩgetha ũmũhe mwana, akũhoyaga mũthenya, ũhikie ihoya rĩake, agwetereire ũmĩrĩirie, gũthirĩkio nĩ Penina, ũkĩmũhe Samweli, ũkĩhonia ngoro yake. Ngai tũhe wetereri, kinya ihinda rĩa kũrekinya, rĩa gũtũra ngima werũ, na gũtũhe riri mwerũ, tũgwetereire ta mũrakĩri, ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa, tũtigũcaya tũtikwenyenya, nĩamu wĩ mwĩhokeku. Werũ-inĩ wa mũtũrĩre, ũmatho-inĩ wa ũmũthenya, nĩtũtihagio ngoro, ngoro ikaihũrwo nĩ ironda, tũkona ta tũtagĩrĩire, nĩ kũnyamario mũno, no nĩtũĩ tũgweterera, nĩũkũgiria maithori maitũ. Ngai tũhe wetereri, kinya ihinda rĩa kũrekinya, rĩa gũtũra ngima werũ, na gũtũhe riri mwerũ, tũgwetereire ta mũrakĩri, ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa, tũtigũcaya tũtikwenyenya, nĩamu wĩ mwĩhokeku. Tũigaga mawĩra, tunawĩtĩkio nĩ ũgũtherema, gwatuka tũgakoma, tũtoĩ rũciũ gũgakĩatĩa, rĩrĩa rĩangĩ marathiĩ kwago, tũkagariwe Ngai, tũgakũhoya ũtũrathime, ona wĩra wa moko maitũ. Ngai tũhe wetereri, kinya ihinda rĩa kũrekinya, rĩa gũtũra ngima werũ, na gũtũhe
Thank you. Rwimbo rwa Stella Wangari nĩ ruo rwatũkinyithia rĩu cihadĩte wega thaa 10 ina dakika 15 tu. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Asante inema ni ceceni yaku we ugithie na mbere na gututhikiriria na gutwamukira na njira igwete. Ngai witu akurathime na gwike wega. We uhingũrĩire radio yaku ũmũthĩ tukauga ni kirathimo kuona rũcinĩ rũngĩ kuona kirathimo ta gĩkĩ gĩa gũkorwo atĩ ni turahihia tũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingĩona tarĩ kawaida. Nĩ matha cia Jehova ni tucionete ni tuciamũkĩrĩte rũcinĩ rũrũ na tũrahoya gũtwara na thaici ati ni tukumagara nigetha tukamathe ni tukumagara ni tugeke nigetha tugeke maundu maria magwaka maundu maria makurugamia mĩciĩ itũ maundu maria magwetha uboco witũ wa muthenya wa ũmũthĩ. No rimwe mucukani ni akoragwo bangĩte bara ni akoragwo bangĩte maundu maingĩ no tukahoya rũcinĩ rwega mibango ĩno yake ya nduma ituĩke ya kũhotwo mibango ĩno yake ya nduma ĩrotuĩka ya kũhurunjwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩake na tukakorwo tutarĩ na nganja atĩ arĩa mehokaga Ngai maũndũ mao nĩ makinyanagĩra. Koguo kĩambĩrĩria muthenya waku muthikĩrĩria ririkana gũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo wĩtĩkio na gũkorwo ũtarĩ na guoya tondũ guoya nĩ ũtũmaga mũndũ akaremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Guoya nĩ ũtũmaga mũndũ agatũma wĩtĩkio wake ũtuĩke wa gũkorwo na question marks. Ni rũcinĩ rwega guoya nĩ ũtũmaga mũndũ akaga gũkorwo agĩka ũrĩa akwagĩrĩire. Reke tweherie guoya muthenya wa ũmũthĩ reke tumagare tũrĩ na hinya ũrĩa Ngai atwĩkagĩra tondũ guoya ti gũtũma ũtũmaga atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kiriro kana kindu gĩgwĩtwo kuigua wĩna maruo kuigua uhinyĩrĩrĩkĩte. Guoya ndũngĩeheria maũndũ maya mothe. Guoya ũtũmaga mũndũ akaremwo nĩ kũrũgama. Guoya ũtũmaga mũndũ akaremwo nĩ gũthiĩ na mbere na ũtũmaga mũndũ akaga hinya wa kũhota gũthiĩ na mbere. Koguo reke tweherie guoya rũcinĩ rũrũ reke tweherie gũikaraga na kĩmako hĩndĩ ciothe tugaikaraga tukĩririkanaga Ngai ũrĩa watwĩrire atĩ tugatiga gwĩtanga nĩ ũndũ wa ũndũ ona ũrĩkũ tondũ mahoya tũhoyaga Ngai witũ nĩ akoragwo na ithuĩ. Amen, amen, amen. Thaa 10 rĩu na dakika 18. Oh yes, thank you so much. Rĩu cihanda wega thaa 10 na dakika 18 ũkore kwa Inoro rũcinĩ rũrũ rwega rũrũ tũrakorwo tukiuga nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa wega waku nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku na tukahoya Ngai mũno makĩria tũgũkorwo tukĩrwo atwehererie kĩndũ gĩtagwo guoya nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga guoya nĩ iherithia na gũkĩria andũ arĩa matagagĩtonya matu-inĩ arĩa makoretwo makĩandĩkwo kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ andũ arĩa maiguaga guoya. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩarahũka ũĩ atĩ Jehova Ngai nĩ egũkũnyita guoko nĩ egũkũmenyerera nĩ egũkorwo hamwe nawe nĩ egũkũrũĩrĩra nĩ egũgũtongoria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngũndũririkanage maita maingĩ gũtirĩ kwanakorwo hinya witũ aca nĩ hinya wa Ngai wanatũrũĩrĩra nĩ hinya wa Ngai wanatũkĩria gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ hinya wa Ngai wanatũikarĩria harĩa nenda tũikarire ona andũ makĩendaga kana matekwenda. Rũcinĩ rũrũ rwega no nyende ũririkane wega wa Mwathani Ngai witũ nĩguo tumaga thutha hĩndĩ ciothe na koguo we ndũrabatara gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ andũ a Isiraeli etererai muone ũrĩa Jehova Ngai akũmũrũĩrĩra inyuĩ mũtirabatara gwĩka kĩndũ ona kĩrĩkũ. Ũguo noguo ngũkwĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ weterere wone ũrĩa Ngai egũkũrũĩrĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Na tukairwo atĩ twarĩkia gũkorwo twetereire Ngai agĩtũrũĩrĩre ndũkariganĩrwo atĩ nĩ ũrĩhotaga gwĩka maũndũ mothe nĩ ũndũ wake ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno makĩria. Ikereka rĩrĩ nĩ ikereka rĩrĩa tũkoragwo tũkĩnyitana na ndungata ya Ngai ndagĩka 10 agakorwo agĩtũhe kiugo gĩa gũtũmĩrĩria gĩa kumagara nakĩo tugacoka tukaingĩra thĩinĩ wa kwĩnyerekia mbere ya Ngai tũmũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ tũmũhoe nĩ ũndũ wa kũrekerwo mehia maitũ tondũ nĩ twĩhĩtie. Reke twĩtĩkanie rũcinĩ rwa ũmũthĩ
mothe nĩ tũiguĩte marĩa tũtagĩrĩire kũigua, nĩ tuonete marĩa tũtagĩrĩire kuona, nĩ twarĩtie marĩa tũtagĩrĩire kwaria, ona gwĩka nĩ twĩkĩte, ona gũthugunda nĩ tũthugundĩte, no Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ. Tuoka mbere yake twĩnyihĩtie tũrĩ na ũma ngoro-inĩ citũ, na twĩna ũhoro wĩgiĩ kũhoya biũ, kũhoya na ũma atũiguĩre tha, nĩma nĩ akũrĩkia gũtũiguĩra tha, nĩ agũtuĩka wa gũtuohora kumana na mehia maya maitũ rũcinĩ rwega. Tukĩhoya kinye mbere mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ kũrĩa guothe tũgũthiĩ, marĩa mothe tũgwĩka, ona rĩu Ngai arĩ o muoyo, na rĩu Ngai no arathamaka igũrũ rĩa maũndũ mothe. Thank you so much. Tuko tukinyitana na mũtungatĩri ndagĩka citarĩ haraya, no mbere ĩyo ndũkĩreke twambe tũkũririkanie watũma ndũmĩrĩri yaku gwa 22989, ndũmĩrĩri ya ngeithi cia rũcinĩ, ndũmĩrĩri ya ngeithi cia mweri mwerũ, mweri no mwerũ ũyũ nĩ tũgũkorwo tũgĩciamũkĩra kũrĩa gwa 22989. Watũma kũrĩa kwa WhatsApp, asanti sana, na mbeo ya 0722200720 no iraruta wĩra ta wega. Iyo na utakuriganirwo nĩ kure mwena wa Facebook ya Inoro FM, wona watu andikira wega ta wega, no tuko tukiona ndũmĩrĩri yaku. Thank you so much. Tukiaria ũhoro wĩgiĩ Rembesha Maisha ndagĩka ĩmwe tu, ni tukiaria ũhoro wĩgiĩ Rembesha Maisha. Tukwenda gũkũririkania we wĩ hau mĩaka nĩ 18 gũthiĩ na igũrũ, we wĩ hau na nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo ũkĩmenya atĩ nĩma betting no igũkuĩre meciria, no ũgĩthaka ũgakorwo ũgĩthaka na ũigĩrĩrĩki. Nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo ũkĩoya thimũ yaku mũthenya wa ũmũthĩ, ririkana kũhihinya *272*1#. Ũrĩa ũrahihinya maita maingĩ na gũtirĩ marĩhi kũhihinya namba ĩno thimũ-inĩ yaku, noguo ũraingĩra kwa Rembesha Maisha maita maingĩ, noguo ũngĩtuĩka mũhotani. Tũkĩambĩrĩria na ciringi 10,000, tũgĩthiĩ na mbere na ciringi 20,000 cia kwĩhotanĩrwo, 50,000, 100,000, 300,000 nginya 500,000. Tũgagĩkũririkania atĩ kũngĩ nĩ kwa Rembesha Maisha. No ririkane nĩ mũndũ kinyĩtie mĩaka 18 na gũthiĩ na igũrũ, na ũgĩthake na wĩigĩrĩrĩki, amu nĩ twĩtũkĩtio nĩ BCLB. License number ni 199. Karibu sana mũrato gwĩtwo Magi N. Rwĩmbo nĩ ndũkareke njeterere mũno, tũgĩcokereria tũkorwo na mũtungatĩri. Kandiga doge shoko kyuga ndo kandirika ona ndo the mange twe kandya maheni wendo ana mondo ndo enanagia doya wothe woiga nyo ingagia nani ngyogotura we mwehokeku nani ngyogotura we mwehokeku gitumi kyanyene bona muthenyonge nikumenya tewe ndukandiga ungetero mothe niwanogio nenie ingenda gũtũũro na gatha kamwe ingenda gũtũũro na gatha kamwe wehende danona tawandigire ona ndena igwa kayo tanyendete nikuona wiroyo wanga indutaga tioirwa ni wendo kuri watu no kiugo kiugaga eniurihaga rumirira kiugo gyaku kihinge babae rumirira kiugo gyaku kihinge gitumi kyanyene bona muthenyonge nikumenya tewe ndukandiga ungetero mothe niwanogio nenie ingenda gũtũũro na gatha kamwe ingenda gũtũũro na gatha kamwe Inoro FM sheshenia hakerugo nongo weterera nongo thiena mbere na gũgũtungata no harĩ na ihoya gũkũhoya baba ndukareke njeterere mũno Yohana rwaongirie maithori nduka
ndukareke njeterere muno gitumi kianyene ona muthenya ũngĩ nĩkũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩwanogio nĩ niĩ ingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndukareke njeterere muno Ngai ndukareke njeterere muno Yohana rua ũthengerie gĩconoko ũkanarua ũngirie maithori ndakarĩria mũtũũrĩre wakwa ndukareke njeterere muno Baba ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno Yohana rua ũthengerie gĩconoko ũkanarua ũngirie maithori Baba ndakarĩria mũtũũrĩre wakwa ndukareke njeterere muno Ngai ndukareke njeterere muno Thank you so much. Ati ndukareke njeterere muno ucio ni murata witu gwitwo Magi N na he muthikiriria urahoya ihoya tariri utuko ndarona toro muthenya ndari na thayo ndari na gikeno ari no horo wigie gutangika ngoro kwiuria ciuria nyingi muno aroria okai kirathimo giakwa gigakinya ri okai maundu makwa rugano rwakwa rugacenjia ri arahoya kiugaga Jehova ni wanjirire ndukundiga ndukandiganiria ndukuriganirwo ni nie mwathani ndukareke njeterere muno aria marahoya ihoya tariri umuthi ririkana Ngai witu ndahiuhaga Ngai witu ndaceragirwo okaga ihinda oriria riagiriire asante sana thaiko mire una dakika 27 oh yes Ngai ndakareke tuterere muno ona ndakareke turingikire weru-ini ahiuhe tu ona ruo gutuigwa na gutucokeria mahoya maitu na gutunyamarura tondu ni Ngai wiguaga na gacokia mahoya angireka tweterere muno no turingikire weru-ini niguo kana hihi tutawitikio Wanjiru kana hihi tuone tatagiriire kana hihi andu angi mahoye Ngai ng'eni na koguo Ngai ndagetikire tweterere muno etikire tutotwana muhoye na tukehinga muno makiria na nitwamwitikirie na tutamui na tukimwitikia na undu wa guthoma uhoro wake agituiguire tha ona ithui ni tondu we ni muigua tha we ni ahotaga guthoma ngoro citu na akamenya uhuthu wacio amen amen ona he muini wa inira kauga nie ni njuwi ni unjiguaga na rucini rwa umuthi Ngai akigua mahoya maku reke riri wake wonekane muturire-ini waku reke guoko gwake na hinya wake utuike wa kuonekana muturire-ini waku muthenya wa ira ni turaririo wega muno horo wigi mweri wa mugwanja na ni tukwigwatira mweri uyu wa mugwanja ithuĩ ni tukuingira thiini wa mweri uyu wa mugwanja twina kirigiriro kia maundu mega karibu sana reke twambe tuhanyuke o kuria gwitagwo wiyumiririe good morning Good morning, madam. Ni kwega muno rucini mutungatiri horo waku. Utinda urugwe na thayo muingi. No turathie na mbere na kuhunjia Jesu. No turathie na mbere na kutaira wa Ngai tondu niguo twehokeire. Amen. Geithia wa karura twi nake nigetha tukaingire thiini wa mahoya na thiini wa kiugo. My sister wa karura mwathani arogocwo. Mwathani atugire muno makiria. Muri kwega na mwathani. Kristo no atumenyereire. Amen. Ngai akire mwega. Riu rucini rwega na nini ngwenda gucokia ngatho ni tondu wa kuheo navazi ino nigetha tuhoe na twarie kiugo kinini kia Ngai niguo ritwa riakwa njitagwo Reverend Simon Maina wa Gatemi na ndungataga na kanitha wa AIPCA thiini wa Nyandarua North parish itagwo ya Wiyumiririe parish rucini rwega ni ngwenda tugweta kiugo kinini kia Ngai nigetha gituhe muthingi wa maho tha Ngai ifukulitagwo ria Isaia chapter 45 kana 45 twanjie muraini ucio wa keri kiugo kia Ngai kirauga ati muthikiriria wakwa wa radio Inoro
Ngai akiuga niĩ ngathiaga mbere yaku kũndũ kũrĩa kwĩna tũthũngũri nĩ ngakwaraganĩria wega onayo mĩrango ya icango nĩ ngamiunangithia tũcunjĩ onayo mĩgĩko ĩrĩa mĩtungu ya kĩgera ndĩmiunangithie na ningĩ nĩ ngakũhe indo cia bata iria ihaĩtwo nduma-inĩ ona ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ gũtoĩyo nĩgetha ũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku Mwathani Jehova arogocwo. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wakwa nĩngwenda gũkũũmĩrĩria kiugo gĩkĩ kĩarĩrio mũthamaki wetagwo Cyrus hĩndĩ ĩrĩa Ngai amwĩhokeire kũruta ciana cia Isiraeli kũrĩa ciathiĩte thĩinĩ wa Babylon. Na rĩu Ngai akĩgĩa na ihinda rĩa kũmũũmĩrĩria akĩmwĩra ndakamake nĩ tondũ nĩ kwarĩ na challenges kana mathĩna maingĩ mũno marĩ mbere yake ũhoro wa kũruta ciana cia Isiraeli gũcoka bũrũri wa Canaan. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa agĩa na ũhoro wa gũtangĩka Ngai akĩmwarĩria akĩmwĩra tiga kũmaka niĩ nĩ niĩ Ngai ngũthiĩ ndĩ mbere yaku kũrĩa kwĩ mĩrango mĩhingĩku nĩ ngũkũhingũrĩra kũrĩa kĩmĩgĩko icuma nĩ ngũunanga ona kũrĩa kwĩna tũthũngũri na mahiga nĩ ngũkwĩhutĩria na nĩgetha wĩra wa kũgĩa na ihinda rĩa gũthiĩ na mbere. Rũcinĩ rwega nĩ ngwenda tungũmĩrĩrie gũtiramakania nĩ mĩrango ĩrĩkũ Shaitani angĩkorwo aigĩte mbere itũ ona kana nĩ mathĩna marĩkũ tũragerera thĩinĩ wa family citũ ona kana thĩinĩ wa bũrũri nĩ tondũ nĩ mathĩna mekuo maingĩ no kiugo kĩa Ngai gĩatũmĩrĩria atĩ Ngai nĩwe ũgũthiĩ arĩ mbere itũ. Tiga kũmakio nĩ marĩa mothe Shaitani aharĩrĩirie nĩ tondũ Ngai arĩa etongoreirie matihotagwo. Kiugo kĩa Ngai gĩtũmagĩrĩria atĩ rĩrĩa Ngai atũtongoria gũtirĩ mathĩna ona mamwe mangĩtũhota. Kuo nĩ ũhoro wa kwĩhoka Ngai na kũmwĩrĩgĩrĩra na kũmweterera ũtegũthethũka. Nĩ tondũ andũ aingĩ maneterera Ngai makaga kũmwĩhoka. Andũ aingĩ maneterera Ngai magathethũka magatiganĩria. No ũhoro-inĩ wa Ngai kiugo gĩtũĩra nĩ ũhoro wa kũmwĩhoka na kũmwĩtĩkia ona kũmweterera. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wakwa ngwenda gũkũũmĩrĩria gũtiramakania kana nĩ ndwari ciũkĩte nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ. Gũtiramakania kana nĩ moritũ marĩa mahinyĩrĩirie bũrũri witũ nĩ tondũ mekuo Ngai witũ no gũtũrũgamia rĩngĩ tũmwĩhokete na tũtikariganĩrwo nĩ kũhoera bũrũri witũ tũtikariganĩrwo nĩ kũhoya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũragerera tũtikariganĩrwo nĩ kũhoera ciana citũ tũtikariganĩrwo nĩ kũhoera family citũ. Maũndũ macio mothe Ngai witũ nĩ amoĩ nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe umaga Ngai witũ thutha. Nĩngwenda gũkwĩria kũrĩkia na ciugo ciarĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia mũrango wa 42 hĩndĩ ĩrĩa Isaia anyarirĩkire na agĩthĩnĩka mũno harĩ ciugo augire thutha wa gũthĩnĩka Ngai nĩ acokire akĩmũrathima na akĩmũcokeria mũtũrĩre wake ona warĩ mwega gũkĩra wa mbere. Augire atĩrĩrĩ nĩ ndamenya atĩ Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria ngwenda gũkũũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ ona nĩ ũkũbatara kũmenya atĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota. Maũndũ marĩa mũndũ atangĩhota Ngai witũ nĩ ahotaga. Mũraini wa 5 Isaia oyo akauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndamenya atĩ to kũigua njiguĩte na matũ no ona kuona rĩu nĩ ndeyonera Ngai arũgamĩte hamwe nani. Icio nĩ ciugo cia Isaia. Ũguo rũcinĩ rwega ngwenda gũkũhoera tũkĩhoya atĩ ĩtĩkĩra tukũmenya atĩ to kũigua ũrĩigua maũndũ marĩa Ngai ekaga ona kuona nĩ ũkwĩyonera mawĩko marĩa Ngai agũgwĩkĩra wamwĩhoka wamweterera no tagũthethũka. Mũthikĩrĩria nĩ ngwenda tũhoe na nĩgetha tũkĩmenyere mathaa ma studio tondũ no manini. Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rũcinĩ rwega nĩ tũkwenda gũka mbere yaku Mwathani na njĩra ya kũnyiha mũno ona njĩra ya kũhera mehia na mahĩtia kũrĩa Ngai tũngĩkorwo tumĩte njĩra-inĩ ciaku nĩ tondũ nĩ matũrĩ andũ Mwathani no tũkũhĩtĩrie ona rĩrĩa tũreciria nĩ tũreka wega. Twagũthaitha ũtũrekere twagũthaitha ũtũtherie twagũthaitha ũtũiguĩre tha Mwathani nĩ tondũ we nowe Ngai na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ tũgũcokia ngatho mũno Mwathani nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũtwendete naguo ũrĩa watũma Ngai witũ twarahũke rũcinĩ rũrũ rwega. Angĩ Ngai witũ matinahota kwarahũka angĩ nĩ marahũkire mena mathĩna tigũkũhĩtĩria Ngai makũhĩtĩirie no nĩ tondũ wa mũbango waku Mwathani nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Nĩ tũkwenda Ngai witũ kwamũkĩra mũthenya ũyũ na gĩkeno na tũhoe ũtindani hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkwenda kũrathĩra mũthenya ũyũ atĩ nĩ tũkũrathimwo. Nĩ tũkwenda kũrathĩra mũthenya ũyũ atĩ arĩa me barabara Ngai nĩ ũkũmagitĩra na nĩ ũkũmamenyerera ona arĩa Ngai witũ maragera rĩera-inĩ ona maaĩ-inĩ ona reri-inĩ Mwathani ng'endo icio ciothe Ngai twacikaba na thakame ya mũrugo Jesu Kristo. Tũkwenda kũrathima mĩciĩ families Mwathani na nĩgetha Ngai witũ wewe mwambĩrĩrio wa family
tugamia family ngai witu cia andu aku na nigetha kuria kwina mathina na morito ono horo wako wa kuiguithania ngai wewe ni muthamaki wa thayo na nigetha family cirugame ringi ngai ni tukwenda kurathima ciana citu iria ngai witu iraumagara igathie mathukuru na igikoretwo thiini wa thukuru mwathani itikira ngai gucigitira gucimenyerera ngai tukwenda gukanja na kurega maroho maria maikagirio ciana na nigetha ngai witu ikagia na githagathago maroho macio ni twakanja na twamarega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani ni tukwenda kurathima bururi uyu witu tuhete ngai ni tondu tutina bururi ungi ngai guku nikuo watuheira na nikuo ngai witu tugutura ni tukuhoya ngai witu thayo thiini wa bururi uyu witu na ni tondu ngai witu gutiri undu kuremaga kuria ngai ungiona guthukite na gutarathie wega ngai twahoya turungaririe bururi uyu witu nigetha gugokoragwo kwina thayo kuria andu aria akuru kuria andu aria ethi ona kuri ciana mwathani na nigetha ngai witu tugikuhoya tugakuhoya twi kindu kimwe rathima kanitha waku mutheru mwa kundu guothe mwathani rathima tungatiria mautungata kigongona-ini ngai na nigetha ukamahea hinya wa kwaria kiugo giaku uria kiagiriire na nigetha ngai witu andu aku makarathimika na makinyirwo ni ndumiriri yaku mwathani tutikuriganirwo ni kurathima station na Inoro ira ngai watuheire twitikiraga ngai tukaria kiugo giaku na tukahoya na tukaria uria ngai witu tuguriirie rathima station ino rathima ndungata ciaku citu na urucini rwega ngai thiini wa studio marathime na kirathimo kiria gitaumagwo thutha ni ruo kihaka na maithori rathima ndore the ngai witu marutaga wira thiini wa station ino mwathani kana thiini wa Royal Media na nigetha ngai witu umahe hinya wa gututungata onayo tukwenda kwirekeria guoko-ini gwaku tumenyete wi ngai ni uguthii uri mbere itu toguo kiugo giaku giatwira kuria kwina mirango ngai ni ugutuhingurira kuria kwina tuthunguri ni ugutwehutiria kuria kwina mirango ya cuma ngai ni ukuhingurira andu aku na nigetha o mundu ariuga ati nionete guoko gwaku mwathani tutiganire guoko-ini kuu gwaku tukienda kuririkana ni kuria andu oro mwathani maiguire tha maririkane no mateithie ngai aria me micii aria me thibitari angi mena mbiro cia thibitari ngai yothe ni twamakaba na thakame ya Jesu Kristo na nditoi ni ukumeka maundu ma magegania aria mena macira mahotanire ni tondu we niwe wakiri wao twahoya tumenye ni we ngai na thiini wa ritwa ritheru muno ya murugu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 and amen mituganire ya ngai ni ya tene na tene tukauga amina thengi muno mutungatiri kunyitanira nawe umuthi ni kirathimo ona ni ngenete ma asante sana thengi ni ndu wa gwitikira wito na ngai akugitagire ngai agwikage wega amen edi ciothe ukiruta wira wake amen ndugikorwo na muthenya mwega ni ndakenda muno na ndiukana gikiana namba yako na ugikuhetirie no ukimuhe muthikiriria hena muthikiriria ngenda muhoe hamwe ino ndituhoe kana twanie kiugo kia ngai namba yako ni 0723 24 0365 oligejokere 0723 24 0365 gaya murathime mugena muthenya mwenda kena asante sana na muthikiria kirathimo asante thank you all right thank you tumakore Nyandarua County na nitwagicokereria wega nituramenya tukona mavataro maingi muno na mafataro ma Wakarura timo ma JM Menge mafataro ma Wanjiru wa Gosho timo ma Wanjiru uyu na ngai ni acemanagia na mafataro ma o mundu uguo niguo ngai witu akoragwo hana tumwitaga El Shaddai atwiraga tuke hariwe na ni agucemania na mafataro maitu atwiraga agikorwo andu makiria ma 5,000 mari hau marigito makuria ki ni mahutire makuria ki ngai agicemania na mavataro mao akiona kahii kena thamaki igere akiona kahii kena tumigate tu na agikimogerera akiongerera na akiuga kuringa kiama nigetha andu akwa njemania na mafataro mao ona we rucini rwa umuthi kiriro giaku nike kwa ihinda tu Jehova ni aracemania na mafataro maku atari na nganja ciugo thaka muno makiria ciugo cia kumiriria mundu ucio raigwa kinyete muico na raigwa kinyete muthia na to ciugo cia gukumiriria tu ni ati ciugo cio ciario ni ciama uguo niguo Jehova yagwika na niguikaga kuri andu aria othe mamwendete na makamweterera amina
Na riu 11 yatigaria ndagika 21 thaa 11 yatigaria 21 minutes tuthiete o wega namba itu ya 0722 niyo ya thimo na bei wengine ya 0735989989 niyo ngigituhurira na tugikuririkania ni wega tungikiamba gugicera mwena uria wa Rembesha Maisha nigetha tugikuririkanie kurara matana hota gucokia ciana muthenya wa ira shukuru maybe ni undu wa tigiti kana ginya ga shopping kana undu wa 1 2 3 nitukwenda gukunyitirira hari ithu tukuhota nitukwenda gukunyita guoko na guguthakariria Julai yaku nitukwenda wambiriria biashara yo koretwo kiriria nitukwenda ugure kagombe kau ukoretwo ukihoya kwa ihinda nitukwenda ugure tugondu tu ukoretwo ugiciria horo watu kwa ihinda anikio twi haha na Rembesha Maisha nikio tuoka haha rushini rwa umuthi gukwira atiriri ati woe thimu yaku wina witikio woe thimu yaku uhihinya namba ya *272*1# na witikio tondu gutiri undu Ngai atekaga Ngai ekaga manene Ngai aneka manene na no aguthie na mbere na gwika manene ndanogaga na ndacayaga. Oh yes, na ndanyihanyihagirwo etagwo Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya mahinda marĩ mothe guoko gwake gwatamburuka gwatha gukinyagira njiarwa oro gwata njiarwa. Kuri mundu wothe uraigua bithi, kuri mundu wothe uraigua kinyete mwisho, kuri mundu wothe uraigua ta Ngai ataiguaga na atonaga ndikirio haha gukuririkania ati nĩaiguaga na nĩonaga na ihinda rĩake rĩakinya nĩagatuĩka maundu mega na mamagegania amweti mundu wa thĩ nĩgetha henanie. Asante sana. Tabe tuikirie tu hanini nitugucokereria murata witagwo Simon Njihia kagwa kiharo na rwimbo kiriro wandereruka wiki otigai sanduru shini gwa vereruka bukwara hora utahana yawa kudaiva gomuhe kahe kimuhe kana geto Samueli Joe kero keburu yakwa motire ibereruka papa utadagikire Asirike uti kayoke Sadure Watiruke Marahukaru shinetene Nirenyanira koinera karwimbo Uhesharonyuge wiki hoti Sandu ni kuinge shiraniro Nejoe Kero keburu yakwa Motire ibereruka Papa utadagikire Nejoe Kero keburu yakwa Tikinya hwaine Apote wete hoya yakwa Yati wiwe yoyariri Kaye Nyekweda kaye Sondu weke hoti Urochigwa tahana Ninyara litu otahana Bidego Neriaku akiguthaitha na maithori kimuigua ukimuhe Samueli Joe kero keburu yakwa motire ibereruka papa utadagikire
moisha nikwenda kahi mwathani kiriro giakwa gikinya moisha na nikugeta o Samueli kirathimo gia tene na tene. Thank you so much, Mwite Simon na Jehia hatene joe gotirekea hutaiguite kiriro ogiakwa Mwite Simon Jehia agikehera mitambo-ini na rwimbo rwake rwega rwitagwo kiriro na riu ari thaa 11 yatigaria o ndagika 16 tu ni wega tugikimenyithio mathaa nigetha tugicokererie na kurora nginya ndumiriri iria urikitie gukorwo gitutumira mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM nĩ wega nĩ gũtũthikĩrĩria ũrĩ agũthi Aboni, Adams na Adhiriva. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro FM shesheni hakuwe. Thank you na ndumiriri yaku nguhi iria turona na iria turamukira guku ngai akurathime ruja wa nyama wi kuria karati na rushini rwa kirathimo ngeithi ciaku tani wa tuktuk ni twaciamukira ona emeri wa kiaragana kirinyaga ni twamukira ngeithi ciaku thegio patron dagitari murithi wa Kang'araite COGW kigeithia shabiki wothe wa Inoro uria wi guku bururi-ini ona uria wi nja wa bururi mama Ken wa Varisho ona mukira wake hoto kuma Kabathi theuri wa engineer mutumia waku Pastor Eunice salimikeni sana rushini rwega. Yes na daikia maitho mwena wakwa wajirugo na no wageithio no areto Boni wa Kafaru arauga gotia Wanjiru sana. Thegio Boni. Mama Ken kuma kure mwana wa Baricho Toni watu kutukuni damu na arahura ruse watu wana Dr. Paul Kivisho na Dr. Wakangara OGW tako Michael Jogu wa Kiverigu Kirinyaga. Kariuki mushufi wa Gathabi kuma kure mwana wa Kirinyaga kwa karode mitabu inewega tawega geithire Dr. Wakangara na Professor Kivisho etako Mirimeri kuma kure mwana wa Kirinyaga na Kirinyaga nimehotaneire. Muno. Hei madam Wakarush twe Inoro FM Meja Samuel Wang'ombe kuma kure mwana wa Gatubiro Tetonyeri na adeki na good morning madam Wakarura wanyu to please geithire Wanjiru wa Fausto na Pemo Science kama wala net etago kama wa kamano wa Kirere na mudugu to Pemo Science. Acio ni aria matuthikagiriria matari na uhoro wigie gutira matitiraga makoragwo na ithui o rushini no ngena muthikiririo ciatira ugakimenya tokorwo hakiri o kaundu tito wa Shaiwa Marigiti aratwira kura Marigiti ni marokire heho no yo nyingi marapambana nayo Helen Ignatius ni aragithereruka wega na ithui netwageithio ni murata witagwo wa Karo akoragwo kura mwena wa Juja Arcade ara tuhoera muthenya mwega na tugithie na mbere ni turona nginyagia Robert Mwangi onake mitambo-ini arikora mwena wa Thika Meja Samuel Wang'ombe wa Gatubiro dikani ugukimwonete muciucio kuria kwa JM Menge ona kwa mitambo-ini miega na ni mwena wa Mlima Totari Moro na geithisha Lucy watu wana imukinyire arikoria gwitagwo wa magana tetu no ndagika imwe tu nigetha tukorwo tukinyitana na Wakarura gituhe kiugo kia mbere kia ndagika 10 gia kuhinga
ithaga riri ritu ria keri kuria turona nginya Maina wa Maguru agitwira no marathi na mbere na gukihoera thayo mari o kuria gwitagwo mwena wa Mwiki Inoro Muge Mutare. Oh yes, arethe mathite na mbere na gutwandikira Mudugutu Stano wa nyimbo thengiu muno makiria magithike muno makiria na Mudugutu Mheshimiwa Muna Jomo. Thank you so much, God bless you. Wajiru nitwacokereria niguo na kiuke muthenya wa umuthe na tikiugo muno makiri ndikwenda ndinde ngigutaurira ngwenda kiugo giki tu gikare ngoro-ini yaku amu niguo kuri no niguo kirikaniro kiraiga wega wa ciugo iria Ngai anaria ni na amina naiga undu weti mundu wa thi nigetha oke ahenanie weuga undu Ngai ni iguaga na agacokia mahoya. Ngwenda kwaria ciugo nini tu ciugo ciri thiini wa Petro wa mbere 5 na muhari wa 7. Petro wa mbere 5 na muhari wa 7 mariko mariga atiriri ndekagiriria Ngai maundu mothe mari mamuthinagia ni tondu ni ari marumbuyagia ritwa rithe witu rirogocwo o kiroko kwakia na mundu wirungura mugabo wakwa rucino ruru rwega ndagite kaundu karamuthinia ndagite kaundu karamutanga hakiri-ini ciake ngoro-ini yake ndagite kaundu karamuraria tari na toro kana hi kaundu karatuma uingihirwo ni meciria rucino ruru rwega ngwenda gukuririkania ciugo cia ithe witu na ici ni na amen. Kiugo kiuga ati kiambiriria ari kiugo ari kuo gitiuga kiugo kiari kuo kiuga kiugo ari kuo tondu kiugo ni mundu na kiugo ni Ngai witu na koguo hindi arauga rekagiriria Ngai maundu mothe mari mamuthinagia ni tondu ni ari marumbuyagia ni kumenya ati we urathinio ni maundu gukiri mundu ungimanengereria maundu macio na wona mamurengereria amarumbuye rikana kiugo Ngai no kiugete thini wa mathayo ati rehei mirigo yanyu ire merito na ni ngumuhumukia na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi ni ngwenda tu gukuririkania ni turi na Ngai utukuagira mathina maitu ni turi na Ngai utukuagira mirigo itu ni turi na Ngai utukuagira maundu macio maratutanga na ni kwini maundu matuthinagia tutangihota kuga mbere ya andu na mangi tungihota kuga mbere ya andu mangi manene na mangi matari manene kiuke Ngai kirauga maundu maria mamuthinagia angikorwo ndu ucio ni uraguthinia angikorwo ndu ucio ni uragutanga angikorwo ndu ucio ni uratuma wicirie muno makiria angikorwo ndu ucio ni uratuma wiyurie kai Ngai agutiganiirie no kihoto kunengereria mako-ini ma Ngai uhotari atia kana atia tondu niwe auga ati ni ari marumbuyagia ningwiciragia uhoro wigie ma situation mamwe twanakorwo twi thiini wamo tukahoya Ngai muno aturute na agaguturuta ni ithuĩ thondekaga tugetikira ati uguo niguo kuri na koguo gutire kindu Ngai witu angiremwo ni gwika rucini ruru rwega we wagite school fees we wagite rent we uraiga biacara yaku ni racoka thi we uraiga wakarura thiku ici ndionaga toro ndikoragwo na thayu ni ngwenda gukuririkania ciugo ci thiini wa Petro wa mbere 5 muhari wa 7 rekagiriria Ngai maundu mothe maria mamuthinagia ni tondu ni ari murumbuyagia tutinako tukiroma mwene mamwe na it's funny how tuoyaga maundu mamwe na mamwe tukaga gutwarira Ngai ni funny haria uria tukoragwo ati he maundu tungihoera na he maundu tangihoera ni njiraga mundu ona kaundu kau konekanaga gekawana muno makiria kaundu kau konekanaga tage kanini muno makiria rekagiriria Ngai maundu maku mothe na ni ari marumbuyagia macio manene macio manini macio mangigweteka macio matangigweteka mwana witu kaundu kau karagutanga mwana witu kaundu kau karatuma urari utari na toro kaundu kau karatuma wiigue ngoro yaku inditu kaundu kau karatuma wiigue ta gutari Ngai kaundu kau karatuma hihi we wageciria ukaigua warakara rekereria Ngai kaundu kau ni agukarumbuya okorwo ni biacara murekererie okorwo ni kindu gitagwo relationship murekererie ona no okorwo rimwe na rimwe tondu twikoraga rimwe na rimwe especially muhirega wa Sara no wikore ona ni andu eri marakuria ihinda-ini rimwe no rarigwo ugucagura uriku rekagiriria Ngai maundu mothe nake ni ari marumbuyagia kio ni kiugo kia muthenya wa umuthi gitoro kurathima na gwike wega thini wa Kristo Jesu. Amen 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 tuka rekagiriria Ngai na Ngai witu ni ariukaga akaigira thiini wa ithenya ritu na agatuhatura when God steps in hau niho gikeno kiambagiriria ingira muturire-ini wa mundu hau niho maundu mambagia gucenjia na maundu makambiriria gukorwo makiuka marimeru
na mari mega koguo reke tukarekagiriria Ngai mabataro maitu na meririria ma ngoro citu tondu Ngai hindi ciothe gutiri hindi arekaga andu ake maconoke na ti nigetha thu cithie na mbere na kumathekerera thu cithie na mbere na kwiyumiriria nao thengio ni ndu wa kiugo kiu rucini ruru uyu ti mwaganu aca ona rimwe nitutangagwo ni maundu maingi Wanjiru matari bata na mangiona tukona ta tungihota gu solve tondu uria maronekana me mahuthu kana hihi mare tungiciriria no ukena ni mundu uria urekagiriria maundu mothe kuri Ngai. Let me tell you, na nini ni sister yakwa na ni kaundu kanini muno na ni kaundu kawa na gakiigwika no kaundu kau ndi karoraga uguo na gakenda muno makiria muturire wa kothe Wanjiru ni nditumaga njwiri ti maite maingi ukora ngituma njwiri hakaga chemical na kukana gitu ni getigagira muno kuhaka chemical tondu kahakaga njwiri yakwa igatinuka no muthenya mugikira huthira witiki wako hake na njwiri yaku ndigatinuka na o toria Ngai aturaga muoyo no ndari mwaka wa gatano gatari gatuma njwiri kaundu kau ti tondu ati ni kavata muno thugikaria no ni kaundu very small no riria warekereria Ngai ona kaundu kau kanini karagutanga no twakini tuthenagia airetu tondu tutionekana ta tungira Ngai ni njiraga mundu wona wathi mbere-ini ya Ngai ndukamuhithio undu no riku murekererie maundu mothe maragutanga tondu uyu Ngai ni mwihokeku gutiri undu angiremwo ni gu solve ono riku. Amen. Ona rimwe ni tukorwo twina maishu ithuĩ enyewe wakora te hi ni wi mundu murakari muno wakora hi wi mundu mutuaniri cira muno tondu maundu macio ni ndanahoera Ngai ni undu wa munango na Ngai hi akiruta wira koguo to maundu maria manene andu meciragia ati kurekereria Ngai maundu maria maraguthenya ni ndwari guthina gya kuria gya kunywa kurimo ni kuriha nyumba ona macio manini makiigwika na makioneka murekererie angikorwo ni maratanga ngoro yaku macio marakwagithia thayo marakuheruo good maraguturia ngoro. Yes. Amen. Thank you. Ni marucini rwega ciugo njega cia gutumiriria tugithii na mbere na mweri uyu wa mugwanja nituramenya ni maingi tungiendete gukorwo tuhingitie by now no tutihotete gukorwo tukimahingia no turi muoyo wiyumiririe wihe mkirigiriro kia maundu mega maundu magikinyanira tondu uri muoyo aria marikite kuingira kaburi matingihota kuhingia maundu maria mandikite Januari 1 tondu nitukoragwo na uhoro wigie resolutions jeru cia kwambiriria mwaka na nimwe mwaka ni ugithia muno tutahingitie ithuĩ turi muoyo muthi ndukacae muno ati tondu nituingirie mweri wa mugwanja nyumba yaku endaga gwikira mirango endaga gwikira dirisha nginya muthi nduhotete uri muoyo rucio ndui kiria ugacemania nakio rucio ndui kirathimo kiria Ngai akareka agiuke njira-ini yaku rucio ndui wabangite ni ugukorwo na kuhika ni ukuracirio mwaka uyu mbere ni ukaracirio mweri wa kana na riu twi mweri wa mugwanja gutiri undu kugwetetwo gutiri kiugo urerwo ati kugwetwo ati kugwetwo ona wakwira wi mwega ndari aroneka mwaka no mwaka no thiete ugithiete roria December igagikinya ota ya last year no ni ngwiciria ndatigire kwandika resolutions ndatigire kwandika nginya maundu ati ukandika 1 to 10 sawe katutulira uria Ngai arenda one day at a time tondu maundu macio ri na riu ni woni wakwa no matume wone ta Ngai tari mwihokeku maundu maku makiagwika ati no korwo ikia yes tondu rimwe ni tukorwo tubangite maundu we no korwo ikia maitho maku na thutha tariu nginyagia ha tukinyite mweri-ini uyu wa mugwanja ri kwi maundu mekikite utamandikite maingi kuri kindu wamukirite uteciragia no wamukire ona utahoete na koguo rimwe na rimwe riria twandikana tukera Ngai turenda giki na giki na kiri rimwe ona nikiagaga gukinya na maundu macio no matume witiki witu uru riu ni ndugire ni gwiturira maundu hemwe ni wini akiuga nyamukire maria maroka tukamukira maria maroka na Ngai agatigwe Ngai nima na riria twagithondeka mibango tondu no miega ri tukamumenyithagia mbere tukamwira Ngai uyu niguo ndirabanga Ngai uyu niguo ndirona
hihi mwathani ni ukunyita guoko hihi Ngai ni ukuhe ugi ni ukujakaniria tawa ngigerera thiini wa undu uyu na wakinyanira no gacokia ngatho na njuge niwe wikitio ni na witu rimwe ni kuona tari ithu twikite na nima tibu tukoragwo twikite kana ugi witu kana gucora na kuhiga na network muno uima kwanza hau Ngai tuiguagira tha niguo na twende tu uguo tuhana tondu ithu tutingituika Ngai tutingikinya uthingu wake atwende uguo tuhana na agagituhe muoyo wa tene tene. Amen, amen, amen. Thank you. Kiugo kiu giatukinyithia wega riu cihadite thaa 11 tukaingira ithaa ria keri kereka riri ria keri na tutana kumenyithia mathaa ni tukwenda gukuririkania ni tukwamukira thimu yaku wona twacokereria na beo ni ya 0722200720 kana kure mwena wa Facebook ya Inoro FM. Asante sana. Thaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria Naivasha na matura maria marigicĩirie ni muramenyithia tu wabici ya Inoro Naivasha town iria yoikaine ta Ragia Communications ni thamire nyumba-ini ya Parkview gorofa ya thi kurigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na ni uguteithika. Kuhoro makiria hura thimu 0722826280 waranirie na Njuguna kana 0711778600 waranirie na Wambui. Inyuothe muri anyiti ogeni muciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Muciĩ wa ũtugi na ũtana. Muikari wa Kirinyaga wina kimenyithia kana itangatho ria wonjoria riu wabici ya Inoro Gige House Nexus IT Solutions kung'ethanira na KCB Bank Kiruguya. Ningi no warie na Martin Wachira kwitukira namba 0725887188. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo muciĩ. Muciĩ wa ũtugi na ũtana. Wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mwĩkari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mwĩkari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mwĩkari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mwĩkari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwĩkari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mwĩkari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mwĩkari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. O rũcinĩ gwathĩra tukoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ
ũndũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma ndigandĩka mũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Shesheni hakuhĩ nawe. Muciĩ wa Tuginotana. Shesheni hakuhĩ nawe. Muciĩ wa Tuginotana. Tureke ture na
rũgendo ndĩrĩria twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Mushi watu vinotana. Thank you so much. Mwite mother and son. Kehera mitambo-ini aketuhingũrĩra ithaa ritũ rĩa kerĩ na rwĩmbo rwega ithe wa mwathani witũ. Ni tũngĩgĩtĩkĩrwo niwe we mũmbi witũ tũreke na tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku Ngai nĩgetha ngoro citũ igĩe na hinya. Thengio nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũrũ rũgĩtũkinyithia rũtha 11 ĩna ndagĩka 10. Tũthiĩte o wega, rũgendo nĩ rwega nĩ ũndũ wa Jesu, maũndũ mothe nĩ mega nĩ ũndũ wa Ngai na mothe nĩ maracenjia na nĩ maratuĩka merũ nĩ ũndũ wa hinya wake kũrĩ arĩa othe metĩkĩtie na arĩa othe mamwendete. Ni ngoro citũ nĩ arĩũkaga agacihoreria, ngoro citũ nĩ arĩũkaga agacihe thayũ ũrĩa wa ma, agatũhe ũhoro wĩgiĩ meciria maitũ magakorwo mari meciria mega, tugakorwo tugĩciria na meciria makinyanĩru nĩ ũndũ wake. Ni rĩrĩa twatua matua matari mega Ngai agatũhũndũra, agatũtuĩra matua make marĩa makinyanagĩra na marĩa makoragwo marũgamĩte wega. Thengiũ mũno wa Kĩamara nĩ gũtũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Thengiũ Kariũki Mũcibi wa Gathambi kuma Kĩrĩnyaga nĩ gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ. Mweri wa kĩrathimo onawe Mwatha Bob wa Makomboki, William Kabugi wĩ kũrĩa Mathĩra, barikiwa sana. Jabo wa Makutano nĩ twakena nĩ ũndũ wawe gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ. Ona Edirago wa Famco, asanti sana. Oh yes, ciothe wega ta wega Ngai wa mwaro mũrathima araumĩka maũndũ mamagegania nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarĩria Njamba wa Makutano. Ndaigua nĩ wageithio Pastor Isaac Mwangi kuma kũrĩa kanitha wa KAG tayari Moro, oraigua nake mĩtambo-inĩ wega ta wega. William Dirago, thengiũ mũno makĩria Dirago wa Famco, mũndũ ũgwĩtwo Mzee Mwangi Jogo, Serafina Kinyanjui, Tony wa Tuktuk, thengiũ mũno makĩria. Ngai wa mwaro mũrathime amwĩke wega amũtũrie muoyo na amũnengererie merirĩria ma ngoro cianyu. Amen, amen, amen. Ihoya rĩega ũkĩambĩrĩria mũthenya waku mũthikĩrĩria witũ, na nĩtũgũkwĩrĩte wĩkĩre credit, nĩtũgũkwĩrĩte with the network nĩgetha ũkĩhote gũtũma ngeithi ciaku cia rũcinĩ. Good morning Inoro. Good morning Wajiro. Nĩ kwega mũno rũcinĩ, mũndũ gwĩtwo Dirago wa Famco. Kare na Dirago wa Famco kuma Sagana Kĩrĩnyaga. Jarahore pato ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara mũndũ wetwo Maina wa Magũrũ Peter Githena, my wife Jane Dirago rĩ. Matikere gũcenjia mũtambo ũcio na ũngeithĩrie wa Karua hau nĩ ndĩmwendete mũno. Nĩ ndagĩthĩka and I love you back. Na mũthenya mwega. Asante. Thank you Dirago. Good morning Inoro. Cirona Karua. Kwega mũno mũrata witũ nĩ ũrokire? Nĩ ndokire wega ndĩwakanire kũruta wĩra ndĩraruta. Nĩguo. Jarahore pato nĩ mũrĩithi wa Kang'ara na Maina wa Magũrũ mwĩki. Dirago wa Famco na Njamba wa Makutano na mwarimũ Njago nĩ othe maikara Inoro-inĩ mũciĩ wa Tukinotana. Asante sana. Good morning Inoro. Ya mũrata ũcio nĩ arengeka na nĩ tũrona Pastor Isaac Mwangi Mwarago wa KAG kũrĩa tayari Molo, onake nĩ arauga Ngai nĩ amwĩkĩte wega. Mwarimũ Kariũki wa Acrod Aboni Mũiga nĩ twamũkĩra ngeithi ciaku. Onawe mũndũ gwĩtwo Ben wa Nyahururu. Good morning Inoro. Hello. Hello Ciro. Kwega biũ. Akarura. Ndageithĩka mũno makĩria mwana witũ. Niĩ njĩtagwo Kĩnja Mũtũri mũno. Gũkũ tũrai. Rai kwĩna thayũ. Nĩguo. Mbura. No kĩrathimo kĩa mbura? Kwĩna kĩrathimo kĩa mbura. Gĩthũrai kwĩna mbura Nene mũno. Thaa ici? Raugĩte ira. Gũkũ kĩrathimo kĩa mbura nĩ kĩnene. Wow. Reke njarahũre my dad ũgwĩtwo Njogoya Ngai. Yes. My sister ũgwĩtwo nyina wa Ndũng'ũ handũ ũgwĩtwo Hagĩtaũ. Mũkera njĩrĩ mĩengeri. Kario bia sura ina rigogocojo na raho kana mutukanio matikĩgeithĩke na timere kĩroro manyambo.
Asante sana Tida wega. Hello, good morning Inoro. Ai Shiro. Good morning too. Ucio ni papa Murugaro. Karibu ya papa. Muruto etoro ni kuga ati. Idi akarurai. Na ikwenda kwara gita wa Mungai. Imesalimika. Yoni githenya. Na amukurime Murugaro mutindie wega. Thengio muno murata witu. Twashokia gatho na ithe. Nendagithika. Asante. Good morning too. Good morning. Kaza mrera. Turiega muno makiria. Ndaiga keri kwa kina ngofu. Yake iwe ni papa huyu. Anigezia John Gizenya. Ndagenda mwigo hau. Niguo. Amoto togo tito wa hari kagire Murugaro. Ndidia wega. Asante sana. Asante. Ni gatho. Reke twambe tuhingire hau ngeithi cia session ya mbere ya ngeithi. Tukona session ingi ya keri ni undu wa wendi wa Jehova wona ciehanda wega thinacara itigarĩtie ndagĩka 10. Yes. Tugukorwo na kwamũkĩra thimũ yaku rĩngĩ. Na rĩu nĩgetha wageithio. No. Tago mũhunjia mũrĩithi. Mũrĩithi. Kuma Kamune. Nĩ ndageithĩka. Arugatĩra hũrĩa ashirika othe a AIPCA Ugutu. Thank you. Twashokia gatho na icio ngeithi nĩ twaciamũkĩra. Na mũndũ gwĩtwo Rachel Jega. Iraq Baghdad. We ndatĩraga rũcinĩ o rũcinĩ akoragwo na ithuĩ mũrata ũyũ witũ Rachel Jenga. Abarikiwe sana. Na Pastor Elijah kuma Texas. Asante sana Pastor Elijah. Barikiwa sana. Hwainĩ mwega. Ikoria mweno cio wa Texas. Na rĩu tũramenyithio mathaa 11 ina ndagĩka 16. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Na reke twambe tuhutie tu hanini uhoro wĩgiĩ rembesha maisha. Reke tũkũnyitĩrĩre harĩa ithuĩ tũkũhota mweri ũyũ wa Julai. Reke tũkũnyitĩrĩre mwena-inĩ wa bia nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩhingia ũndũ ũcio ũkoretwo ũkĩrirĩria, ũndũ ũcio ũkoretwo ũkĩhoera, ũtuĩke wa kũhinga okorwo nĩ ũrabatara mbeca. Rembesha maisha twĩ haha tũgũthakarĩrie mũtũrĩre waku, tũhorerie ngoro yaku harĩa tũkũhota. Onakorwo ti gĩcunjĩ kĩigana harĩ igana nĩ tũkũhota tu, onakorwo nĩ 60% rĩrĩa twagĩkũnengereria 100 rĩ, kana 50% rĩrĩa twagĩkũnengereria ciringi 300 rĩ, ithuĩ tũtia kũhũthahũthĩria mũrigo waku. 10,000 nacio tũkaingĩra na rembesha maisha. Oh yes, na ndĩramenyire kaũndũ kagĩtũngĩ kana 10,000. No boy ithi harĩa kũhũra thimũ ihinye star nĩgetha korwo ũkĩgwatĩra mbia ciaku mũthenya wa ũmũthĩ ũrahihinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Arafu ũgakĩingĩra kũu na ũgakĩririkana we wĩna mĩaka 18 nowe wĩtĩkĩrĩtio gũkorwo ũkĩingĩra kwa rembesha, nowe wĩtĩkĩrĩtio kũhũra namba ĩyo wa karura kũhe rũcinĩ rũrũ, na ndũkariganĩrwo betting no igũkuĩre meciria, na hĩndĩ ciothe ũigĩrĩte kwa rembesha maisha ũkaingĩra na wĩigĩrĩrĩki na ũgathaka na wĩigĩrĩrĩki. Oh yes, hatarĩ na nganja star 272 star 1 hash. Na rĩu ĩna ndagĩka 18 twĩna mwarimũ Moses Mũngai arauga atĩa? Arauga thengio Ngai nĩ nyonete wega waku. Kwe okete ningona mageganyana dasya kemenyo gai orotogera ningona mageganyana dasya kemenyo gai orotogera.
Ari morwaru ogyoka kohonia Thank you Ngai orotugera Ahide makwa oke masokania Thank you Ngai orotugera Amokena Gago siakwa papa Thank you Ngai orotugera Ninyo nete Orega iwe kaga Aya de makwe okete Ningora Magega nyana Dasya kumenyo Thank you Ngai orotugera Ningora Magega nyana Dasya kumenyo Thank you Ngai orotugera Yangado Nyondo wako emosie Thank you Ngai orotugera Nashok yangado Nyondo wako esiana Thank you Ngai orotugera Agitagere Noma menyagerere Thank you Ngai orotugera Ninyonete Orega iwe kaga Aya de makwe okete Ningora Magega nyana Dasya kumenyo Thank you Ngai orotugera Ningora Magega nyana Dasya kumenyo Thank you Ngai orotugera Na wati wago godukera Thank you Ngai orotugera Ogo ineye Rweborwa ogosi Thank you Ngai orotugera Kumona ogosi Irogo sokerera Thank you Ngai orotugera Nenyo nete Orega iwe kaga Aya de makwe okete Ningora Magega nyana Dasya kumenyo Thank you Ngai orotugera Ningora Magega nyana Dasya kumenyo Thank you Ngai orotugera Na nyomba yakwa togotora Thank you Ngai orotugera Ukogosaga tene ona tene Thank you Ngai orotugera Uri mawega ona kore oru Thank you Ngai orotugera Ninyonete Orega iwe kaga Aya de makwe okete Ningora Magega nyana Dasya kumenyo Thank you Ngai orotugera Ningora Magega nyana Dasya kumenyo Thank you Ngai orotugera Asante sana Thegio Ngai orotugera rwimbo rwega rucini rwa umuthi rwa gikatoreki na asante sana mwarimu Jagon ugagitugeithia rucini rwa umuthi ati nie na nyumba yakwa nigwambararia ritwa riaku nigucokeria ritwa riaku Ngai ngatho tondu ni nyonete uria wikaga ni nyonete uria uteithagia andu aku nyonete uria ona mikuru egerika atia mwathani ni utwikaga wa kuruta mundu thiini wa mikuru iyo na mundu ucio agatuika wa kwambarario mundu ucio agatuika wa kuheo rugano rweru na page njeru igakorwo yandikitwo maundu meru iguru ria muturire wake koguo rucini rwega ni
twari murwaru Ngai agiuka agikuhonia karumbu kau ni ga Gathoreki ni rwa Gikatoreki ugienda Mwalimu Njago ni ariere muhutirire wa Gathoreki reiguire agathiririo muno uria nginya akona mitha gwake na ndĩrona mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩkindĩrĩte wĩtĩkio-inĩ wake na ũngĩenda tu kũmũcogotha ũigua tu ũrenda kũmũcogotha ona ũngĩigĩrĩra kangĩ-rĩ nĩ ũkũigua nĩ akwaria ndangĩkira thank you so much mũrata witũ Mwalimu Jagon nĩ arĩ na igongona ithaka mũno makĩria mũthenya wa Monday na nĩndagĩire mũrata wĩtagwo Father Joe Father Joe tukwendwo tulimwita muthenya omwe actually ucio niwe father wa mbere gukorwo ngisave namba yake thimu-inĩ yakwa I realized ndina namba ya father ono omwe no nĩ namba ma pastor ma bishop no father ndiri tukana Wanjiru wa gucio nĩ namba ya father wothe niĩ tiga ũguo gwakwa nginya nĩ gwĩkagwo mitha tũkĩwĩ mũgatoreki maitũ aca nĩ mwana wakwa na mũthuri wakwa haya atia na mai mami ndo na geithike muno tika enjoy toro we wi mundu hasa mu Presbyterian PCEA yes riu metha no nie gutiri undu itakiwe nginya mwena uyu ungi riu magithamba magathi Gathoreki nawe ugathi PCEA aca turi hamwe ri tuthia Gathoreki no rä tuge ta rä u maybe a day wiki å guo ngå thiä kå rä a kångä Ngai no å cio no å mwe Ngai no å mwe kä rä kanä ro no kä u no kä mwe gwĩciria nĩ harĩa mũndũ iguaga ngoro yake ĩiganĩire na ti kuga atĩ aya nĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ nĩguo no harĩa ngoro ya mũndũ yakĩiganĩrĩire tondũ ngoro cikĩiganagĩra kũndũ kũingĩ nĩma ona ndĩ thĩinĩ wa ngurubu nyingĩ mũno ingĩkuonia nginya thimũ-inĩ yakwa ciakĩ cia Gĩgathoreki ta ithatũ ũguo aija nĩ mwakĩhana na Mwalimu Njago aca ndingĩhana Mwalimu Njago nĩ Mwalimu Njago angĩkonginya mwĩra ngurubu ndĩ mwana-rĩ nĩ ndarĩ na mũrata warĩ Mũgathoreki na rĩu nomenya niĩ ngĩrereirwo background ya andũ a SDA rĩu nĩ anjiaga rĩmwe ta Jeff ta Jeff nĩ mũthabatũ ona tiga nĩ kũregenyũka Jeff aregenyũkaga-rĩ andũ a thabatũ he maũndũ matagĩkaga rĩu nĩ ndathiĩ mũirĩtu ũcio nĩ atũmaga ngathi Catholic ya harĩa Naikuru ĩkoragwo hau Afraha ndamenyete kuga mahoya mamwe but it's a nice church nĩ wĩtĩkio mwega na mũndũ harĩa kĩrĩa gĩtungate Ngai na njĩra ĩrĩa ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩguo niĩ itangĩkwĩra ndĩ mũthabatũ ndũngĩmenya tondũ nditĩkĩrĩte ũndini ũngue njĩhunjagia Kristo na ũcio nĩwe njũĩ na ithuothe tũrĩ ciana ciake na kiukia gĩkiuga ũndini ũrĩa wa ma na mwega nĩ gũteithia thĩni na ciana cia ndigwa nĩguo gwĩkaga wega maya mangĩ mothe no njĩra ya gũtũtũrĩra tu nĩgetha wĩtĩkio witũ ũrũme na ũkorwo na mĩthingi yes nĩ ũhoro wa ma bishop wakwa etagwo Bishop Kĩhara pastor wakwa etagwo Pastor Richard wa Mũtũra endagia mbaũ harĩa Mwĩki hau Njeri House hau asante sana ageithĩke rũcinĩ maina wa magũrũ amuona-rĩ wa Mũtũra-rĩ amũgeithie mũno ndĩ mũndũ wa kanitha atiganĩirio mwendaga kũnyingĩrĩra gũkũ ũguo mũkiuga atĩ anga ciathire ciikũrũkire mimi nĩ mũtu wa kanitha nĩ makũingagĩrĩra matarĩ tha atĩki we na Jeff niwe ndĩraria ũhoro waku we na Jeff niwe ndĩraria ũhoro waku twaga nyokabi wahĩtania maybe na nyokabi kana Ciro witũ wa digital nginya ndĩraigua micĩte nyokabi ta kĩndũ kĩngĩ nĩ mũhũrĩire thimũ ndĩmũhũrĩire thimũ ndĩrahoya oke nĩgetha ateng'erie Jeff ũguo ndakamũige na thayũ nĩngenaga hĩndĩ aramũthogotha nĩ akoretwo arĩ peaceful mũno nĩ na thayũ kwanza especially muoka nyokabi ndĩramũhoera acoke mũno twarithie mwanake ũcio mahenya mwĩ nake nĩ ahorerete mũno nĩ akoretwo na thayũ kwa ihinda gũtiagĩrĩire ti wega nyokabi tunakumiss na mũthikĩrĩria witũ na tũgakĩmũhoera maũndũ mega na family yake
nyoka fini mutumia mwega mutumia witigirite Ngai na ni mumemerekia mwega muno wira wake ni wiyaragie ni wikaga atia inajizungumuzia yes wira wake ni ureonania kuria mucii muthaka wa Marigiti Geithikai ni turamenya ni muratuthikireria na ni turamenya ni muraruta wira ya mwike wega wanyuika makanika asante sana murata witu witagwo wa kuria AIPC kia Kiambu Diocese the Bishop Peterson Jenga barikiwa sana ona guge wake Higo Mattress dugitide wega thegio ona wake Amara barikiwa sana murata witu wa Evergreen Geithika muno James Kuria ona mukera wake hotukuma Kuria Kabathi Geithika Eldoret turina thayo mitaboni miega ni turamwa mukera wega ta wega ucio ni mundu ugwitwo Njoroge wa Trocadero agituthikiriria kugerera 107.0 FM na riu ni thaa 11:30 tobetu gikiria hanini tugucoka tucokeria tukorona ikereka mutungatiri witu wa keri niguo tuigwo iguru riraiga asante sana twabe tumenyithio mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Mushi watu ginotana. Asante sana *272*1# Korea kwa rembesha maisha na ni miaka 14 na guthi na iguru no rikana nitotoketio ni BCLB na baito ni 199 ni guthi na mbere na kuigira kwa rembesha maisha ni wega guikara na akirigiriro ni wega guikara wina witikio ati Ngai ni ekaga maundu mari andu monaga mari marito tondu hatiro undu murito mbere yake ona gutkorwo kihotanira besha kwa rembesha aingi ni monaga tari undu murito muno kana makona tari undu utangihotekeka no indi maitho-ini ma Ngai ucio ni undu muhuthu koguo murekererie muthenya wa umuthi ukigurira tigiti waku atuike wa gutua muhotani na watuika muhotani ndukariganirwo ni gucoka hariwe na kumwira ni thengio Ngai ni undu wa kundathima Phyllis Mbuthia gicigo oke mwetu rwimbo ni witikio mweru Thank you Tobe turege tu hanini rwimbo ruru rwa Phyllis Mbuthia rwitagwa witikio mweru tumatukorwo na Apostle Ricky no muthenya wa umuthi thimu yake ina tumaundu 1 2 3 no ni tugukorwo na murata witu utetekagira ona hanini kwa gukorwo akinyitanira na ithwe na ni gukorwo akigweta na kuria gitungataga na wira wake uria gikirutaga thank you so much nigetha tuingire thiini wa kiugo gia gutuhingira ikereka riri ritu ria keri thinacara riu itigarite ndagika 27 na guku ni muci wa Inoro FM turagithereruka wega Wednesday ni njitagwo Wanjiru wa Fausto ni nani gitwa kadro wanyu tu asante sana reke twabe tukirore kana thimu itu ni njega ndungata yes good morning to Shiro geithika rucini ndageithika muno mwathani agocwo
Amen. Asante sana ni undu wa gwitikira kunyitana na ithuĩ na njĩra nguhĩ. Nĩ ndĩramenya tũtikwarĩtie no nĩ wega nĩ wetikira gũkorwo ũgĩtikira kũingĩra mĩtambo-inĩ. Amen. Na ũrĩa Ngai agũkũhotithia nĩ njũĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩkũmĩrĩria aingĩ. Amen. Na ĩkwarĩria aingĩ na ĩgũkinyĩra aingĩ. Nĩguo. Asante sana geithia wa Karura na mũthikĩrĩria ũkĩgwetaga. Wa Karura mwathani agocwo. Mwathani akumie muno mũtungatĩri. Nenda kugeithia muno. Nimesalimika. Nĩ mũratukenia mwĩna ciro. Amen. Niĩ mũthikĩrĩria nawe nĩ ndakugeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njĩtagwo Pastor Isaac Mwangi Mwarango, ndungataga na kanitha wa Kenya Assemblies of God gũkũ Molo, kanitha wa Tayari wĩ harĩa opposite Red Cross. Na nĩ ndakena rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ tũkũnyitanĩra na kiugo kĩa Ngai kwa njĩra nguhĩ mũthikĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 46 na Wanjirũ nĩ ũgũthomera mũhari wa mbere wa kerĩ na wa gatatũ. Ibuku rĩrĩkũ? Thaburi. Thaburi 46. Mũhari wa mbere wa kerĩ na wa gatatũ. Na no sawa reke tũthome. Okay. Ngai nĩwe rĩũrĩro ritũ ona hinya witũ, owe ũteithio witũ hĩndĩ ya mathĩna. Tondũ ũcio tũtingĩtigĩra ona thĩ ĩngĩthingitha na irĩma igwe iria-inĩ. Ona maĩ marĩo mangĩruruma na mahũyũke nginya irĩma igathingithio nĩ nditi yamo. Amen. Rĩu tũthomere o Thaburi 22. Makarura Thaburi 22. Mũhari wa 11, 12 na 13. Thaburi 22. Mũhari wa 11, 12 na 13. Ndũkandaihĩrĩrie Mwathani tondũ mĩnyamaro ĩ hakuhĩ na ndirĩ na wa kũndeithia. Thiũrũrũkĩirio nĩ thũ nyingĩ ihana ndegwa. Gũtirĩ mwena ona ũmwe thũ icio itarĩ. Amen. Mwathani arogocwo muno. Mũthikĩrĩria reke twarie ũhoro wa Ngai ũteithio witũ. Ngai ũteithio witũ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Mwandĩki wa thaburi ĩno ũgwĩtwo Daudi hĩndĩ ĩmwe nĩ akorirwo akĩgerera o maũndũ-inĩ maritũ na maandĩko nĩ maratuonia nĩ eyũmĩrĩirie na ciugo cia Ngai na akiuga atĩ Ngai nĩwe rĩũrĩro rĩakwa na nĩwe ũteithio wakwa hĩndĩ ya mĩnyamarĩko. Rĩu agĩcoka agĩkiuga atĩrĩ, ndigwĩtigĩra kĩndũ ona kĩ, ona thĩ ĩngĩthingitha, ona irĩma cienyenye, ona kana maĩ matuĩke ma kũruruma na kũhuhũkania, ona irĩma cingĩinaina ndingĩtigĩra. Daudi aratũmĩrĩria gũtuonia atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mĩnyamaro nĩ tondũ mũndũ wa thĩ nĩ gũthiaga gũkagĩa na mĩnyamaro, nĩ gũthiaga gũkagĩa na mathĩna, mũndũ nĩ athiaga akaigua maũndũ nĩ maritũhire na ngoro yake nĩ ĩrorwo nĩ hinya. Mũthikĩrĩria hĩndĩ ta ĩyo yakinya nĩ tũronio atĩrĩrĩ, tũtibatiĩ nĩ kũmaka nĩ tondũ twĩna Ngai, Ngai ũrĩa ũtũteithagia na tũrerwo atĩrĩrĩ nĩ ũteithio wa hakuhĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ arathĩnĩka. Ũguo nĩ ingĩkũria ndũkae gũkua ngoro wĩ hau ũrĩ, angĩkorwo hena ũndũ ũragerera, angĩkorwo hena ũndũ ũkũritũhĩire, we ndũhana o ũguo. Kwĩna Ngai matu-inĩ na nĩ Ngai ũteithagia andũ ake na nĩ egũkũnyamarũra. Ona kũngĩkinya nĩ mũrimũ, ona kũngĩkinya nĩ mathĩna ma mbeca, Ngai nowe ũgũtuĩka ũteithio witũ. Ũguo mũthikĩrĩria nĩ wagĩrĩirwo he hinya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Daudi arauga atĩrĩrĩ, ona kwagĩa na mĩnyamaro ndigwĩtigĩra, ona irĩma cingĩenyenya, ona thĩ ĩngĩthingitha, ona maĩ mangĩhuhũkania, niĩ ndikũigua ta ingĩninwo nĩ kĩhuhũkanio kĩu nĩ tondũ nĩ ndĩhokete Ngai. Ũguo mũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, maũndũ macio wokĩra na waririkana atĩ hena ũndũ ũtanarĩkia ira, hena maũndũ maragũtindĩkĩte mũthenya wa ira, ndĩrenda ngwĩre rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, mũthenya ũyũ nĩ ũngĩ mwerũ, wĩhoke Ngai na ũririkane nĩwe ũteithio waku,
na nä gå kå teithia hä ndä ä no ya mä nyamaro hau hangä twathoma Daudi nä athia na mbere na kuga atä rä rä Ngai ndå kanjikare haraihu nä tondå hatirä na må ndå å ngä å ngä ndeithia arauga atä rä rä nä kå rä na ndegwa cithiå rå rå kä irie ndegwa ciĩna hinya cia Bashani agakiuga atä rä rä nä ciathamä tie tå nua twacio nä ciathamä tie tå nua twacio o ta må rå thi må thikä rä ria rå cinä rå rå rwa å må thä nä wega tå menye atä rä rä ona mathä na matwathamä ria tå nua ona kwagä a na mä rimå ä twathamä rie tå nua hihi ona maå ndå ma bå rå ri matwathamä rie tå nua nä twagä rä irwo kå menya atä rä rä Ngai nä ekå hinga ndegwa icio tå nua icio itwathamä irie tå nua Ngai nä egå tå ninä ra mathä na macio Ngai nä egå kå ririkana onawe na ndå keone to tarä wa Ngai nä tondå andå arä othe mamwä hokaga andå arä othe mamå tuä te iteng'erero andå arä othe mamå tuä te rä å rä ro Ngai nä amateithagia å guo rå cinä rå rå rwa må thä renda å kä re wä na hinya na wä he hinya å kiumagara gå thiä wä ra-inä waku å kiumagara gå thiä mä hang'o-inä yaku å menye Ngai nä we rä å rä ro na nä egå kå nyamarå ra na nä egå tå nyamarå ra ona bå rå ri witå wa Kenya mategwa marä a matwathamä irie tå nua mategwa marä a matwathamä irie tå nua thä-inä wa bå rå ri nä tå retä kia Ngai nä egå tå teithia na bå rå ri witå nä å kå gä a na thayå na mä nyamaro ä rä a ä kuo Ngai nä egå tå teithia na nä tå gå tuä ka agå tuä kania nä tondå Ngai witå nä atwendete å guo ngåmä rä ria må thikä rä ria wĩtĩkĩre kwĩhe hinya thĩinĩ wa Mwathani wĩtĩkĩre kũrũgama na kiugo kĩa Ngai na ũmĩrĩrio ũcio ũngĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno tũranyamarĩka rĩ Ngai nĩ ũteithio witũ wa hakuhĩ na nĩ egũtũteithia ona kũngĩkinya maũndũ nĩ kũragĩa na mathĩna tũkona ta kũrainaina tũkona irĩma ta iragũka tũkona thĩ ta ĩrathingitha hĩndĩ ĩyo Ngai no ũteithio witũ hĩndĩ ĩyo Ngai no ũteithio waku na Ngai witũ ndacagũraga onawe nĩ egũgũteithia ona ni nĩ ekũndeithia mũthikĩrĩria witũ wĩ gũkũ bũrũri wa Kenya ona arĩa menja wa bũrũri Ngai witũ no egũtũteithia ũguo nĩ wega tũmwĩhoke na tũmwende na rĩu nĩ ngwenda tũhoe nĩgetha tũrĩkie nĩgetha umagare wĩna Jesũ rekei tũhoe Mwathani ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ twagũkumia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twanenehia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwendete nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wendete mũthikĩrĩria Ngai wa muoyo nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩatwĩra we nĩwe ũteithio witũ we nĩwe rĩũrĩro nĩ ũgũtũteithia hĩndĩ ya mĩnyamaro kiumagaranie na mũthikĩrĩria ũtwarane nake na ũcokanie nake ũrĩa ũraigua akuĩte ngoro akaigua tegũthiĩ na ndacoke nĩ ndamwarĩria kiugo kĩa Ngai atĩ nĩ ũkũmũtwara na nĩ egũcoka na thayũ na nĩ egũtinda na thayũ na nĩ ekũgĩa na umithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai wa muoyo rathima bũrũri witũ wa Kenya nĩ twaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũthiĩ na mbere gũtwĩka wega na ũru ũrĩa wothe ũtũtungĩirie ndũgetĩkĩre ũkinyĩre bũrũri witũ nĩ tondũ nĩ ũtwendete twarie thakame ya Jesũ barabara-inĩ citũ ona mĩciĩ-inĩ itũ na twarie ũhotani wa Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ atwendete Mwathani nĩ twakũgoca nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ we wĩ Ngai na ndũhana mũndũ na ndũkagarũrũka nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũteithio witũ hĩndĩ ya mĩnyamaro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia Amen, amen, amen. Thengio nĩ kiugo kĩega rũcinĩ rũrũ. Amen. Mũthikĩrĩria witũ nĩ tũrona nĩ atuĩka wa kuongererwo hinya. Amen. Na nĩ tũrona nginya ndũmĩrĩri yake na akauga ũrathimwo mũno mũno ndungata. Amen. Ngai arogocwo. Tumeshukuru sana. Amen. No ene namba ciu ndagĩka ĩmwe. No he mũthikĩrĩria namba nĩgetha ũrĩa ũrabatara kwaranĩria nawe he mũthikĩrĩria ũrabatara gũtarwo he mũthikĩrĩria ũrabatara kũũmĩrĩrio angĩkũhũrĩra na namba ĩrĩkũ? Reke ndĩmũhe niĩ ngoragwo ndĩ gũkũ Kenya Assemblies of God kanitha wa tayari gũkũ Molo wĩ harĩa opposite Red Cross ũngĩbatara no ũngore hau na rĩu ningĩ mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ haraihu namba yakwa ya thimũ nĩ ĩno 0721 55 4234 0721 55 4234 Pastor Isaac Mwangi Mwarango kuma Kenya Assemblies of God tayari huku Moro. Thank you. Asante sana. Amen. Barikiwa zaidi na zaidi.
na riu thinashara ya tigaria ndagika 16 turi hakuhi muno gukumenyithia mathaa no ni wega tugikuririkanie namba ya *272*1# ino ni namba ya mwanya, ni namba ya kuma kwa Rembesha Maisha, na ni namba ya gutigirira ati muthikiriria witu ihinda riake ria kinya etagwo muhotani, ihinda aria Ngai ria kinya atuikaga wa kwihotanira mbeca. Tokorwo muthenya wa umuthi ni ihinda riaku, tokorwo umuthi ni ugwitwo muhotani, tokorwo umuthi ni ukwamukira mbia thimu-ini yaku kuma kwa Rembesha Maisha, ndohihinya *272*1#. Oh yes, no ririkane twina kanya ga kwihotanira ciringi 10,000 rucini ruru rwega wona wagira kuria kwa Rembesha Maisha *272*1#. BCLB number 199 ni miaka 14 na guthi na iguru. No ririkane ciringi 10,000 ciaku we ruguru wa mugambo witu. Asante sana. Ni reke twabe tumenyithio mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Rĩrĩa gwĩ kwega tukoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM, ceceni yaku we. Alright, 22989 niyo namba ya thimu, 22989 niyo namba ya thimu ya gutuma ndumiriri yaku nguhi. Namba ya WhatsApp ni 0722 Oh yes, Facebook ni Inoro FM. Wana watu adikira tukotokia mukira ndumiriri yaku wega ta wega na nwageithie ni mundu gwitwo Kimiti, mwalimu Kimiti ndageithika na mundu gwitwo baithitwo na mundu gwitwo Dr. Kamau kuma kure mwana wa Lanet twagikwirire gaburi tugathi ni na mundu mwega na muthuri mwega. Asante sana mugwabida nona ketwari nake rajire mitambo-ini sana. Thank you. Yes. Na oge ashini umemwena wakwa thaa ici. Na Pastor Elijah rĩona akiuga atĩ no atũrĩre kahũa tũma haha akiuga atĩ na mbere na kũhutio nĩ roho ũcio ona gũtuĩka gũkĩrwo na ngari kũheo aca ona rĩciria rĩu no rĩega, rĩciria rĩa ũtana. Ni Boroma Tigari kuma Nyeri, thank you so much. Kiori wa Ruben we Mushorwi Molo munene mwa istima kuma Thaita Kirugia, Simon Maina Njiro Babake Clear ona we Sun City wa Matara, asante sana. Kitawar Magogo na Gasherge ithika iwamuna wamuna ona muthaki wake ajata kuma kũrĩa Thome Mwea nĩ twakuona Gĩthaiga wa Shira ona murata witu wetagwo Njuguna wa Richa we kũrĩa mwena wa Kandaraga ya gwĩke wega. Dr. Huka, asante sana. Ni morauga wewe murathime na kugeithia Jane Shiko na Samuel Kihara. Niturona George Gishuru Kenyogoli wa Rimuru, barikiwa Patrick Makanika wa Nyahururu onawe ndugitinde wega muthenya wa kirathimo gũkũ gwa 22989 Emma kuma kũrĩa Mũnyũ Thika wakagũri kuma watukageithĩka rũcinĩ rwega wa 19 General Shop Spring Valley tumukumia Yesu Kristo. Thank you so much. Eliza kuma kũrĩa Kiruguya ona mũikari wa kũrĩa mwena wa Mwea ndukigeithĩkio tongoretio ni mũndũ gwitwo David ona muratogi witu ona kiaretwo Daniel kuma kũrĩa mwena wa Lari, asante sana. Fauru Mithamo wa Subukia ona we nitwarikia kuona ndumiriri yako. Thengi muno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtambũra arata aitũ acio othe kũrĩa mwena wa Facebook ya Inoro FM matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Mũtonyi wa Ndonyi rajire mĩtambo-inĩ mũturi wa Kĩamatheri kuma kũrĩa mwena wa Thika Offafa Estate rajire mĩtambo-inĩ Lucy wa Buria ona ni ndakuona urajira mĩtambo-inĩ muno makĩria George Gishuru Sami wa Karura ka Munyaka, thengi muno makĩria Macharia wa Muthurwa, Mithamo wa Dudu, Daniel Kiarie, thank you so much. Julius Keiro Orodomu na Rose wa Ras wa Mweje kiwa mwaro murathima muno makĩria Monica wa Sunrise akwerwo ate good morning nitwageithĩka, asante. Inoro
Muge ni mutare. Karibu sana murata witu Naomi Karaja rwimbo tumanĩtie kũraihu no nĩ wega tũgĩkũhe namba citũ cia thimũ tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhe kanya nĩgetha ũgeithie murata waku mwendithĩria mũthenya mwega. Namba ĩyo nĩ 0722 720 na 0735989989. Thank you, Reverend Chaplain John Jage wa kũrĩa mwena wa LD. Kabu-inĩ nĩ nyina ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki o rĩrĩa arĩraga maĩ-inĩ wendo wa Ngai no amwethaga wendo mũndũ wa kũmwagithagia ũmwendia kĩrehe mami wao ũcio igwĩrĩire kwa Jethuru ũrĩa kĩhinga kĩaĩrĩire ona nithoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya maũndũ mothe nĩmekĩkaga wega kwa andũ arĩa mehokete Ngai akuoneke mũtino ũrie Ngai abakaĩ ndũraga ndĩ nyiki mũcona mũndũ wa akĩũrwo akiũraga na atĩ nĩngwĩrĩrie wamenyeka akiũrĩra Midiani gĩkuo kĩhinga kĩaĩrĩire nĩndoka kuga nĩ wega tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Gĩkĩ nĩ kĩmenyithia kũrĩ mũingĩ kuma rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Jakubu akĩria indo ciothe Jaboku akĩria atumia ake na indo ciothe iwe nyiki mũraika akĩmũkora akĩgia no tuko mũgima ũkĩria hinya akĩmũcenjia rĩtwa kĩhinga gĩake kĩaĩrĩire hau kuma hĩndĩ ĩyo gĩtwo Isiraeli nĩndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia. Asante sana Naomi Karaja. Thank you. Good morning Inoro. Hello Inoro. Good morning. Mũrĩega cigo na wakarura. Tũrĩega, we nĩ warahũkĩte wega? Ũcio nĩ gĩthenya kuga irũti thiboro. Thengiũ mũno gĩthenya na nĩ ũrĩte. Jara, nĩ shabiki cigĩte mũno na tũkera Ngai amarathime tondũ nĩ twendete Inoro. Thengiũ. Jara ũrĩa Steve ni gavana ithoaga ceri wa Romagogo na jeci ya papa na JM Menge. Othe matindie wega na inyuĩ mũgĩthiĩ Ngai amũtongorie. Ona ndũgĩtinde thayũ. Asante. Idhania timboroa sana. Good morning Inoro. Good morning kiro cio nĩ wa Kĩgogo-inĩ tetũ Nyeri. Nĩguo wa Njohi. Gũkũ heho no nene no Ngai arĩ ũgĩtĩ-inĩ. Ngwarahũrĩra patroni na mũthuri ũgwĩtwo mũrĩithi wa ndagĩtarĩ o harĩa mwena wa Aberdare College mwena wa Karatina. Michael Njogu na mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Generation Furniture o harĩa Cikuta nĩ wa Kĩgogo-inĩ nginya Maina wa Magũrũ na Njari Bemba. All right, asante sana. Hello, good morning. Hi. Nĩtwageithĩka. Mũrega mũno akarura. Nĩ kwega mũno wa mũna. Hatirĩ nganja no wa mũna mwena wa Kĩbũrũ Kenya County. Yes. Ndarahũra patroni mũikaga cia manya wa Kenya. Yes. Michael Njogu na Jambani Tongoni Tuparu Burukani wa Kenya.
Thank you Amona. Kuria wakarera snacks na ikuruke koba giwa stores rwaka tuko pamoja sana. Patrick Makani Kawanya Hururu mwarimu Muigai wa Mwagi wa Thofiri na mwarimu Kariuki wa Akrodaboni Muigat cha Jim Gatimo na Tofisho kumakura mwea. Asanteni sana. Aya ni amwe aria matumite ndumiriri korea mushi wa WhatsApp. Nwagithio ni Admiro ndageithika na mundu gwitwo na mundu gwitwo riri mundu gwitwo Jaba wa Makutano Ege muno Jaba wa Makutano ona mukorino wa Bobo wa korea kifathithio nake nitomukira ngeithi ciake. Morning too. I'm good. Gitagwo Gabriel Kimani Macharia kwa Beni. Thank you. Reke njara ukire na thauda kwa roho murimu Jagoni. Arutiwira fresh amwe na mwarimu Kimiti mutigitindie thai. Asante sana. Tumefurahia muthia. Hello, good morning. Good morning Shirumu na Wakarura. Twagerete vio wewe mwega. Muno etagwo Farothu wa Layo Munyere wa Mbalira wa Kabatin Center na Kuru County. Rahule mutumia wetagwo Ruse Muthe wa kuria Marewa mwena wa Miharati na ritwa getagwo nyina wa Kamudia na maina wa Maguru emwe kigaia marathime othe matinde wega. Asante sana. Na ni wega tugikigeithania ngeithi cia Sister Jamuma ona cia dereva thagia wa Kenjo ya Top ona cia Michael Jogu wa Kiveregwe na maina wa Maguru wa Mwiki. Ni wega tugiki thoma icio matigakione tari kurega twakirega na mundu gwitwo munatoi haha Gideon Wanyuike. Gideon yekuo ona Fauru Mithamo wa Subukia ona he murata ungi ugututumire ndumiriri akauga ni ndiramuthikiriria tagwo Mark Mwangi kuma kuria Mikuyu mwena wa kaunti ya Murang'a na Jose wa Kasaya maji mazuri kuria Elda Maravin ona kenia tugeithia atugagishokia gado mwaniki wa Hana kande wa Gifishoi na Darling K. Darling K isalimika sana na maina gashagwa thegio wi haria Jogo Road ona kuria mwena wa Gishugu kaunti ya Kirinyaga Manjiro babake Claire kuria twiriga gukorwo mwena wa Kanjo itwageithio ni Teacher Naftali na gagitwira tuko karibu tena sana. Ni mora wa Lois wa KF. Asante riu yatigario dakika ithano tu nigetha nake Jeff akorwo agiterefa muthikiriria witu kuma thinashara cia rucine nginya thaa 4 na kama kawaida tugutiriha na kiugo kuma thimo 13 muhari wa 11 thimo 13 muhari wa 11 tutumiro ni murata witu patron ndagitari murithi wa Kang'ara HSC OGW na giki ni kiugo muno kirathi kuria aria makiendete muno kuria matathukumite. Indo cia njoka na rua ni kuhua irehuagirira no mwe matheri na moko make ni kuongerereka ariongererekaga koguo aria mendete muno kuria matarakiruta wira no ni urenda kwamukira ni urenda gutoga no ndurenda kunoga urenda guikara wega no ndurenda kunoga karo kimenyaga ati ciekaga atia utonga wa gukana ihenya uthiraga na ihenya indi utonga wa kuona na thinori ni uturaga. Amen. Na kigikuya kiuga cia rui cokaga rui niguo nituonete nituonete first hand. Jeff kuria kuga ati nake. Good morning. Morning to you too. Kwerotia twagerete bio no turetindika. All right. Yes andi na uru twakena gukuona mugaithitio muno ni nyoka fi na ntu kumugwetete haha na tumumisite ni ukoretwo na thayo muingi muno niguo Wakarura arauga umekuwa peaceful sana. Yes hatiri undu ungi riu no rakigwa wegega kahora ini na rero ngwithie kuma na ku gwetagwo Ruiru mugeithio uguo na no maragituthiki na bebe ne nguru muno kundu kuingi tutingihota riu kuria micamukio tukuria cia kuhehia ini maundu ni mega mweri wa 7 wambiriria wega andu menagia kuria ri na ndakura Ngai ni atwendete tondu korone gutiri na mbura gutiurire thino ngiri munene buri uyu mirongo no daily daily andu mena ng'ara Ngai ni atwendete agatuhe gia kuria ona korwo tutirona icio nyingi cia gwikira in the pocket niguo wakorwo wina cia kuria niguo ini no cio niguo nduria wa bata tondu andu magagia kuria ni mundu kuingira gwaku mugunda agatema marigo na matari makuru
na mukihoya ri muririkane athuri muno andu ni meuragire muno ika no regular report irekitwo guku andu 16 in less than 3 months 3 athuri 10 acio Chenegi muno no amenya kwanyu ni kwirigite gukorwo na thina ucio Nyandarua there's a serious problem no gwiraga atiriri mudrumeri no Ngai na riwa na umetekire kwiyaria de hinya it is very nimetekire tu kwiyaria tondu riu ri kaba mundu yaritie na yarie kuri atarani iturure tondu ni uhoro wake ha gukote turathika mundurume ona kana mundu o wothe ndu wa kuyuraga yes tirai wega but ni wega oguo wauga nimetikire kwiyaria have a good one, God bless you. Thank you. Na ona kwari tuhari tuhania nakuo niguo yes asante sana ona ithuĩ atumia no kwĩyũmia. God bless you, bye bye. Njĩtagwo wa Karũra wa Gĩtũ ngetwo Wanjĩrũ wa Fausto Ngai akũrathime awata yes uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ tũraingĩra rĩa thinacara nĩ ndakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ gũkũ Nairobi rĩu irahinyĩrĩria mũgathe William Ruto atacukie makinya ma gũtigithia wĩra minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen. Ameba ikundi icio maugĩte matirĩ na mwĩhoko rĩngĩ na minista ũcio nĩ ũndũ wake kuonekana akĩnyita mbaru ngero iria borithi makoretwo magĩtharĩkĩra mũingĩ, amwe makĩnyitwo mĩgwate na arĩa angĩ ona gũtunyũkithio mĩoyo yao na njĩra itarathingata watho. Matongoretio nĩ Kennedy Ondieki moigĩte nĩ magatabania mĩrũrũngano Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte hĩndĩ ya mũthĩ wa Sabasaba na magateanĩria mendekithia ma ndereti ya watho ĩrĩa ĩrĩ mbunge-inĩ ĩrehetwo nĩ mũmbunge mũtumia gũkũ Nairobi Esther Passaris akĩhinyĩrĩria mĩrũrũngano ĩkorwo ĩkĩhotomio gũkuhĩ na mbunge ya bũrũri. Jathani Kamau nĩ aratũmũrĩkĩra ũhoro ũyũ. President Ruto no athiĩte na mbere kũria bute wĩra minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen, mũrũgamĩrĩri mũnene wa NIS Nurdin Haji, inspector wa borithi Douglas Kanja na Nini Akerĩ, kuma na kuongereka kwa ngero cia mũingĩ kũragwo na angĩ kũnyitwo mĩgwate. Ngwatanĩro ya The National Alternative Alliance ĩgĩtongorio nĩ Arnold Maliba na Kennedy Ondieki maugĩte ngero icio ithiĩte na mbere kwĩhĩrĩria bũrũri-inĩ na nĩgetha kĩonekane no nginya nene acio meherio. We've spoken about abductions. Every time their names keep propping up. So if the president wishes that Monday looks different, we ask him to move. Waziri achukue hatua, labda angatuke ama angatuliwe chini, kwa sababu hata ya matamshi yake ambayo pia yalikuwa yanatatanisha. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro Maliba augĩte nĩ kĩeha kuona gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanyitwo kuma na batoni ya imwe na kũnyitanĩra na maabitha borithi kwagagia rũrũngani ciumia igĩrĩ hĩtũku. Gũkũ kĩririkano kĩa mĩaka 35 ya Sabasaba gĩgĩtanywo gũtabania Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte, macokete makoria President Ruto gwathana kweherio kwa mendekithia ma watho wa kũramata mĩrũrũngano hakuhĩ na cikaro cia mbunge. We must always remember Sabasaba. We must always mark Sabasaba, and it should not be criminalized. That the bill that is slated in Parliament to try and shrink the rights under Article 37 should be withdrawn, because those are the things that are making the people angry. If the president wants us to move forward, that must be withdrawn. No na ũkĩrora ũguo nĩ macokete makoria thirikari kũmũrĩka thĩna wa ungumania na wagi wa mawĩra kwĩ mbeũ njĩthĩ
kuona ni maundu mamwe macungeire marakara ma muingi. Taifa letu liko huru lakini hatuna uhuru. Ni kwa sababu ya uongozi na mifumo mibaya ambayo imekuwa ikikandamiza maendeleo na uendelezaji wa sera zile ambazo zinaweza kusaidia taifa. Mr. President, your administration is marred in various corruption scandals. Yet there is little sign of political will to confront this scourge decisively. Kenyans do not want lectures. They demand concrete action. The scandals weighing down on your administration are many. Gerifotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Aikaria kawa ngwane gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ mathiĩte na mbere gũtetia thirikari ya Governor Johnson Sakaja nĩ ũndũ wa kwaga kũngania gĩko kĩara-inĩ kĩrĩa gĩkoragwo itũũra-inĩ rĩao. Maroiga akombori amwe rĩu nĩ mambĩrĩirie gũthama magĩtigĩra kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na thĩna wa gĩko. Maranĩirie na mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ kũrega maregete gũtũrutĩra tondũ he handũ he dumping haha Msaraba nĩ rutagwo ĩyo no ĩno ndĩrutagwo. Twĩragwo itinga nĩ rĩroka metereire rori ĩrĩrehwo rĩu inene na tũtirĩ tuona itinga. Nĩ aikari a Ruta Muslim Kawangũ arenda gũretia rũgongo kaunti ya Nairobi magĩikia mateta mao kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi kũmehereria kĩara gĩkĩ kuona kuma mamerĩra nĩ makweheria matirĩ mahingia kĩranĩro kĩu. Tumedanganywa kila mara wamekuwa wakitudanganya hata kwa hizi public participation wanatudanganya tu, wakija kuchukua wanakujaga na mambo yao wanakuja wanapitisha. Sisi ni kukaa pale kama picha. Nyumba cia gũkomborithia biacara hamwe na kanitha nĩ imwe cia iria ihutĩtio mũno nĩ kĩara gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire ciage gũikarĩka oro hamwe gũkua gwa biacara iria ireyũkĩrĩria. Mpaka imefanya washirika wengi hata wameanza kukosa kuja, maana imeleta madhara. Washirika wengine wamegonjweka, wana kijiji hawa wamegonjweka, wengine wanakohoa, wengine wana kifua, wengine wana TB, wengine wana ugonjwa wa kuharisha. Hii takataka imeziba mitaro, wakati mvua inanyesha inaingia katika kanisa, inaingia kwa nyumba za watu na tunakuwa na shida kabisa. Leo aikari aya marenda gũthikĩrĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi makiuga maya gũcoka mĩrũrũngano-inĩ angĩkorwo thirikari ndĩkũhingia ciĩranĩro ciao. Mheshimiwa Ruto, tusikie kilio yetu tafadhali. Tunakuomba takataka iondolewe. Sisi kama wamama wa mboga wenye tulisimama na wewe imara, tafadhali. Kiwa na ndugu na mama yetu Betisilachi tukumbukeni. Hiyo tu ndio tunaomba tafadhali. Tuambie tunafanya namna gani. Tena tutakuja na mguu. Hatuendi na niga, tutakwenda na mguu mpaka huko. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM Jetago Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho Wainaina wa Kamũkwa. Tũthiĩ kũrĩa Kiambu kũrĩa atongoria erĩ a mohoro wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa mũng'ethanĩro kĩa DCP maraire thero ceceni-inĩ ya borithi ya Ruiru thutha wa gũikio ngono nĩ honge cia ũgitĩri. Arĩa maraikirio ngono nĩ Peter Karanja oro hamwe na Wanjiko wa Thega na maranyitirwo muthenya wa ira matũra-inĩ ma Kamakis hamwe na kũrĩa mwena wa Limuru. Borithi makĩmacukĩra mahĩtia ma gũkorwo marĩ na itemi rĩa gũcogera mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio bũrũri-inĩ kũrĩ mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩthiru. No atongoria thiriti a Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩu kĩa DCP nĩ mamenereirie ikinya rĩrĩ makĩhinyĩrĩria erĩ acio marekererio mategũkinyio igoti-inĩ. Turashaka Boniface. Right now we don't know where is Diang'ui. We don't know tũtiũĩ kũrĩa rĩ. Gũkũrũirwo police. Ciana citũ nĩ nyite gũtirĩ hĩtia mekĩte. Tarĩu ciana ici cirerwo atĩ nĩ ciretĩtwo nĩ maracamonetwo makaga gũthiĩ, of which ti ũhoro wa ma. Kabanjirũ ararutirwo gwake mũciĩ. Arĩa maraumĩra nĩ gũ-criticize thirikari na gũ-criticize na maũndũ maroneka. Yuthi gũtirĩ ũndũ ũngĩ marauga. Maraiga nĩ mararega corruption, makaiga nĩ mararega kũnyitwo na kũragwo. Maga-criticize thirikari na maũndũ thirikari ĩbatiĩ gũthikĩrĩria. Nĩ tũrenda gũthaitha thirikari mũno ĩtige gũikara tarĩ thũ ya ciana citũ. Nĩ ndagĩka 6 ihetũkĩte thutha wa thinacara rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega. Ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tuginotana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 222